ya Narok nigetha gutetia thirikari ni undu wa thogora wa maguta kuria marurunganite tauni-ini ici na biashara ciothe igakorwo hinge makiuga ni marenda maguta maguithio kuona ni matumite thogora wa muturire uthie iguru. Mimi kwa majina naitwa Alfred Nyonyi. Mimi ni mkaaji wa Narok hapa, na ile kitu imefanya wananchi tukasirike ni Kasongo kupandisha mafuta ya bei ya juu. Sasa sisi wananchi wa Narok, sisi tunasema mafuta ishuke chini. Mnajua kile mnafanya kwa mafuta na mnajua vile iko. Mtuambie ukweli na mshukishe mafuta, kwa sababu hii mafuta bei inapanda wapi na pale pengine tunasikia mafuta iko bei ya chini. Tunakosa vile tunaelewa Uganda mafuta iko chini na Kenya mafuta iko juu. So tuna maswali ambaye hatuna majibu. Goko ahuri biashara matongoretio ni Uciakisi makiuga nao matinaruta biashara nemwe na kuga ni manyitanĩire na Kenya aria angi nigetha gutigirira maguta ni magwa. Goko atongoria boda boda mwena wa Rurunga matongoretio ni muikarĩri gĩtĩ wa James Ole Njũraki na David Kirolei makiuga atwarithia boda boda ingi ni maremetwo nginya ni kuriha maroni ni maguta gukorwo mari iguru. Tangu asubuhi nimekuja barabara sijapata chochote, magari hakuna, gari ilikuwa inapita inatununulia mahindi leo hakuna kitu yoyote nimeuza tangu asubuhi mpaka saa hii. Mimi kusema ukweli sasa niko na 100 kwa mfuko tangu asubuhi hadi sasa. Sina kitu, niko na 100 tu kwa mfuko kwa sababu hakuna kazi, watu wamekaa nyumbani, hakuna la kufanya, tunakaa tu. Kwa hivyo tunaomba tu Ruto atushukishie hiyo mafuta iende chini tupate kufanya kazi. Ushukishe mafuta tuweze kupata kazi. Pikipiki inalipwa 550 per day na sisi wenyewe tunapata 300. Kabisa. Mogo wako hapa wanataka pesa yao, ndio unaona watu wa pikipiki wamekuwa kichwa ngumu walipi boda boda. Ngiripotera muciĩ wotu Kinotana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Koge na kuonia ati ahuri biashara maratara hathara nene ria maratungirio muthenya wa ira thutha wa mĩhang'o mĩingĩ kũhotoma mwena wa Kajiado ya Rugongo. Onjoria maranyitanire na ene ngari cia matatu kururungana maugite ona oni ahinyiririku makiria kumana na nyongerera ino ya maguta. Wacuka akiarie na akiagitariria kurumirira mirurungano ire ratafanetio tauni-ini ngurani gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo. Muthi wa ira muingi na ene ngari cia ukui wa muingi magitetio ni kwambatira kwa thogora wa maguta. Riu ona o ahuri biashara matinatigwo na thutha hari kunyita itemi mirurungano-ini ino. Gicunji kia onjoria thoko-ini ya Ngong'o Kajiado ya Rugongo maraumanirie na kumururuka thitĩnji-ini ya ukui wa muingi na gutabania mathako ngurani ari ni hamwe na kuruga mikwa na kuhura mipira. Tumeamua kuja kucheza kwa sababu huko ndani tumekaa bila kazi, hakuna mtu anakuja kununua. Vile vijana walilete ya kuhakisha tairi pale hatukuweza kuuza tena. Sasa tumeamua kutoka nje kucheza mpira na kupoteza muda isonge. Nasikia vibaya juu leo hatujafuna kazi tumefanya. Saa sana bila kucheza. So leo nimecheza mpira, nimerukaruka. So nimefurahia, but nitaenda bila kukula, sina pesa. Lakini tushukishwe bei ya mafuta. Kuringana na George Mugo muhuri wa biashara augite maundu ni marituhite ona makiria. Kufanya biashara ni ngumu, kuendesha mashule na kadhalika ni ngumu, vitu basic ni ngumu kupata. Stima imepanda, bei imepanda juu kabisa, na zile mahitaji zenye mwananchi anahitaji kama chakula, afya, maji, kusafiri kutoka mahali pamoja hadi kwenda kwingine imekuwa ngumu kabisa, imekuwa expensive, imekuwa ya gharama kabisa kwa sababu mafuta imepanda. Kazi ya serikali ni kutengeneza mikakati ambayo itasaidia kupunguza gharama ya maisha ya mwananchi, the common man. Umuthi mugomo wa ngari cia ukui wa muingi wirigirirwo kuingira thiku ya keri. Ngiribotera Inooro FM kuma Ngong'o Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wakiarie. Mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana nĩ magukinyire wona ciehanda thaa 1 ya rũcinĩ. Wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ
ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Tukajĩrĩria na kũmũrĩka ũrĩa ciringi ya Kenya ĩracenjania na mbeca iria ingĩ cia kĩmabũrũri, kũrĩa dola ĩmwe ĩragũrwo na ciringi 129 na thendi 4, sterling pound ya Ngeretha ĩkagũrwo na ciringi 172 na thendi 3, euro ĩragũrwo na ciringi 151 na thendi 2, Japanese yen ĩkagũrwo na ciringi 81 na thendi 4, South African rand ĩragũrwo na ciringi 7 na thendi 7, ciringi ĩmwe ya Kenya ĩkagũrwo na ciringi 20 cia Tanzania, na ciringi ĩmwe ya Kenya ĩkagũrwo na ciringi 28 na thendi 9 cia Uganda. Tuhingire kũrĩa thoko-inĩ ya moto gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kuresoi ya Rũgongo, kũrĩa mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna aratũtarĩria ũrĩa indo citiganĩte thĩinĩ wa thoko ĩyo cirendio. Mathogora ma indo citiganĩte taũni-inĩ ya wonjoria ya moto Kuresoi ya Rũgongo matariĩ ta ũũ: icungwa rĩmwe rĩrendio ciringi 10, avocado ikendio kuma ciringi 20 kwambatĩra kũringana na ũnene, nyanya imwe ikendio ciringi 10, karati igathimwo 3 ciringi 10, kabici ikendio kuma ciringi 20 kwambatĩra, irigũ rĩmwe rĩkendio ciringi 10, gũkũ na mũmeru makĩendio 3 ciringi 20, marenge makendio kuma ciringi 40 kwambatĩra, ĩpũ ĩmwe ikendio ciringi 40, gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ kĩmwe gĩkendio ciringi 10, gũkũ nacio dania cikendio ciringi 10. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mathogora ndũnyũ-inĩ kuma nduka-inĩ ya wonjoria ya moto Kuresoi ya Rũgongo, kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Ĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Aikaria Gatero, o nginya Gĩtero, Gatarakwa, nginya Mũtarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Hihi nĩ wĩharĩirie gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ ta kũgũra ngari njerũ, kwambatĩria gĩkĩro kĩa ngari yaku, kana hihi gũkũria biacara yaku? Ambatĩria gĩkĩro gĩaku na gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa asset financing kuma bengi ya Equity harĩ biacara ciaku na ngari-inĩ ciaku kĩũmbe. Ũkenerere thikũ 90 cia holiday mbere ya wambĩtie kũrĩha ngombo yaku, ngombo ĩtarĩ na security ya nginyagia ciringi 1 million, no heo ihinda rĩa mĩeri 84 ya kũrĩha ngombo yaku. Cera rũhonge-inĩ rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ uheo asset financing, kana utume ndũmĩrĩri nguhĩ kiugo asset finance kũrĩ 24990 twaranirie nawe. Equity, Kenya's best bank in asset financing. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Every woman has a dream to grow, to nurture, to make a mark, to leave a legacy. When women grow, families thrive, communities prosper, and it all starts with a reliable financial partner who believes in and empowers your dreams. Funny Keisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Funny Keisha journey at any Equity branch today. Mahiga,
plan B. Daddy, hivyo shamaga wego wakunie dikoima ona kongera ihate akabandare para nanyende kumenya kuria gaireko ndatweka morugi dikana kotie hivyo shamaga wego wakunie dikoima ona kongera ihate akabandare para nanyende kumenya kuria gaireko ndatweka morugi dikana kotie gai nigwetaga plani nifutaga mafudi niguowe yakere gai nigwetaga plani nifutaga mafudi niguowe yakere kuri ugeragera ugiuka kundeithia gutiri ungigera mayo iracigwatio ndumaine ndumanune undeheire utheri nindirona koraya kugemete biũ kuri ugeragera ugiuka kundeithia gutiri ungigera mayo iracigwatio ndumaine ndumanune undeheire utheri nindirona koraya kugemete biũ gai nigwetaga plani nifutaga mafudi niguowe yakere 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 nĩ ngatho tũmwĩtaga etagwo Recho Ngigĩ rwĩmbo rwĩtagwo Plan A na rwatũkinyĩria wega cihandĩte thinacara kana thinacara ehĩtũkĩtie ndagĩka 16 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe rũcinĩ rwega angĩkorwo nĩ hĩndĩ warahũka tũgũcokerie ngatho na twagũcokeria ngatho ũikare wĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ o tũgĩthiĩ na mbere muthikiriria umuthi ni muthenya wa keri na wi muthenya wa keri tariki 19 mweri wa gatano noguo muthenya uria matatu irauga itigocoka wira o nginya thirikari itikire kuguithia maguta na ciringi 46 waira ni kurari na mucemanio uretitwo kana uretitio ni minister ogwitwo Opiyo Wandayi kwere na mucemanio uretitio na Opiyo Wandayi na mucemanio ucio urari na Davis Chirchir na ni urari na nyitite mithiini wa ruhonge rwa matatu na thutha wa minister gukorwo arutite ndumiriri hari muthuri uria yumirire na arauga matina iguithaniria na matina korwo maugite horo wigie mugomo guthira uguo mugomo muthenya wa umuthi urikuo nginya thirikari itikire kugwagwa na yeherie maguta ciringi 46 minister wogitiri wa thiini ni araritie gugwitwo Murkomen Kipchumba na kaugate na arora na ndurumeni yake mathina maria mari ku hindi ya Uhuru Kenyatta matwaragwo kuria Senate magatwarwo bunge-ini no indi madwa matatu matiagomire na koria niki kiratuma no hindi no ya President William Ruto gukerekana nikuo kuri na mathina akoria kari atia kurathi na mbere na andu angi no mararirie kana andu angi no mararirie miario turaigua ni miario itari miega na tungienda miario itige hindi no kwina mathina hindi no andu mena mathina hindi no andu magomete twarie miario egotuteithiriria na egotukinyukithia ikinya riu ringi hatiri ndungi muthikire ne gukunyita riu ugeni ceceni hakuhi nawe umuthi kuma riu thaici nginya thainya cia rucini tugukorwo twi hamwe nawe na nitukwaria maundu maingi muno nitukwaria na andu aingi muno nigetha magitwire kwa uria guikarite rucini hihi kwanyu mwarahuka gwaikaratia riu ni thinacara na ndagika 18 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe.
Wita murutwo nĩ ũĩ atĩ ngũrwe nĩ ikoragwo na vitamin B ĩrĩa ĩteithagia kũhe arutwo ũhoti wa mwĩcirĩrie mwega ona ũhoti wa kũririkana. Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Haya, asante sana. Reke thome thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 150 mũhari wa 6 ikuga ũũ: kĩndũ kĩmĩheho ona kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ nĩ kĩgocage Jehova, gocai Jehova. Njokere rĩngĩ, Thaburi 150 mũhari wa 6 ikuga ũũ: kĩndũ kĩmĩheho o kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ nĩ kĩgocage Jehova, gocai Jehova. Thaburi 150 mũhari wa 6 wathoma nĩ ũkũigua kiugo kĩu. Na ningĩ kuma hau mũthikĩrĩria nĩ kũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa ũrĩmi-inĩ kana kũrĩa ũhoro-inĩ wĩgiĩ maũndũ ma gwĩbanga. Ndĩrenda gũthiĩ moja kwa moja nginya kwa andũ megwĩtwo Nice. Ndĩrakũririkanirie Nice nĩ makoragwo marutĩte wĩra mwega, na Nice makoragwo makũrũmbũĩtie we mũrĩmi wa ng'ombe, mũrĩmi wa ngũkũ, na no twende gũkũririkania ũrĩa bũrũri ũgũikara rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũthĩ nĩ gwa thoko, na kwĩ gwa thoko no twende gũkũririkania thoko ya kwanyu. Andũ a Nice nĩ maroka wagũra irio cia ng'ombe kilo 70 mũthikĩrĩria, ũkaheo mũtu wa mbembe free wa kilo 2 kana mũtu wa ngano free. Na reke nyambe thiĩ kwa Nice Choice Animal Feeds, nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Tuna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ ina quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Grovet ona kana nduka ya irio cia mahiũ arĩ hakuhĩ na hau hanyu. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana nĩ tũkoragwo na Nice Digital City, kũrĩa ũngĩrũgama gwĩ supermarket, gwĩ petrol stations, nĩ kũrĩ mĩkawa yothe mũthikĩrĩria, na ndakwĩra thoko ciothe wĩnacio. Ũririkane nĩ tũroka na wagũra mũtu kana wagũra irio cia ngonia 70 kg ũkamũkĩra mũtu wa mbembe kana mũtu wa ngano. Maũndũ mothe ithuĩ tugaga siri nĩ choice, na siri kiwa choice hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũkũrũmbũiya na njĩra ĩrĩa njega. Na nĩkĩo twakwĩra o rĩngĩ mũthikĩrĩria, gĩthai-inĩ gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩega gĩa kwarahũka, na tokwarahũka nĩ kwarahũka na kũroka mawĩra-inĩ marĩa tũrokaga o mũthenya o mũthenya. Ũguo mũthikĩrĩria, rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtwarane hamwe nawe nginya ndagĩka icio ingĩ. Na nĩngwenda rĩu gũkũririkania ndeto njega haha. Tũrauga ũhoro wĩgiĩ Pork Power, kana tugaga Pork Power, Pork Safi, na nĩoĩ hihi ũrĩa maũndũ makoragwo maikarĩte. Pork Safi, Life Safi. Hihi nĩoĩ atĩ nyama ya ngũrwe nĩyo gĩkĩhumo gĩa vitamin B1 kana thiamine na selenium. Nĩyo nĩ ikoragwo igĩkũhe protein na nĩ ikoragwo na amino acid nĩ tondũ wa energy, nerve health, ũhoro wĩgiĩ brain gũkorwo kana hakiri ciaku gũkorwo ikĩruta wĩra mwega, na ningĩ ũhoro wĩgiĩ maso gũkorwo igĩthondeka ũrĩa kwagĩrĩire. Thiamine kana vitamin B nĩ ya mwanya mũno nĩ tondũ nĩ ĩteithagĩrĩria kana nĩ ikoragwo igũteithĩrĩria na njĩra njega mũthikĩrĩria, andũ arĩa manogaga mũno, andũ arĩa makoragwo makĩhũthĩra hinya wao na njĩra nene mũno, ona arĩa makoragwo magĩthũkia nerve ciao. Ũngĩrĩa pork maũndũ maku nĩ makoragwo marĩ mega. Na harĩ andũ moragia pork nĩ ikoragwo na protein. Ĩni pork nĩ ikoragwo na kana tugaga nĩ high quality lean protein, na cut ciao ta loin kana leg chops nĩ ikoragwo irĩ njega mũno makĩria harĩ gũteithĩrĩria maso gũcokereria, na toguo tu ũhoro wĩgiĩ metabolic health ĩgagũteithĩrĩria na njĩra njega. Vitamins B mũthikĩrĩria, kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra na hinya, calories, arĩa mahũthagĩra calories nyingĩ mũno, nĩ ũrabatara gũkorwo ũgĩkĩhũthĩra kana ũkĩhũthĩra nyama ĩno ya pork. Ningĩ ũririkane maũndũ maya kana ndeto ĩno yaku makũrĩa kwa andũ megwĩtwo Farmers Choice, atumia arĩa aritũ, andũ arĩa matengeraga, andũ arĩa marutaga wĩra mũritũ, andũ arĩa akũrũ nĩ marabatara gũkorwo makĩrĩa pork. Tũrauga Pork Safi, Life Safi, ũgakorwo ũgĩikara wega mũthikĩrĩria na ũkĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire na njĩra ĩrĩa njega. Reke hiũke ĩmwe kwa ĩmwe ngũririkanie cia Nice Choice Animal Feeds, irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twĩna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner,
pig finisher, chick mash, layers mash, kienyeji mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kũrĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Grovetin ona kana nduka irio cia mahiũ ĩrĩ hakuhĩ na hanyu. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Ndũmĩrĩri ya mwanya nĩ atĩ marĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua oro ũndũ ũmwe na Laikipia, na nĩ maroka gũkũrehera mwago kana mbĩgĩga ya iheo mwaki. Wagũra ikonia rĩa irio kilo 70, ũracoka ũkamũkĩra mbĩgĩga ya iheo mwaki. Twĩna t-shirts, twĩna ngũbia, twĩna indo iria ciothe cia kuma kwa Nice, na ningĩ tũgakũnengereria mũtu kilo 2 wa mbembe kana wa ngano. Wetereire kĩmuthikĩrĩria angĩkorwo ndũthiĩte kũrĩa gwa Siri nĩ Nice, no ũthiĩ Nice Digital City muthikĩrĩria, wĩbange na ũhote gũkorwo gĩikara wega. Ririkana twĩ nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkũririkania atĩ kũrĩa kwa Nice tugaga Siri nĩ Nice. Na ningĩ o tũgĩthiaga na mbere muthikĩrĩria, no gũkũririkania atĩ urimi wa ng'ombe ni urimi uria ukoragwo we biashara njega muno guko gwitũ Kenya, na ni ugucokageria mbeca ciaku wona waigĩrĩra na njĩra njega. Na to ũguo tu, makĩria ma arĩmi arĩa marĩmaga no mahote gũkorwo makĩamũkĩra 2.3 cycles o mwaka. Na ningĩ mũthikĩrĩria, nĩ tũkoragwo na bea kana tukoragwo na ngũrwe iria nini na ngũrwe iria nene, na tugaga atĩrĩrĩ, ngũrwe ĩmwe nĩ ciaraga tũkũrwe 12, na ningĩ ngũrwe ikinyagia gũthĩnjwo yakinya mĩeri 5.5 nginya mĩeri 6. To ũguo tu, ngũrwe ici tukoragwo twĩ nacio mũthikĩrĩria nĩ ikoragwo igĩkĩrĩa wega na igakũhe kilo 1 ya nyama. Ta imagine kũhe 2.5 to 3 kg ya irio, ugakorwo gĩthũkũma kilo 1 ya nyama. Uririkane hatirĩ ũndũ ũngĩ, we mũthikĩrĩria, tugire pork safi, live safi. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ya kuma kũrĩa kwa Farmers Choice, no twende gũkũririkania atĩ watu wa kũrĩma nĩ gũkorwo gĩkũmenyithia wega ũrĩmi ũyũ wa ngũrwe ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩigĩrĩra na ũthiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega. Na to kũruta wĩra mwega, nĩ kũruta wĩra wĩna umithio ũrĩa tũrakũririkania mũthenya wa ũmũthĩ. Pork safi, life safi. Ketombe tuikiri hanini muthikiriria, riu ni thinashara ehitukitie ndagika 25 nitugukorwo tugiguthomera maria tuhaririirio wona ciahanda wega thaa 1 cia rucini ni Fidelis Wang'ang'a. Riu ni thinashara na ndagika 25 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Munyinya Mwai, pole sana. We lost Rachel Wandeto, the daughter of the late Bishop Wandeto. Pole sana ni ndumĩrĩrio. Mary Kiaragana Kirinyaga ni arikitie kwarahuka. Jari Beba ni mũkĩru. Mwatha Bob wa Makoboki ni okĩrire. Tony wa Tukutuku ni mũkĩru. Sister Jamuma onake ni okĩrire. Ndirango wa Farm Code ndũmĩrĩri yaku nĩ ndamĩona. Karuki Mushombi wa Gathambi arikuo sana. Kiajo ya gutire thitima andũ manene na muno. Thank you. Michael Jogu wa Kivirigwe, asante. Mama Ken wa Varisho oronake ni arikitie kwarahuka rucini. Baba Njao, good morning. Dora wa Jogu, asante sana. Na Paulo Goge wa Kifawi-inĩ twĩkuo muno. Buruma Tigari, thank you. PK Wamson, Nicoloct orauga wĩkuo rucini. Stanley wa Shira wa Morata Butchery, thank you very much. Good morning kiongozi. MC Majipia Githua wa Koine na Admiro wa King'ori, asante sana. Sun City wa Matara na Steven Gamba wa Kiregero Subukia. Mwarimu Jagoni Reketho Shimenya ati hotani ni wito period. Uguo niguo ndũmĩrĩri ĩragĩrĩkia gũtũkinyĩra haha. Mushiri Fudi, thank you. Pastor kana Reverend Joroge Gwandaru Mwaniki Fudi, Mudogo Etoa Muna wa Muna, Johnny Muthoga, MC wa Maina wa Magoro, Fresh Tuesday, thank you. Mwalimu Muigai, Luce Muini Kanyoro wa Timboro wa Derefa, Mugo wa Kajoro, JM Menge, Gayario gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa unene wa Kamano, Gitawal Magogo, Joseph Gathu, Mwalimu Kimani wa Mayoyo, V ni Jogona urauga wĩkuo, Mugo wa Bidani, Washira wa Sarivi, Deacon Masharia, Easy Tuesday, Baba na Mama Robert Fio, William Kafugiro hiyo wako White, ithe wa Mũrĩithi Manjathi Kumarubis, Mwalimu Giteru na Tito Waititu na Mudogo Eto
George Kariro MC Olmoran arauga nĩ arĩkĩtie kwarahuka rũcinĩ no gũkũnyita ũgeni na tũkwĩre nĩ gĩa kũgũrũ kũu na hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ rũcinĩ rwega wona twarĩkia kũmenya marĩa tũharĩrĩirio mũthikĩrĩria nĩ ngũkorwo tũgĩthiĩ magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ no tathikĩrĩria Nice Choice Animal Feeds nĩ kambuni ithondekaga irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea mena irio ciothe cia mahiũ kuma Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ mweri ũyũ wothe tũgũkorwo twĩ kaunti-inĩ ya Laikipia na Nyandarua kaunti na wona wagũra irio kiro 70 mũhuko tũgakũnengereria mbegega iheo mwaki kuma kwa Nice Choice Animal Feeds na gũkũ tũgũkorwo maũndũ maku makĩagĩra twĩ agrovet-inĩ ciothe na indo cia kwendia irio cia mahiũ na twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we mũrĩmi rikana no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium ũrĩa tũrakũhe wona wagũra kiro 70 cia irio cia ng'ombe na ningĩ wa Nice Extra Premium wa ngano na no tũkwendagĩria Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers maũndũ mothe tugaga siri ni Nice nĩ tũkwenda gũkũririkania ũguo wĩikare wĩbangĩte tũkiugaga tene nĩ tene na nĩ thinacara ĩtũkĩtie ndagĩka 29 maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Fidelis Wanganga nĩ agũtũmenyithia maya IPRA kũgũithia thogora wa dithero na ciringi 10 maguta ma tawa makĩhaica na ciringi 39 mĩhang'o ya ũkui gũthiĩ na mbere na kũhotoma thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio thutha wa ene matatũ kwaga kũiguanĩra na thirikari andũ arĩa maraikirio ngono mũthenya wa ira gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ macio na mangĩ maingĩ na ciahanda wega thaa 1 rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rũthe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Thinacara na ndagĩka 30 na mathaa kwa inoro. Itel A200 ithondeketwo na IP65 ũguo nĩ kuuga atĩ ndĩthũkagio nĩ maĩ ona kana rũkũngũ. Ĩno nĩ thimũ ya hinya amwe na storage ya 128GB na 3GB RAM. Rĩu hũra mbica na woe video ũrĩa wothe ũngĩenda na speed yayo ndũngĩmĩringithania na ya thimũ ĩngĩ. Naguo mwaki ĩigaga wega amu ihiga rĩayo nĩ rĩa 5000 mAh. Itel A200 tũrakwenderia na ciringi 12,999. Ĩhi nĩ wĩ atĩ ũrĩithia wa ngũrũwe nĩguo wĩna baita mũno gũkũ Kenya. Ngũrũwe ĩgimaraga na ĩgakinya gũthiĩ thoko gatagatĩ ka mĩeri 5 na 6 na ĩgakinya kuma kilo 70 na 75 na thogora wa gatagatĩ-inĩ ga ciringi 350 harĩ o kilo ya nyama ya ngũrũwe. Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Aya, karibu sana Fidelis. Good morning, Jeff. Good morning. How are you? Ndĩ mwega ndĩ na thayũ no ngana we. Ona ni ndirĩ na ũru. Ĩĩ. Nĩ ndakena nĩ gũkuona. Ndĩkuo, nĩ ndokire. Hena mũthikĩrĩria ndona akĩũria kawaroka mũnene. Ĩĩ. Tondũ ngwĩciria nĩ yakũiguĩrĩire tha mũno na ithuothe nĩ tũrakũiguĩrĩire tha mũno mũthenya wa ira mwĩna mũhĩa na ndungata ya Ngai tondũ nĩ inyuĩ mwanyitĩrĩra ceceni mũthenya mũgima na poleni sana kwa kazi ati thĩna nĩ ũrĩa maũndũ maragĩikarire. Njiguaga mũturi o ũcio agĩtũririkania atĩrĩrĩ harĩ no watonya Jeff Muga wa Ithira atiriri muturia twiraga atiriri he handu mundu asainaga handikitwo yours faithfully wasaina haura no ndungiuma tariu mundu na muthuri uyu wetagwo Gordon ano yaikara account iriku umuthi haha wega gukinya gwake ri ni nyanya na nuthu ona niyo na uria wa makia ri ni Jeff Jeff geitheka Paul sana my brother muno rucine ateira wacokera njira ira ndacokera njira tondu utiragithiikaga yes barabara irakire hinge ciothe
na batoni ya nyanake iragekirite migiko ya gwitia toro kana gwitia andu mbeca nigetha mahituke yes no cio natigwo rarire na munene ni tondu andu ingi ni maretigagira ni undu wa kuhurirwo ngari na mahiga muronire ngari kimundio mwaki yes so uguo na borithi maratu advise mundu ikare haria ari giko haria ari ni safe thaisi barabara ihana atia barabara ni theru biu tiga haria githura ida tiga ndona ta hei na imwana irageri gwicokaniria hau mukira-ini wa barabara gucira ko cieteire guthereruke ciumire yes karibu sana we umiririe brother niguo muthe ni 12 ginya ikiria nyoni karibu sana asante sana thank you very much ne thina shara ndagika 33 reke turore na njira nguhita turorere Business Daily o gitwe na gatheti ya Standard ciothe ciraria uhoro wa githagathago kiria kiragumeire bururi muthenya wa ira. Gatheti ya The Standard irauga total shutdown kana bururi kurugamaka, na yo gatheti ya Business Daily ikauga ati maitho mothe riu merekeire kuri President Ruto kuona kana ni ekunyuria ciegie kugoithia magoti ma maguta riri biashara nyingi irathie na mbere na gutara hathara. Gatheti ya Nation irauga total paralysis ni kuga mihango yothe ni rathararire muthenya wa ira thutha wa mugomo wa ene kana ene ngari cia matatu gukorwo waniriirwo ona gutuika matire maraiguithania. Gatheti ya Taifa Leo nayo ikauga nchi ya kwama mugomo wa ira kurerikana andu ana ni marakuire na wangi 30 maragurara uru guku biashara na indo cia andu igicinwo oriri mihango mingi iratumire bururi ukorwo urugamite ka ni tondu wa mugomo wa ngari cia matatu. Mutongoria wa bururi William Ruto ari kuria Ruraya ni kwathiete giikaro kana gucera na ni kuragire na gwitio giikaro kia hinahi kia andu aria makire thiini wa thirikari na nyitite mithiini wa sekta ya ukui ona gutuika matinahota gukorwo makiguithaniria oro na hanini. Mugomo ucio ni wa kunegenera kana guthonjera thogora wa maguta uria tanyitwo gukorwo ugithie na mbere. Guku ni City Hall bica ya mbere ironania kundu gutherete ta kana gutherete shua. Bica ya keri guku ni mwena wa Gitengera kuria nyanake ciikirite migiko na igakia miaki na ikara mahiga kuu barabara-ini. No horo cio uri karatathi-ini ga keri, karatathi ga gatatu na karatathi ga 11 muthikiriria. Ni tondu muthi ni kundu gukira maundu maingi tutiguthie kwa Taifa tukuguthuka haria karatathi-ini ga kenda tondu gutiri itatheko ati Kisanga Polo akitaka kuingia katika benki na mbuzi wake. Mudurume umwe ni aramakiria aikaria kuria Kajiado thutha wa gukorwo agurite mburi no nerendaga kuingira bengi kuruta tubesha thutha wa gukorwo athireirwo na arathi hau murango-ini aranegena muno aingirie mburi ciake tondu araugaga ni ikuiywo ni nyanake cirarugamite hau nja. Arageria kuiguithio ni maabitha a urangeri hau na ndanaigua araruta aracomora thibo yake akienda kuhura umwe no murata wake ni orokire na aramuteithiriria. Haya, Kisanga dereva wa matatu akikimbizwa na kuku mama sokoni. Dereva mwe wa matatu kuria Masinga Kivaa ni arateng'eririo ni nguku irakomereire thutha wake gukorwo akinyite gacui na arateng'erio na nguku iyo irombukana iramuhura na mathagu muno undu uracungiriirie andu aria marari ngari-ini iyo yake kumuthekerera muno. Icio cie karatathi-ini ga kenda thiini wa gatheti ya Taifa Leo getagwo Dondo za hapa na pale. Nganyita gatheti ya Business Daily na uhoro ria wikirirwo no ciegie githagathago kiria kigumeire ruhonge rwa ukui na tutegutinda tukiingirira muno tondu ni njui ni tugukorwo tukimurika na njira ndikiru gatheti-ini cia Daily Nation na The Standard ni ati riri biashara nyingi ithiete na mbere na kuhotoma matauni-ini manene ta guku mucii wa Nairobi, barabara ikahingwo na mihango yothe ya ukui ikarugama. Riu maitho merekeire kuri mutongoria wa bururi William Ruto kuigua kana ni ekunyura ciegie gutigirira ati thina uyu ni wakinya muthia. President we mwenyewe ndari aragweta ciegie githagathago giki indi muthenya wa ira minister wa kigina John Badi ni arakorirwo akiuga wona president auma icera riria athiete nja ya bururi ni megukorwo makigia na giikaro na ni mekumurika na mone niki mangikorwo makiguithaguithia. Ukinyeria riu thirikari iguithitie igoti ria VAT riria rigathikagirwo maguta kuma gicunjĩ gia 16% nginyagia gicunjĩ kia 8 hari
igana na nĩ ikinya rĩrĩa rĩatacũkirio nginyagia mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ na oho no ĩkoretwo ĩrutĩte thaĩrĩra no rĩu rĩ nĩ gwetereirwo kũiguĩka kana hihi he ikinya makĩria rĩgũtacũkio na nĩgetha thogora ũyũ ũcoke na thĩ na nĩgetha gĩthagathago gĩkĩ kĩhotometie biacara ũkui na mĩhang'o ya o mũthenya kĩoneke kana nĩ gĩgũkinya muthia. Ngathĩti ya Daily Nation ĩrauga atĩa karatathi ka mbere kahũrĩtwo mbica cia mũthuri ũracũthĩrĩria handũ mũrango-inĩ kũrĩa downtown, maabitha borithi kabica ga kerĩ makuĩte mũndũ ũrarũrũnganĩte, ka gatatũ nĩ kũrĩa gĩtengera nyanake ikĩhingĩrĩria ngari iria twĩtaga kanyaga, na maũndũ marĩa magĩtarĩirio nĩmo maya atĩ nĩ gũcokete mĩkora ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie gũkorwo kwĩna ikuũ oro ũndũ ũmwe na andũ gũkorwo makĩgurana, ona ũthũkangia wa indo cia mũingĩ na mabiacara oro ũndũ ũmwe na kũng'ethanĩra na maabitha a borithi. Biacara nyingĩ mũthenya wa ira irakorirwo igĩthiĩ hathara thutha wa ene biacara na a Kenya gũkorwo makĩrega kũhingũra, gũkũ nakuo mĩkora ĩkĩingĩrĩra mabiacara. Na kuma thukuru-inĩ arutwo matinathiĩ na arutani matinathiĩ, maraikarire mũciĩ o magĩthiĩ na mbere na kwĩyethera kana nĩ megũkorwo magĩikara mũciĩ gũtarĩ na mũndũ ũkũgurara. No rĩrĩ nake President William Ruto atanyĩtwo gũkorwo ena mũcemanio kana ararĩ na mũcemanio na atongoria anene a industry ya maguta gwetha kĩhonia kĩa mũrũrũngano ũrĩa ũkoretwo wĩkuo. Ũngĩthiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ mũthikĩrĩria nĩ ũgũkora haha harĩ na ndeto itarĩirio hau atĩ nĩ kũrarĩ na ikuũ oro ũndũ ũmwe na kũgurara, na nĩ kũrarĩ na ngũĩ na ũthũkangia wa indo guothe bũrũri-inĩ thutha wa mũgomo wa ene matatũ gũkorwo magĩtetia kana magĩthonjera thogora wa maguta. Mathukuru nĩ marahingirwo, biacara irahingwo, mathibitarĩ maingĩ matinakorwo makĩruta wĩra, o rĩrĩ andũ arĩa mahũthagĩra ngari cia mũingĩ matanakorwo magĩkinyia mathibitarĩ-inĩ. Nĩ kũrarĩ na mĩaki oro ũndũ wa Kenya, andũ aingĩ maracũngĩrĩirio gũkorwo magĩthiĩ magũrũ, gũkũ nake President William Ruto ndararia oro na hanini, ũkĩrĩkana atĩ thirikari yake rĩ ndĩrĩ ranyitanĩra na mũingĩ maũndũ-inĩ mao megiĩ thogora wa mũtũrĩre. Kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ nginya gĩcagi-inĩ kana kũrĩa gũgwĩtwo icagi-inĩ cia Central, Nairobi, Nyanza, Rift Valley, Eastern, bũrũri wothe ũragũmĩirwo nĩ mĩgomo. Kũrĩ na andũ mararũrũnganĩte kũrĩa Naikuru, harĩ mũndũ ũragũthirwo nĩ ngari ya maabitha borithi na arakua, gũkũ andũ angĩ atano makĩhonia nguraro cia rithathi kũrĩa Nakuru Teaching and Referral Hospital. Gĩtengerarĩ mĩkora ĩrathiaga ĩkĩiyaga, tarĩ nĩ marathire maraiya depot ĩmwe ya soda, gũkũ magĩkorwo magĩtindĩka maabitha borithi na kũmagatoria hinya. Mwena wa Machakos kũrĩ na maabitha kana kũrĩ na kana abitha borithi ũratwarirwo thibitarĩ thutha wa canister ya tear gas gũkorwo ĩmũtuthũkĩire moko. Minister wa kĩgĩna nake nĩ ũrakorirwo akĩongerera mwaki ũrĩa Kenya mararĩ naguo thutha wa gũkorwo akiuga atĩrĩrĩ, mathogora ma magutarĩ matirĩ o Kenya tu, magothogora me bũrũri wothe. Ndĩraigua andũ makĩyugithia atĩ mathogora ma maguta kũrĩa Uganda na Tanzania marĩ thĩ, wĩha wũira ũrĩa mwĩnaguo. Maguta gũkũ Kenya rĩ nĩkuo marĩ thĩ mũno ũkĩringithania na mabũrũri mangĩ. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka araugire atĩ thirikari ĩno ndĩrakorwo ĩgĩciria mwananchi wa kawaida na aroria Wandai Opio akorwo agĩtiga wĩra. Icio ci karatathi-inĩ ga kerĩ oro ũndũ ũmwe na karatathi ga gatatũ. Gũthiĩ ũguo karatathi ga kana nĩ mbica icio, karatathi ga kana na ga gatano, no nĩ ngwenda ũrũgamĩre kau ga gatandatũ ũhutie oro hanini nĩgetha tũcoke tũthiĩ mwena ũcio ũngĩ. Ga gatandatũ kararia ciĩgiĩ gĩthomo, na Jeff angĩkorwo he rũhonge rũthingithĩte kumana na gĩthagathago kĩrĩ kĩa mĩrũrũngano ya maguta nĩ rũhonge rwa gĩthomo, nĩ amu mĩhang'o ya mathomo nĩ ĩrũgamĩte kũndũ kũingĩ, mathukuru-inĩ ma mũingĩ ona ningĩ ma andũ kĩũmbe, na mathukuru maingĩ nĩ marakorirwo magĩtũmĩra aciari ndũmĩrĩri na kũmoria matikae kũreka ciana cithiĩ thukuru mũthenya wa ira ona nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ũhoro wa kumana na gũkorwo atĩ ciana nyingĩ igeragĩra mabarabara mamwe ma marĩa marakĩrĩ na ithagathago iria nene mũno irakĩgũmĩire bũrũri. Oho rĩ ona atwarithia a ngari cia mbathi iria ikuaga ciana cigĩthiĩ thukuru marĩ ona guoya magĩtigĩra atĩ mahota gũtharĩkĩrwo marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtwara ciana thukuru ona ningĩ gũcinũkia. Na gũkĩrĩ na
na mathukuru mahutĩtio ma mũthingi mathukuru nginyagia ma university. Na rĩu rĩ anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo marauga nĩ gũgũbatara gũthaganio njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ gĩthomo kĩrĩa kĩorĩra. Marauga atĩrĩ tarĩu aciari marauga atĩrĩrĩ tũrakorirwo hĩndĩ twarĩhĩra ciana bithi gĩcokereria thukuru nĩ ũndũ wa tamu ya kerĩ, rĩu ningĩ nĩ ciambia gũikara mũciĩ na tũtiũĩ magacoka rĩ. Ũguo makenda ministry ya gĩthomo ĩkorwo ĩgĩthagania mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ mathomo macio morĩire nĩ megũkorwo magĩhota gũcokereria. Ndoge karatathi kanana na karauga atĩrĩrĩ atĩ mũthenya wa ira rĩrĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa matatũ gwata a Kenya maratetaga nĩ ũndũ wa kuongerereka kwa mathogora ma maguta. Kũrĩ na nyanake ireyumĩririe na irambia kwagagia andũ. Nyanake ici ireyumĩragia bara ikeyũmba igekĩra mĩgĩko na ikambia gwĩtia ehĩtũkĩri mbeca. Cirakirie mĩaki na cirakorwo cigĩkĩra mahiga barabara ona mĩgogo na matairi. Na kumwe gwa kũrĩa kũrahutirio nĩ kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Ruiru na tauni ya Gĩkũyũ na kũratuĩka Southern Bypass. Nyanake ici rĩ iretekia andũ arĩa mena ngari gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 1000 nigetha wĩtĩkĩrie gũkorwo ũkĩhĩtũka. Na kũratuĩka tarĩ mwandĩki thĩinĩ wa ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Raymond Omolo nĩ aragereire barabara Southern Bypass mwena wa Kikuyu kĩndũ thaa 4:30 cia rũcinĩ mũthenya wa ira. Ararangia na maobitha a borithi akĩmoria magerie gũcokereria ũgitĩri mwena ũcio, no kũratuĩka ndagĩka 2 itinathira atetharĩte kumana na gũkorwo nyanake ici nĩ irakĩambĩtie kwĩyũmba na gũkorwo ikirehe gĩthagathago. Na nĩ tũronire kũndũ kũngĩ ona nduka nyingĩ mũno igĩtharĩkĩrwo, mabiacara maraforwo, turona ona athii amwe magiforwo indo ciao na kayona andĩki a mohoro matinakorwo makĩricai. Kũratuĩka kwĩ andĩki a mohoro a ngathĩti ĩno marakorirwo magitharĩkĩrwo harĩa Ruiru Bypass makiuma mwena wa Juja na nyanake ici irakorwo igĩbora indo iria irarĩ ngari-inĩ ciao. Kũrĩa Gĩthũrai tũtirakĩonire ngari ĩmwe ĩgĩcinwo. Yes. Na tũracoka turona ũguo oiga mwena wa Gĩtengera makĩhithũkĩra depot ya kambuni ya Coca-Cola na kũndũ kũngĩ na kũingĩ kũrĩa nyanake ici iroire mweke wa mirurungano na makaya ma a Kenya na irambia kunyarira andu. No kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ nyanake ici rĩ gũkĩrĩ cirauma icagi-inĩ iria irigainie na kũrĩa gũkuanĩire na mabarabara manene, no kaĩ gũkĩrĩ ibangĩtwo na ciraitwo kũndũ nĩguo irehe wagagi we. Thikĩrĩria atĩ nyanake ici watarĩria rĩ iretagia gatagatĩ ga ciringi 400 na ciringi 1000 nigetha wĩtĩkĩrio kũhĩtũka, na ningĩ wathiĩ hau mita 100 ũgakora nyanake ingĩ ndũngĩhĩtũka haha ũtarĩhĩte. Na tũrakwĩrĩra wona watũhe mbeca rĩ no kũhĩtũka ũkũhĩtũka. Mũndũrũme ũmwe aranĩrĩire hau andũ arĩa marakoretwo mekĩrĩte mĩgĩko. Harĩ mũndũ kana mwandĩki wa mohoro rauga atĩrĩrĩ andũ aya ona matirarĩ na wĩcirio nĩ maraheaga atwarithia a ngari namba ciao, na ngari kana mĩkora ĩno ĩretĩkagĩria ngari yaku ĩhĩtũke angĩkorwo nĩ mamũkĩra mbeca. Maraugaga nĩtwaciamũkĩra rĩu hĩtũkai, na nĩtũramenya inyuĩ mũrĩ andĩki a mohoro no nginya twethe kĩndũ tũngĩrĩa tondũ matatũ cigomete rĩ tũtirathiĩ wĩra. Ũguo njĩra ĩrĩa tũngĩthondeka mbeca nayo rĩ no ĩno ya kũmwĩtia toro ĩno tũramwĩra mũtũrutĩre haha. Bũrũri ũyũ tũtithiĩte wega, nĩ ũkũmenya nĩ tũkoretwo tũgĩkaya ũhoro wa nyanake ici iria irakorwo ikĩrerwo nĩ ateti, na rĩu angĩkorwo hau nĩho twerekeire rĩ nĩ gũgũthũka. Ndĩenda ũthiĩ page 10 he rũgano itarenda tũrũge. Atĩrĩrĩ a Kenya marathiĩ magũrũ thutha wa ngari gũkorwo igomete na iragoma nĩ ũndũ wa thogora wa maguta kũhaica rĩ. President William Ruto arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Azerbaijan na nĩ athiĩte na kĩ? Athiĩte na private jet ya gũkombora. Nĩ amĩkomborete mbeca cigana? Tatara ciringi ĩngĩ na ĩngĩ milioni 37. Mbeca ici ndũtarĩte, ĩyo no thabarĩ ya gũthiĩ na gũcoka. Ndũtarĩte thogora wa ũjumbe wa andũ arĩa othe mamũtwarĩte, kĩrĩa gĩothe marahũthĩra, kũrĩa marakoma, kĩrĩa mararĩa. Na ngathĩti ĩno ĩgagĩcora mbica ya ũtongoria utaraigua kiriro kia muingi na igatũririkania atĩ kũrĩ mwaka-inĩ wa 2024 mweri-inĩ wa gatano
president ni akomborete ndege ĩngĩ agĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika na nĩ atongirio mbũkĩrĩra mũno na rĩrĩa okĩrĩirwo mũno nĩ a Kenya rĩ augire atĩrĩrĩ tiga ikũnjũkĩrĩra niĩ ndinahũthĩra mbeca nyingĩ mũno ndĩrahũthĩrire o mirioni 10 tu icio ingĩ ciothe rĩ nĩ arata akwa marakorirwo makĩrĩha akĩongerera akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ mũgũrũki ndetagio dola 153 no thutha wa kwaranĩria nao rĩ makĩndĩhia dola dola 73 no ndirakĩrĩha ciothe ndĩrarĩho ciringi milioni 10 cia Kenya icio ingĩ nĩ arata akwa mekũndĩhĩra ũhariganĩrwo atĩrĩrĩ ciringi icio milioni 37.1 rĩ nĩ gũthiĩ gũcoka na kuo marauga atĩrĩrĩ no tũkũrĩha ingĩ ciringi milioni 37.14 ndege ĩyo kũringana na globalchat.com BBJ2 nĩ ndege nene ĩgĩkuua andũ gatagatĩ ga 19 na andũ 35 na ĩgũthiĩ target nĩguo kũratuĩka na nĩ ĩretwo nĩ private jet nĩ kũrĩ na rũhonge rũkoragwo makomborithia ndege marauga nĩ ndege ĩkoragwo na mwago mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ thĩinĩ hĩndĩ wa Kenya itũ rĩ he mũndũ araugire atĩrĩrĩ mirurungano ĩno ũrona ya ũhoro wa maguta rĩ Akenya mona no makorwo matirĩ na matũkũya mũno nĩ ũndũ wa maguta no nĩ marakara makoretwo marĩ namo kwa ihinda iraihu marona o kanya ga kũmarutũrũra tũthiĩ page 15 page 15 ukore ũrĩa gũgĩcoretwo mũthenya wa ũmũthĩ na gũkũ kũrĩ na gatuni gũkũ nĩ Kenya na tũgĩcukĩro-inĩ gũkũ nĩ handũ ha gwĩkĩrĩra maguta harĩ na athuri mũthuri ũmwe wa mbere arĩ na mũting'oe wa Gacoire ũyũ ndona tarĩ minister wa kĩgĩna John Mbadi na hau thĩinĩ wa bobo ya maguta ekĩrĩte Mũkenya nĩ kũmũhiha aramũhiha mbeca ciothe athirĩrĩkire iretwo local taxes na William rĩ nĩ kuoya oete mũbaibũ ũcio wa betũrũ kana wa maguta nĩ kuonereria aronereria akiuga atĩrĩrĩ mathĩna maya mothe mũrona gũkũ rĩ nĩ thĩna wa Strait of Hormuz na angĩaga kwĩmenyerera rĩ mwaki ũcio wothe rĩ niwe gũkorwo naguo o tũhuti oro hanini tondũ wa mũcaũri na igana kwa igana gatheti ya The Standard ici no ciĩgiĩ ũhoro wa gũkorwo bũrũri ũrũgamĩte kagĩ gĩthomo kĩwonjoria kĩũkui kumana na ũhoro wa andũ gũteta nĩ ũndũ wa maguta na nĩ ndeto citambũrũkĩtio ka mbere ga kerĩ ga gatatũ ga kana ga gatano Manyenda uthi karatathi gaka na gatano twanathi na mbere ati orĩrĩ bũrũri wĩ mathĩna-inĩ maya ma kwaga maguta rĩ ati President William Ruto akirĩte ki na rĩu economy ya bũrũri nĩ tũkorwo nĩ ciringi bilioni 3 ũmũthĩ na rũciũ nĩ tondũ wa mĩrogo mwena mũthenya wa ira nĩ kũracinirwo ngari igĩrĩ hemwe ĩracinirwo Gĩthũrai na harĩ ingĩ ĩracinirwo kũrĩa mwena wa Naivasha ya kambuni ya China ici cia PSV ukorwo ikirega gũkĩkua andũ na andũ gũtinda magĩthaka mũbira Nairobi ciĩ karatathi-inĩ kau gakana reke tũkinye hau nĩ tondũ wa Saudi na igana kwa igana no andũ arĩa mekwenda maume tene ũmũthĩ nĩ tondũ ũmũthĩ ũrĩa nĩ mũthoni wa ngũnjiri ũmũthĩ gũkũ nĩ ũmũthĩ andũ makinye kĩrĩa kĩama kĩenda kinya gũkũ ndakora andũ othe a security gũkũ no menya mũnene heka message ũrokeirie andũ kĩroko kau nĩko karokĩria mũndũ tondũ rĩu rĩ gũtingĩgĩtuĩka kau ndako kararuta mũndũ mũrĩngĩti-inĩ nĩ tũcemanĩrie mbere Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ Fanikisha na Equity. O mũtumia nĩ arĩ kĩroto gĩa gũtuĩka kĩndũ mũtũrĩre-inĩ, agĩe na mũtũrĩre mwega ona gũcokanĩrĩrio tonga. Kũgerera Fanikisha nĩ ũkwamũkĩra ngombo cia nginyagia ciringi bilioni 1 na insurance ya famĩlĩ ya kwambĩrĩria ciringi 5,800 o mwaka, ũheo kĩgĩna kĩa LPO na maũndũ mangĩ maingĩ. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 21 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Mũrang'a. Mũrĩmi, bengi ya Equity nĩ irakwĩra atĩ rĩu ĩna mũtaratara mwerũ, mũtaratara wĩtagwo Fanikisha.
Fanikisha nĩ kũgacĩrithia mũtaratara ũyũ wĩgiĩ atumia na ũngĩkorwo wĩ mũtumia no rĩ thĩinĩ wa biacara oro yothe biacara nini kana nene rĩu we wĩ harĩa hagĩrĩire na bengi ya Equity Bank. Ũrĩa ũrabatara gwĩka no gũthiĩ harĩ bengi ya Equity ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe kana wandĩke kiugo Fanikisha ũtũme kũrĩ 24990 na weka ũguo nĩ ũgũkorwo ũgĩteithio na njĩra ya ngombo, ũkorwo ũgĩteithio na njĩra ya motaro, gĩthomo kĩgacĩrĩte kĩa biacara torĩa ũngĩkorwo ũgĩka bajeti na maũndũ marĩa mangĩ na biacara yaku ĩkorwo ĩkĩgacĩra. Rĩu nĩ mweke wa mwanya na bengi ya Equity harĩ atumia othe biacara igacĩre, atumia makũre na atumia makũra bũrũri nĩ ũgũkũra. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Kamahũa, nayo Kamahũa ĩ Mũrang'a. Ũyũ nĩ mũrĩmi watuire wĩra wake nĩ wa ũrĩmi na nĩ akoretwo akĩrĩma indo itiganĩte. Ũrĩmi wake ũrĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023. Njĩtagwo Fred Kinyanjui wa Njũgũna, mũrĩmi gũkũ Kamahũa kaunti. Niĩ nĩmaga ng'ombe, ngarĩma makorobia, mahaci, ngarĩma matomoka na ngarĩma maembe. Bwana Kinyanjui, mahinda-inĩ maya rĩ ũngiuga kũhana atĩa? Kĩrĩa gĩkĩ mera-inĩ nĩ makorobia na matomoka na ng'ombe. Ũhoro wa maembe wathiririo mweri wa gatatũ tondu maembe ni ma musimu, na ngiuga uhoro wa maembe ni marari na challenge tondu maembe ni maciarite muno kuria twendagia makiuga Hevarati matendaga maembe ma Tomi nimo maregirwo ni kiganda kiria gia Sanimango, no governor agituteithiriria tukiona kundu gwa gusupply kwa FFE Food for Education agituteithiriria muno. Riu maembe ni mathirire, riu twi musimu-ini wa makorobia, matomoka na iria. Namo makorobia akorwo gä kä ndå kä tuonetie mwaki nä makorobia nä mä te makorobia kuma 1999 koguo ndurä te nyendetie makorobia ma haci makiria miaka 20 na tutituona thä no rä a twä naguo tondå må ndå å rä a wothe geraga barabara ä no ya Thika nä oä mweri toä mweri wa kana mweri wa gatano wonaga pickup ciå rä te makorobia igä twara Nairobi airport no rä itiratwara tondå doko nä thingĩte. Maũndũ nĩ maritũhĩte mũno. Ndĩretha mũndũ wa kũngũrĩra narĩ thate na nĩ njagĩte. Rĩu ngona onjeterere mwathani agĩũke hĩndĩ ĩrĩa gũgĩũka. Watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona makorobia mang'athĩirie oro mũgũnda magĩte narĩ mũndũ ũngĩmarĩria. Bwana Kinyanjui, nĩ atĩa kũrathiĩ mwena-inĩ ũyũ wa makorobia? Mathĩna tũiguaga atĩ nĩ mbara ya Middle East ya Iran na America no riu tukarigwo ni ate tungika hindi no mathingite ugo ma South America ni maumirite na maingira kuria Europe na America maitu makaga thoko riu ona ni turarigwo ni atia riu bara cio koguo na kuria turagiciragia China no mathigitwarwo guti ona gaceneni ugo turaigua ati kana ni marenda tondu gukiritwo gukirwo ni kurundirwo biu. Bwana Kinyanjui, riu urona atia makorobia maya maka? Ndeciria riu mundu angiuka na thate kana 40 gwa kilo nie no ndimwenderie nie ona kuma hinda ndahandire makorobia ndiendete uguo tondu last year twendagia na 80 na tukihingiririo uguo twendirie na 60 riu ona gutie mundu urakuria kana ni urenda kindu ona mundu wa thate angiuka ri ngutengera ndimwenderie nie uria ingiuria governor ni kurahingũrirwo kiganda kuria Kandara kingihota kunyitwo kihote ku market makorobia Middle East kuu kana China kana bũrũri ũngĩ ta Japan no tũteithĩke mũno nĩgetha thĩna ũyũ wa makorobia wĩkuo rĩ agĩtũteithĩrĩria ũrĩa tũteithagĩrĩria maembe. Namo matomoka ndingiuga mena thĩna tondũ maya nĩ niĩ ndĩendagĩria na magũragĩrwo gũkũ mũgũnda maya ndiraiga ciria mena thĩna tondũ maya andũ megũka makue mothe mathiĩ makendie thoko cia Nairobi gũkũ barabara-inĩ ta Kaharati ndirĩ na thĩna wamo. Bwana Kinyanjui, ona ng'ombe nĩ arĩmaga nena ng'ombe nyingĩ ti ng'ombe ĩmwe na irĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023. Ng'ombe tuge tiga nĩ thoko ya iria ta rĩu niĩ ndwaraga MCCU iratũgũrĩra 43 bei ĩyo ti njega mũno tondũ tũtirendia ta arĩa angĩ marendia 45 nĩ ũndũ MCCU nĩ yatigũrwo na thirĩ ũcio wa mirioni 118 ũtũmaga nginya iria ciringi 3 ithiĩ kũrĩha thirĩ tũtoĩ ũkarĩhĩka atĩa koguo gũkũ tũrarĩho na 42 o twetereire mwathani agĩũke akĩmenya ũrĩa tũkuma mathirĩ-inĩ mau ciringi 42 tũrĩ
ria thiru tondu ona ndeire mire haicite iguru ndeire twerirwo ni president ati mbembe ni ikurehwo iti cia kinya riu maundu mothe magathii ukarora uguo kona no kuhinyiririka turahinyiririka murimi wa ng'ombe arako ni kukorwo ena kindu ta matomoka ena tumarigu cia thondeka thumu ni uracoka cokia mbeca ciake cia murimi ni hau ngakiuria ikai gikaga mbabwe guku mwena wa Murang'a ti makorobia ti ng'ombe guku kuri kurunda ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Kamahwa kuria tuma na murimi ni murimi urimite na akarima na njira njega na kwa miaka ta 20 iriendetie makorobia ndari ona kigambite mbwe ta ihinda riri ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Kamahwa njita murimi na bemwe mwarimu mucwe mugambo wa murimi wareherwo ni Fanikisha na Equity. Fanikisha ni rateithĩrĩria atumia ĩgakũria welfare kugerera nenda cia ũkinyanĩria tugakuhe motaro megiĩ biashara ona tugakuhe ngombo. Ambĩrĩria thabarĩ yaku mũthĩ ya Fanikisha watũma kiugo Fanikisha na bata waku wa mbeca kũrĩ 24990 kana ũcerere rũhonge o ruothe rwa Equity. Fanikisha na Equity, fanikisha biashara, fanikisha maisha. Nĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Fidelis Wang'ang'a na nĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. IPRA kũgũithia thogora wa ndithũrũ na ciringi 10, maguta ma tawa makĩhaicio na ciringi 39. Mĩhang'o ya ũkui gũthiĩ na mbere na kũhotoma thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio thutha wa ene matatũ kwaga kũiguanĩra na thirikari na andũ arĩa maraikirio ngono mũthenya wa ira gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. The price of kerosene would have to go higher as that of diesel comes lower to bridge that gap. We are urging the president that he must do something because the strike will continue until we are able to get a solution because we've not gotten any solution. Gari tirokira tondu riri muthuri ni ugukiria gari yaku ithie iringo maiga icinu. Why did they feel that it was okay to understand President Uhuru Kenyatta but when it is President William Ruto they should go to the streets? Njia ya kupunguza bei ya mafuta sio maandamano, na mimi nakemea wale ambao wametumia shida ambayo tuko nayo ambayo ni shida ya dunia nzima kuleta msukosuko na kujaribu kuumiza uchumi wa taifa la Kenya. Nĩ rũcinĩ rwega mũthenya ũyũ wa tarĩki 19 ũyũ wa 5 gakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Njĩtĩkĩria ngũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Fidelis Wang'ang'a. Rũhonge rwa kũramata thũgũrĩ ya maguta bũrũri-inĩ IPRA nĩ rũgũithĩtie thogora wa maguta ma ndithũrũ na ciringi 10 harĩ lita. Rĩrĩ maguta ma tawa rĩu mahaicĩte na ciringi 39. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa marutire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, mathogora ma betũrũ matigũcenjia na kũringana na mathogora merũ marĩa macabithĩtio gũtũmĩka ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe, betũrũ ĩgũthiĩ na mbere na kwendio ciringi 214 harĩ lita. Ndithũrũ rĩu ĩkĩgwa na gũkinya ciringi 232 na thendi 86 harĩ igana. Maguta tawa namo makĩambatĩra thogora na ciringi 39 na gũkinyia ciringi 191 na thendi 38. Na Minister wa Energy Opiyo Wandayi augĩte maraiguithanĩirie kwambatĩria thogora wa maguta ma tawa kũrũmĩrĩra mateta ma anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa matatũ ma ũhotekeku wamo
utumika guthukia maguta ma ndithuru. The price of kerosene would have to go higher as that of diesel comes lower to bridge that gap. That is the understanding we have come up with in the course of these deliberations. Details of those movements of prices are going to be published shortly by EPRA as mandated by law. I must also add that EPRA was fully involved in those deliberations, and this common understanding has been arrived at unanimously. Idima magithiaga na mbere mihango ya ukui ni tanyitwo gutharara na njira nene umuthi ari muthi wa keri kirumaniririo ni thutha wa ngwataniro ya ene ngari cia ukui wa muingi kwaga gukinyaniria uiguano na thirikari makiuga mugomo no guthie na mbere. Na Minister wa Energy Opiyo Wandayi arekorire haceke Hawaii thutha wake kwanirira maria mararikitie kuiguithaniria giikaro-ini kia hamwe ende ene matatu marabururuka makiuga matieni na mugomo thirikari itagoithetie mathogora makiria. Anyitite miaya marenda mathogora maya magoithio na makiria ma ciringi 30 riri thirikari iramagoithirie na ciringi 10. Mwandiki witũ Sam Njuguna ni aratariria. Tire ngari tirokira tondu riri muthuri ni ugukiria ngari yaku ithie iringo maiga icinu. Yes, so this guy is supposed to go. Athie ametuchokeza. Ani mwamuonia ni athie. Thutha wa mihango ya ukui gutharara na njira nene muthi wa ira na ni kurumirira mugomo wa ngari cia ukui wa muingi nao a Kenya magitetia thirikari na njira nene. Mimi natembea kwa sababu hakuna gari hata moja. Nimetoka karibu Waithaka na ninatembea mguu na ninaenda Yaya. Naenda kazi. Kumaanisha bottom up yake ilikuwa ageuze wa Kenya vichwa vikue chini mifuko ibaki tupu. Thirikari kuhitukira Minister wa hinya wa kuhuthika Opiyo Wandayi murunawe wa ukui Davis Chilchil makigomithania anyitite mi ruhonge-ini ruru rwa ukui itanyari ni gwetha kihonia na thaa 3:30 utuku wa gukia umuthi Minister Opiyo Wandayi agitongoria ujumbe ucio hari kwanirira kuri bururi maria maraiguithanirie. We are going to bridge the gap between the prices of diesel and petrol, and that would mean therefore that the price of kerosene would have to go higher as that of diesel comes lower to bridge that gap. That is the understanding we have come up with in the course of these deliberations, and this common understanding has been arrived at unanimously. Ede ndagika nini mbere ya arikitie kwariria bururi anyitite miruhonge-ini rwa ukui magikana maria Wandayi araniriire. And I believe Bwana CS Chirchir, with all due respect, we did say that we are going to communicate here clear and open that we have not agreed, so that we carry this conversation forward. We did not agree in anything. Kuhitukira aikaririete a honge cia ukui wa muingi makiuga thirikari ni irangatheirie mendekithia mao. On the part of the arbitration, we have agreed that the price of diesel and kerosene be at par, but on the rest, on the issue of the diesel prices, that one we've not agreed. Ahuri biacara aya magikinyiriria mugomo uyu uri okuo nginyagia umuthi na guthie na mbere nginyagia thirikari irithingatithia makaya mao. We are urging the president that he must do something because the strike will continue until we are able to get a solution, because we've not gotten any solution. Na umuthi mihango ya ukui gitanyo gutharara o ringi ta muthi wa ira na njira nene. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna. Na thirikari ni rutetwo mahetia ni kuhingira maitho kiriro kia muingi na ithenya-ini riu gukuithia murigo andu angi. Murugamo wa maofitha nene thirikari-ini aria ni hamwe na munini wa President Professor Kithure Kindiki, Minister John Badi na Kipchumba Murkomen ni mogaro na mirugamo iria mari nayo na hau kabere. Muthenya wa ira Minister wa Gitiri wa thiini wa bururi Kipchumba Murkomen aronekire kuorotereria mathina maria maragomeire bururi muthenya wa ira kuri mungethaniro, ningi akiruta mahetia ene ngari cia matatu akiuga matiagomaga hindi ya wathani wa President Uhuru Kenyatta. Johnson Muriithi na akiakihinyici. We have an economy and a country that is being run like a juakali. Ni Minister wa Gitiri wa thiini Kipchumba Murkomen riria ari Senator wa Elgeyo Marakwet na riria akoretwo agitetia na njira nene uria ari mutongoria wa kana wa bururi Uhuru Muigai Kenyatta riria maguta makoro makibeica. We carry
carry your cross. Handshake government must be accountable to the people of Kenya for the things they did for the last 4 years. Onake munini wa mutongori wa bururi Professor Kithure Kindiki riria ri seneta wa Tharaka Nithi ni akoragwo agiukirira thirikari ya Uhuru Muigai Kenyatta na njira nene o hamwe na minister wa kigina niwe John Mbadi. They cannot bring their pride and arrogance to this house. We will deal with them. We will not entertain that kind of rudeness, that kind of indecency. Why is the president so silent? The president should come out so loudly and save Kenyans. He is aware of it and he is quiet in the State House when people are suffering. Na riri mugomo wa matatu urakorerwo kiambiriria muthenya wa ira kurumirira kubeisha kwa mbei ya maguta. Kipchumba Murkomen riu aroria ciure nyingi na akoria niki gitumi thirikari ya William Ruto iroero mathige. That the leaders of matatu industry at that point in time never protested against the government. So the question you should be asking yourself, why did they feel that it was okay to understand President Uhuru Kenyatta, but when it is President William Ruto, they should go to the streets? You should ask yourself, why did they not stop their vehicles just less than 4 years ago? And why is it that in the administration of President William Ruto, they have stopped their vehicles from coming to the streets? There must be something. There must be a certain level of profiling that applies to William Ruto that does not apply to President Uhuru Kenyatta. Kiuria tagiki gia kurigana na ithenya uria mundu akorirwo akiaria nokio munini wa mutongori wa bururi Professor Kithure Kindiki aroria niki mugomo kwa ivinda riri. Njia ya kupunguza bei ya mafuta sio maandamano, na mimi nakemea wale ambao wametumia shida ambayo tuko nayo ambayo ni shida ya dunia nzima kuleta msukosuko na kujaribu kuumiza uchumi wa taifa la Kenya, kutatiza uchukuzi, kufunga barabara, kuchoma magari, kuiba mali ya watu ambao hawana hatia. Ngirivo Trinoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, Jitago Johnson Muraithe. Nayo mihango ya mathomo makiria guku mucii wa Nairobi ni aroka gutharara muthenya wa keri kirumaniririo. Mathukuru maingi na makiria mathukuru kiumbe maratumiria aciari ndumiriri cia kumoria mareke ciana cikare micii nginyagia githagathago kia mirurungano kiria kirikuo gitwithanio. Mirurungano eno igiuka riri mathukuru-ini ma university manjiti igeranio cia kurikia semester mitaratara ya githomo gitanywo guthogwo angikorwo mirurungano eno no iguthie na mbere. Wainaina wa Kamukwani rahinyici thutha wa gicunjĩ kinene gĩa gĩthomo gutharara mathukuru-inĩ matiganĩte mothe wa Jumatatũ, maingĩ ma mathukuru ma mũingĩ mũno kaunti-inĩ ya Nairobi mararĩ mahinge na marĩa marahingũrĩtwo arutwo makĩhũndũrwo na mĩciĩ thutha wa mĩrũrũngano ya kwĩhĩrĩra. Kwa shule imekuwa ngumu juu hakuna transport, magari haziko barabarani, sasa imekuwa ni ngumu kufika. Sasa ikabidi turudi watoto wetu nyumbani, lakini sasa ikabidi turudi nao juu unajua jioni venye watarudi ndio itakuwa mbaya. Sasa hatujui venye security ya mtoto itakuwa. Gukinyeria hwainĩ wa mothe wa Jumatatũ, mathukuru maingĩ ma andũ kĩũmbe nĩ mararĩkĩtie kwandĩkĩra aciari aingĩ ndũmĩrĩri nguhĩ ya kũmoria matikarokie ciana mathukuru-inĩ mothe ũyũ wa kerĩ nginyagia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩthire. Those who are most affected are those on school transport system. We had to communicate to parents so that they can be left at home as we continue to assess the situation. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ nyũmba cia mohoro, komishoni ya gĩbũrũri ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ yugĩte kĩhoto gĩa kwamũkĩra gĩthomo kũrĩ arutwo othe nĩ kĩagararĩtwo. Mamwe ma mathukuru ma kĩmabũrũri na university makĩrũgamia igeranio nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩyo, gũkũ amwe a arutwo magĩthomithio kũgerera nenda angĩkorwo mĩrũrũngano nĩ ĩgũthiĩ na mbere. Mũtaratara wa gĩthomo tamu-inĩ ya kerĩ waya kũgũmĩrwo nĩ gĩthingithia rĩrĩ arũrũngani morĩtie gũthingata ihoto cia ũmũndũ bũrũri-inĩ. Now if we stay at home, it would mean by the time we go to third term we will not have covered what we are supposed to cover. Education is a serious sector. It's not something you wake up in the morning and you say children must stay at home. Andũ nĩ hamuci wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Na wandu atandatũ arĩa maraikirio ngono nĩ borithi mwena wa Eldoret thutha wa kũhinga barabara maratanywo igoti-inĩ muthenya wa ũmũthĩ. Ekwĩrwo aya maraikirio ngono mwena wa road icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Eldoret thutha wa kũhinga barabara ya Eldoret gũthiĩ Maraba magĩtetia thogora wa igũrũ wa maguta.
Salome Murugini aratarĩria. Atandatũ acio maranyitirwo itũra-inĩ rĩa Rodi icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Eldoret thutha wa kũhinga barabara na gũtwarĩra mĩhang'o ya ũkui gũtharara barabara-inĩ ĩyo. Maya marahanĩka oro rĩrĩ amwe a aikari na ahũri biacara kaunti-inĩ ĩno ya Uasin Gishu mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria thirikari kũrora ndeto ĩgiĩ thogora wa maguta ũrĩa marauga ũrĩ igũrũ mũno. Ona niĩ ndĩrĩ ũmwe wa arĩa mararuta wĩra wa taxi nĩ tũrahinyĩrĩrĩka mũno, ona wageria kwĩra andũ arĩa ũrakua ũmongerere mbia na ona gũkaya marakaya makauga matirĩ na mbia mangĩhota kuongerera. Koguo rĩ nĩ tũromĩra mũno tũrĩ ta andũ arĩa mararĩ sector-inĩ ya ũkui nĩ ũndũ wa thogora ũyũ kũneneha na gĩcunjĩ kĩnene mũno. Kĩhoya rĩakwa nĩ kũria thirikari tu nĩ igue ũrĩa kĩrĩro kĩa mũingĩ gĩtariĩ na ĩgũithie thogora wa maguta. Tugeretie kugĩrĩria tukageria gũkaya tukageria kwĩra thirikari nĩ tũrahinyĩrĩrĩka na thirikari no ndĩrĩ matũ. Rĩu nĩ gũtumania harĩa haratigarĩte. Rĩu nĩ Mũgĩkenya athire no gũtikĩrĩ ũhoro tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkie. Ngai no egũtũteithia. Amwe ao marauga nĩ mararigwo nĩkĩ thirikari ĩkirĩte ona thengia ya mũgomo wa ngari cia matatũ ũrĩa ũrahanĩkire mũthenya wa ira na gũtwarĩra ũkui gũtharara icigo-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ na makamĩũria kwĩyumĩria nĩguo ĩthikĩrĩrie kĩrĩro kĩa Akenya. Hili jambo la mafuta limetuaffect sana kama watu wa taksi na wafanyabiashara na wale wengine ambao wanasafiri. Tumeona serikali haijaongea, viongozi wa serikali hawajaongea, mpaka tunashangaa tuko na uongozi ama hakuna, kwa sababu tunajua ya kwamba tangu zamani Rais William Ruto na watu wako umekuwa watu wa kutetea watu tangu wakati wa uhuru, lakini imefika ni wakati wenu, wakati viongozi na wananchi wa kawaida wanaumia, mumekuwa watu wa kunyamaza. Tunashindwa kwani iko nini inaendelea, kwa sababu hata kama Rais William Ruto uko nje, uko na mdogo wako, uko na ministers na ingali wamenyamaza na hakuna kitu ambaye wanafanya, ni kama kumaanisha ya kwamba hawana haja na mwananchi wa kawaida ambaye alichagua hii serikali. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Muru. Inoro Miaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ahũri biacara maratara hathara nene ĩrĩa maratũngirio mũthenya wa ira thutha wa mĩhang'o mĩingĩ ya wonjoria kũhotoma mwena wa Kajiado ya Rũgongo. Onjoria maranyitanĩire na ene ngari cia matatũ mĩrũrũngano-inĩ maugĩte onao nĩ ahinyĩrĩrĩku makĩria kumana na nyongerera ĩyo ya maguta. Acuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanĩtio taũni-inĩ ngũrani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo, mũthĩ wa ira mũingĩ na ene ngari cia ũkui wa mũingĩ magĩtetio nĩ kwambatĩra kwa thogora wa maguta. Rĩu onao ahũri biacara matinatigwo na thutha harĩ kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Gĩcunjĩ kĩa onjoria thoko-inĩ ya Ngong'o Kajiado ya Rũgongo maraumanirie na kumũrũrũka thitĩnji-inĩ ya ũkui wa mũingĩ na gũtabania mathako ngũrani arĩ ni hamwe na kũrũga mĩkwa na kũhũra mĩbira. Tumeamua kuja kucheza kwa sababu huko ndani tumekaa bila kazi, hakuna mtu anakuja kununua. Vile vijana walileta ya kuhakisha tairi pale hatukuweza kuuza tena. Sasa tumeamua kutoka nje kucheza mpira na kupoteza muda isonge. Nasikia vibaya juu leo hatujafuna kazi tumefanya. Sana bila kucheza. So leo nimecheza mpira, nimerukaruka. So nimefurahia, but nitaenda bila kukula, sina pesa. Lakini tushukishwe bei ya mafuta. Kũringana na George Mugo, mũhũri wa biacara, augĩte maũndũ nĩ maritũhĩte ona makĩria. Kufanya biashara ni ngumu, kuendesha mashule na kadhalika ni ngumu, vitu basic ni ngumu kupata. Stima imepanda, bei imepanda juu kabisa, na zile mahitaji zenye mwananchi anahitaji kama chakula, afya, maji, kusafiri kutoka mahali pamoja hadi kwenda kwingine imekuwa ngumu kabisa, imekuwa expensive, imekuwa ya gharama kabisa kwa sababu mafuta imepanda. Kazi ya serikali ni kutengeneza mikakati ambayo itasaidia kupunguza gharama ya maisha ya mwananchi, the common man. Ũmũthĩ mũgomo wa ngari cia ũkui wa mũingĩ wĩrĩgĩrĩirwo kũingĩra thikũ ya kerĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma Ngong'o Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Na riboti ĩyo nĩwe gũtũtirihĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ wona ciehanda thaa 2 cia rũcinĩ. Ihinda-inĩ rĩtarĩ coho tuthiĩ metha-inĩ itũ ya mathako tunyitanire na referee mwenyewe. Niĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia ene ng'undu na buroti ati niraheana gicunji kiigana kwa igana kia wiva hari interest na ndoco kumana na marihi maria matarihitwo o nginyagia tariki 31 mweri wa gatano. Urihi waku wa magoti niguo hotithĩtie thirikari ya kaunti gutwarithia na kurikia mitaratara ta waki wa nathari cia ECD 512 mathibitari matandatu ma level 4 na 26 cia level 3 kugura dawa na mashini cia thibitari gwikira thitima cia solar mabarabara-ini na mathoko na uheani wa indo cia urimi kuria cerera wabici ya muthubari kuria ng'undu yaku iri na kopi ya maratathi ma ng'undu na rithiti ya mwisho kuriha niguo kuheo wiva no muhaka urihe kigina kia igoti ria tiri ria kahinda karia utarihite marihi ni kugerera akaunti ya Cooperative Bank Kiambu branch account number ni 01103715435001 kana M-Pesa paybill number 4162022 account number na invoice number. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Mutumia ngĩrũmwo rwa gũciara ihinda iraya na age gũtangĩkĩrwo na njĩra njagĩrĩru nĩ agĩaga na irima njĩra-inĩ yake ya ũciari. Thĩna ũyũ wĩtagwo female genital fistula no ũtũmaga kahinda kanini ona kanene koimagĩre hau gategũtigithĩria, na koguo mũtumia ũyũ agekora nĩ arethemwo nĩ andũ akenda kwĩikaria na akagiĩka meciria nĩ ihoru. No ũndũ mwega nĩ atĩ fistula nĩ ĩrigagĩrĩrio na nĩ ĩrigitagwo. Mwaka ũyũ tũgĩkũngũĩra International Day to End Obstetric Fistula, Royal Media Services, the Flying Doctors Society of Africa, M-Pesa Foundation na anyiti itemi angĩ nĩ maharĩirie ũrigiti ũtararĩhĩrwo wa fistula thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta National Hospital. Nĩ kwambĩrĩria tarĩki 15 nginyagia tarĩki 22 mweri ũyũ wa gatano mwaka ũyũ nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria atumia na airĩtu arĩa mena thĩna wa fistula. Gũthũrimwo na kũheo gĩtanda thĩinĩ wa Kenyatta National Hospital gũkambĩrĩria tarĩki 15 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno na ndĩrarĩhio 0800722600. Nĩ tũnyitanĩre gũcokeria atumia na airĩtu arĩa mena fistula mwĩhoko wao. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Hihi we mutumia muritu iniũĩ atĩ irio iria ũrĩaga o mũthenya nĩ cia bata mũno harĩ gũkũra kwa hakiri cia mwana waku na gũgũteithia kũgĩa na hinya rĩrĩa ũkuĩte mwana. Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Akenya aingĩ nĩ metigagĩra maigua kiugo insurance nĩ ũndũ wa kĩũria kĩmwe tu, kũngĩthiĩ atĩa insurance yakwa ĩngĩgwa. Na hau naho ithuĩ Policy Holders Compensation Fund PCF tũingagĩrĩra. PCF ĩgitagĩra arĩa othe moete insurance na njĩra ya kũrĩha claims iria hĩtũkie thutha wa kambuni ĩrĩa ĩkũhete insurance gũthũrimwo nĩ statutory management. Kwa ihinda rĩrĩ PCF mũtaratara-inĩ wa kũrĩha kambuni ici: Trident Insurance Company, Invesco Assurance Company, Explico Insurance Company na United Insurance Company. Niguo hĩtũkio kũrĩhwo ũkana kĩbandĩ, KRA pin yaku na insurance ĩrĩa wĩrĩga kũrĩha. Nĩ tũrathingata mũingĩ mandĩkithie claims ciao na PCF niguo marĩhwo. Cerera www.pcf.go.ke kana ũhũre 0794 582 700. Policy Holders Compensation Fund, dhamana ya bima yako. Netuva wa mathako. Naam, nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku nĩ wambĩrĩrie wega ũtarĩ na kaũru. Ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũgũthũke wantu moja ho nginya iharo-inĩ citũ nĩgetha tuonera ciana cia atumia irathi na mbere na kwĩyanga rũndũ mwana gwĩting'ũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya
na karibu. Kirafu gĩa 3K kuma Embu kĩrĩa gĩthakagĩrwo nĩ athanake kuma matura ma Kagumori, Kathangari, Kibogo, Kathuneri, Kiriari na ũndũ na Kairũrĩ gĩthiĩte na mbere na kuonania timu iria ingĩ ũrĩa kĩrĩa gĩtũmaga Njogo ĩkorwo ĩthunĩte mũbuto thutha wa gũkorwo magĩkinyia ngucanio 14 matarĩ marahotwo, na ũrĩa matongoretie thĩinĩ wa ligi ya kerĩ nene gũkũ bũrũri-inĩ ya National Super League na point 68 kumana na kwanogora timu ya Kibera Black Stars na ngũru 2-1 mũthia-inĩ wa kiumia. Timu ĩngĩ kuma gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ĩreka wega nĩ timu ya Fortune Sacco ya kuma kũrĩa mwena wa kaunti ya Kirinyaga, arĩa arĩ kwa ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ namba 6 na point 57 na nĩ point 11 makinyire namba 3 kũrĩa rĩu mũthaki mũhiũ wao wĩtagwo Collins Mwangi aigiria ngũru o thĩinĩ wa ngucanio, na no rũgũtongoria harĩ athaki arĩa matongoretie harĩ gũkorwo maingĩrĩtie ngũru iria nyingĩ kĩmera gĩkĩ. Imekuwa tafu, haijakuwa rahisi kwa sahihi. Kila chance tunataka kutumia, chance yote tu ikikuja tunatumia. Migori tumewa wiki nzima, so plan ya coach imeingiliana venye alikuwa amesema, na nafeel fiti sana kusaidia team. Bado tujamaliza kazi, bado tuko na safari ndefu ya kuenda. I believe in my team, my teammates wanafanya poa, wako fiti, wako na dream. Kila wiki ikifika kuna venye tunaenda na plan na venye team venye zinacheza huku nje. Gũkũ itigarĩte ngucanio 5 tu kĩmera gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩrĩka. Mwangi ugĩte ena mwĩhoko wa kwagũte kanya ona karĩkũ ga kũingĩria ngũru nĩguo agatuĩka mũthaki ũrĩa wĩna ngũru nyingĩ kĩmera gĩkĩ. Kila game kwangu ni final na work on my chances. Kila chance ikikuja natumia kusaidia timu yangu. Najua hiyo opportunity ikikuja natumia, so I believe nitafanya vizuri at the end of the season. Nakĩo kĩrafu kĩa Arsenal waĩ kĩreigire handũ hega mũno ha kũhuria gĩkombe kĩa ligi ya Ngeretha arĩ rita rĩao rĩa mbere harĩ mĩaka 22 thutha kũrumia timu ya Burnley na ngũru 1-0. Ngũru ĩraigirio nĩ mũthaki wao wĩtagwo Kai Havertz thĩinĩ wa ngucanio ĩrarĩ na ũritũ mũnene mũno makĩria kũrĩa Arsenal no nginya mangĩratigire nĩ mainũkia ũhotani ũcio. Arsenal lead. Fine delivery, fine header. And the noise around the stadium is deafening. Ũhotani ũcio ũratũmire matige timu ya Manchester City na point 5 arĩa matathakĩte ngucanio ĩmwe nĩgetha makorwo makĩiganana na ũtukũ ũmũthĩ nĩguo megũkorwo magĩthaka ngucanio na timu ya FC Bournemouth. Ihoya rĩa timu ya Arsenal marĩ narĩo nĩ narĩ timu ya FC Bournemouth arĩa marĩ namba 6 thĩinĩ wa mũrũgamo ũcio wa ligi ya Ngeretha mekĩra timu ya Manchester City tĩri maitho nĩguo mage kuona ngũru na nĩgetha matuĩke njorua ya ligi ĩyo. Ĩndĩ kũngĩrema megweterera ngucanio ya mũthia-inĩ wa kiumia kũrĩa magakorwo magĩthaka na timu ya Crystal Palace nĩgetha mamenyekana nĩ ahotani ya gĩkombe gĩkĩ. Chelsea nao megũkorwo makĩnyitwo ũgeni timu ya Tottenham Hotspur thĩinĩ wa ngucanio ĩngĩ gũkorwo ĩgĩthakwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Na mũndũ haro-inĩ nĩ bamba moto sana njĩte kwa referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Mtuva wa mathako na Noro FM. Wanjĩrire ndũngĩtũkia mũka
Reke twambe turugamie rwimbo ruru rwitagwo Kaiwonire atia harwa John Demathio muthenya wa ira ni kurari na mutino kuria mwena wa Githurai. Madam P wi mwega rucini? Mwega muno Jeff, uhoro waku? Ndina uru wa mbere ni gukuhe pole citu kuma kwa Inoro FM. Thank you Jeff. Ni tondu wa ngari yo yaku iragicinirwo kuria mwena wa Githurai. Yes. Hihi no wambe we introduce na ugiturene atia kurathire muthenya wa ira? Okay, hari twajitagwo Priscilla Njiraine kuma kuria kundu gwetagwo Komagai, Githunguri, andu angi njui Madam P to nikoragwo na agency guku Kilimani ya guteithia andu kuona wira. Yes. Riu kiroko to le bibi hanini wa nyarari na mahini atarari bizimon. Nyarashiririe kundeithia kuthie kabati kugurira tuindo ndirendaga atware mugunda so kaya imezegana digwiciria niaroi ati demonstration ici no cikorwo ci any risk ati no gutuika ati ngari personal itirathie areciragia hihi ni uhoro wa matatu no na nie ndiu riu kana iwe kana ni shaitani kana ni kidine siria ati no gukorwo gwikuru koguo dina hota kumurugamia ati ndamwira atige guthie no uria tu koma maybe akoragwo arumireire andu koguo akinya haria Githurai yarakorire group ya andu aingi muno yes narageria nararũgamio nararũgama narageria kumariria aramera ni kuhutuka hutukite agithie no by the time aramariria ungiaroka na ihiga arahutha gicicio gia thutha kia ngari giothe kirakua riu aroima ngari tondu riu niaronire hari na risk yes tondu na ma comfort kana ki riu oima angi nao marahingura mirango angi maroya thimu riu mahingura murango niguo mwe aronire ga scarf kandikitwo UDA
tondu ni ndirakirugama MCA Kilimani riu gaskafu kau ka UDA kararehe thina muingi muno maranjia kuga uyu ni mundu wa tuta reke tucine ngari kuma hau ona ndanamenya uria kurathire tondu riu andu Good Samaritan ni maramunyitire guoko maramweheria marona ni guguthuka riu mamweheria maramutwara handu hanene maramwira reke tigana na ngari tondu andu aya uria maronekana ni mekuraga mundu koguo arakiehera arona riria aronire ngari ni yanjia gucinwo aragiteng'era borithi guthi gukiripot ngari aragitiga hau tondu ndari undu angirekire marari andu aingi over 200 ndari undu angirahotire gwika ni kurari na muhuhu ati erwo aume aramonagio twara twiri kana ni ona ndaragia githweri Jeff wa guku ni mungana no ria andu tu maigagirira andu igenyo no riu gukika ati ni uria andu maigagirira ngenyo no ndungihota guconfront andu tacio niguo we ni kugeria rageririe tu kuria what is the problem oguo tu thina niki no ona ndanarekwo acokie kiuria kiu the minute maronire ga scarf ka UDA maraigire ino ni ngari ya tutam marajia gucina no akire save ndo ciathe ni gwethwo ciethagwo ngai ari okuo muoyo thina wakwa tu urari o ucio thina witu urari ucio ndanahutio handu koguo ari muoyo koguo indo ciathe gire cia gugethwo Jeff ni gwethwo ciethagwo riu ni mararipotire borithi na hihi maramwirire atia ni turaripotire Kasarani na araheo OB na roka nayo no tutinahota ona gucoka haria ngari irari tondu uria kurari gutiari kwega koguo ngari haria racinirwo gwiciria no hweri tuti turahota guthie na ndikuona tukihota guthie thaa ici tondu ndaigua bado tokwega pole sana Madam P thank you muno Jeff na ni kurira ndona makiure namba yaku ni cigana nigetha hihi magikwaririe namba ya 072 151 191 okay thank you very much thank you Jeff God bless you asante it shall be well apole sana asante ucio ni mutumia uria racireirwo ngari yake muthenya wa ira kuria mwena wa Githurai 45 na ni agitariria rarugama na guku gugwitwo mwena wa Kilimani na kiama kia UDA gugiciria hau niho harakiri na ni atheria kauga muthuri wa kindari handu araugite tutam tondu andu makoretwo kana marakoretwo makiuga indi niki hamuno kuri na andu aingi muno ni ndona ni maracinire rori kuria mwena wa Naivasha ndronaga mwandiki witũ wa mohoro ugwitwo Anigige wa Nyamu agituikiria messages na gagitwira uria kuri ni gucoka njethana na muthuri ugwitwo Wambogo Kanoru na akiagitwire kwao ni atia kurathi na mbere kana mabangite atia ndagika ici ingi iroka twarikia kuigua ugima wa mwiri no indi mbere ndaya muthikiriria ni ngugutwara kwa kambuni kana ndagugutwara thiini wa bengi ya Equity Bank ndagutwara thiini wa bengi ya Equity muthikiriria nigetha hote gukorwo kimenya uria maundu maikarite ehi ni uyu ati ni kiroto kia mutumia o wothe gukura kiroto gia gukorwo agikinyukia makinya ona gutiga ritwa riega guku kwa Equity muthikiriria tukoragwo tukurumirire na tugakorwo tugikinyaniria iroto cia mutumia o wothe uria wina mito ya gugatonga no gaguthie na mbere ona thengia gukorwo kuri na mathina maingi na ningi maundu maya magakorwo makiagira guku gwafanikisha iroka iyo kana ni iroka ni kiondo kiembembaine kunyitirira atumia thiini wa biashara kumaka kumakuria ona gutherema kibesha ona kimataro na ni stage o ciothe cia muturire tariu gwakinya ni maundu megie insurance cover makurubuya biashara yaku imurubuye gwakinya ni maroni kana gobo cia biashara we murubuye wina ginya 250 million unsecured loans na turakuhebesha kuma ciringi 100 ginya ciringi bilioni 1 cia gukorwo githondeka business empire
toguo tu twina ngombo cia thimu twina ngombo cia kadi nicio twitaga credit cards ginya ciringi milioni 3 muthikiriria na toguo tu twina ma premium card twina premium debit card ino no hote gukorwo kiamukira ungithie airport ciothe ungenda gukuo ni ndege ungithie mikawa ungenda guikara wega ungenda gwika shopping wina premium card wina biashara yaku ni ndo gukorwo kiamukira mbeca wina Equity Till na Equity POS ugacokaniria mbeca ciaku atari na mathina maingi na biashara yaku igathie wega riu ningi twina internet banking solutions ici ciothe muthikiriria gukinyira wega na ukahota gukorwo gikinyukia ikinya riu ringi uhoro makiria muthikiriria no twende gukinyukithia ni tondu wa mataro no twende gukuhe ugi no twende gukunyitirana na atumia aria angi mari thiini wa biashara no kuria biashara yaku kana kwambiriria kana kwendera biashara yaku kana gukorwo githondeka muturire wa nahau thutha fanikisha ithondeketwo ni tondu waku we mutumia we thiini wa biashara yaku ni gukorwo gikinyukia ikinya riu ringi na njira iria njega tugaga fanikisha empowering women ari thaa imwe na ndagika 37 karibu sana thiini wa session hakuhi nawe na mathaa kwa Inoro FM tukaririkanio ni itel A200 ithondeketwo na IP65 uguo ni kuga ati ndithukagio ni mai ona kana rukungu ino ni thimu ya hinya amwe na storage ya 128GB na 3GB RAM riu hura mbica na we video ria wothe ungienda na speed yayo ndungimiringithania na ya thimu ingi naguo mwaki eigaga wega amwe ihiga riayo ni ria 5000 mAh itel A200 turakwenderia na ciringi 12,000 na 999 Ihi ni we ati urithia wa ngurwe niguo wina baita muno guku Kenya. Ngurwe igimaraga na igakinya guthie thoko gatagate ka mieri 5 na 6 na igakinya kuma kilo 70 na 75 na thogora wa gatagate-ini ga ciringi 350 hari o kilo ya nyama ya ngurwe. Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Ugima wa mwiri ukireherwo ni CIC Personal Retirement Scheme kuma CIC Insurance Group. muthikiriria geithika muno makiria na ngwamukire ni getha twaruke ciigima-ini no ugima mwega wa mwiri uria ngwiraga ni kirathimo na ni ngwiraga kaingi ati ugima mwega wa mwiri wambagiriria kumoro meciria tuikurukite uguo nginya rwara rwa kuguru no rimwe ni ukoraga ati hindi ria twakura ni turarituhirwo na tukagia na mathina ma meciria maingi ona kana nginya kugia na stress kuria guthukagia nginya quality ya muturire witu wa ukuru-ini ni amu tutiebangire turi anini ndende tuingire thiini wa CIC Jipange Personal Retirement Scheme ino ni kuma CIC Insurance Group. Wena shiringi 500 peke yake no wambiririe gubangira miaka yaku etikira uke haha nigetha twibange ona kana tuige kindu kia ukuru-ini witu kugerera CIC Jipange Personal Retirement Scheme iria ngura yakwira ati ni ya CIC Insurance Group na ni tondu no yende horo makiria etikira kumatumira kiugo pension kuri 22472 CIC Insurance Group, we keep our word. Dr. Eva Jega niwe twinake muthenya umuthi na ni omwe wari makoragwo thiini wa panelista kana panel ya CIC Insurance Group. Haya, Dr. Eva, karibu sana studio Shenero FM. Thank you muno waboi. Na maria tukorora muthenya umuthi ni ngwenda kiumia giki tukorwo tukirora horo igi murimu wa shukari uria urahituka muci umwe wa keri wina murimu wa shukari thiini wa kirima. Thank you muno waboi. Murimu wa shukari ri ukaga ni undu wa mwiri kuremwo ni kuthondeka hormone itagwo insulin. Insulin ni weteithagia mwiri gucina irio iria ciukaga igathie igatuika shukari. Riu shukari ucio warema kuhuthika ni mwiri ri tondu ndui na insulin ri nikio mundu eragwo ena shukari koguo tuwitaga metabolic na endocrine disease. Pancreas ni organ itagwo endocrine. It's one of the endocrine glands. Iri kuremwo ni kuruta wira mundu akagia shukari. Oguo tu mundu muhuthu oguo tu. Na riu hindi ria hitari gitwiragwo atiriri mundu uyu ena shukari andu ni mageragia kwiyuria atiriri irehagwo niki shukari ungitua gutaririo ngiuga ni nako. Yes, tondu ni kugite na mithi nyingi muno cigi murimu wa shukari. Kiria kirehage shukari ni riri imwe twambaga ona tukiariria murwaru tumoragio ciuria cihana oni getha tumenye kuria umire. Family-ini yanyu ri ni kuri mundu uri waigwa agite na shukari tondu ni twikaga ni family lineage kana genetically acquired condition. Tutimitida kumita disease tuga ni condition to ni hota guthondekeka na mundu aikara mwega iyo ni imwe kwa wena family history indo iria ingi gucoka gutirigania atiriri
riri ni ukoretwo ukona mwiri waku ni uthiite ukaneneha ukira uria urakoragwo ciiga ciaku ikanoga tondu na mwiri waneneha muno ri to pancreas inogaga ona joints ona ngoro ukaigua ringi mundu ona niagire blood pressure ni undu wa kuongerera weight koguo tuga obesity kana excess weight ni kosaga no ende cukari undu ungi ni riri ni gukorwo unyuete dawa ili ho cirehage cukari na dawa imwe notorious muno ni cio cietagwo steroids na kaigua andu ingi mundu ta hegatawa karia ka blue haria pharmacy andu makanyua kidutho na tondu ni katawa tugeta ka magic tondu kahonagia kinya asthma gakahonia joints gakaheria ruo no riu tukaginyua gatari githimi na notagwikwo monitoring ri ni karehage cukari undu ungi kindu gikuringa pancreas iyo kana rwario ruru kana cancer kana damage ya injury ni gutuma ke cukari wa kuhaicha iguru kindu kingi kuri type ya diabetes utaga gestational na nditukwaria uhoro cio ni tumaga andu aria mena predisposition kana mena family history ri ungiatuka pregnant mutimia atuka pregnant stage iyo ri cukari mo ni uthiaga iguru ona hai mirimu ingi yukaga ingigatuma treatment yayo ta cancer treatment imwe ri ni tumaga cukari uthie iguru ningi ona na mirimu ingi ya grads citu cia endocrine ri ta ya thyroid ri no tuma cukari uthie iguru niguo na macio ni maundu mamwe hita ringi megutuma nie thie na mbere na gutigira ati Dr. Eva Njenga thire kauma studio tatuthomithetie megamaine no horo igi diabetes kihinyio umwe wa paneline ya gukorwo ati ni akoragwo rungu rwa marigitari a CIC Insurance Group titagwo Wambui wa Muturi na ugima mwega wa mwiri ni kirathimo ugima wa mwiri wareherwo ni CIC Jipange Personal Retirement Scheme kuma CIC Insurance Group. Hihi no wende gukahuruka wira wega uhoreire riu wina CIC Jipange ni urahota gwibanga umuthi ni undu wa rucio rwega. Ambiriria thabari yaku ya muturire mwega wa thutha-ini na njira ya kuiga ciringi 500 o mweri. Wibange umuthi wige muthingi mwega na murumu wa thutha-ini. Kwigwatira CIC Jipange tuma kiugo pension kuri 22472. CIC Insurance Group, we keep our word. Aikariaga keu ginya mokeu mukedo o ginya gekedo othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashinda Mungu. Inoro ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro wathiomo ngwenda gukuria atiriri nduria kae wa mukamio ai maundu mothe tondu niki na kiamenya mukamia kora mukiaria ndeto ici ri aikaraga thi na akajia guciheana muno kinya inyu muguciheanaga mukona ta mutoi haiya mugakira akirikie mugakira nemetagwo nyamenya ndiramenya mukawereire ngumutumanira ona ngutuma kigumi kigumi na wanyang'ere haiya nio ngutuma mundu o handu athiiri aikara thiri aramenya maundu maria mekwaragio gukira aria mekumaragia na makorerera gatagati niguo tugucoka tuteithanie atia tuguteithania itura riaku ni hari mundu tocio gutiagite mundu tocio no rura tumikaga ri atu akwaria ri tukiraga tukamuthikiriria akaria tondu ciugo ici arahuthira ri ithuĩ twina ingĩ tũrĩhũthĩra thutha-inĩ ariarĩ tũkuga atĩrĩrĩ tũtikĩrokanĩre athuri haiya rĩu agatigwo ningĩ arigĩtwo kaĩ karĩo gũkĩte kũmũrĩkĩria conversation ĩni ũgĩthiĩ ũkore andũ handũ makĩaria rĩ ndũgoke na ng'ano ciaku cia kũrĩa uma na kũrĩa wathiĩ amba ũmathikĩrĩrie ũmathikĩrĩrie igũ iria mekwaragia nĩgetha ũmenye harĩa ũgũtonyera koguo handabu rĩ ĩni nĩ kwamba gũikara thĩ ũthikĩrĩrie ona ũkĩnyite momentum ya ũrĩa mararia ũngĩthikĩrĩria ũigue ndeto icio to nginya warie tiga kwĩgũgũma kira mũndũ nĩ ameraga nĩ athuri ndaumagara o ũguo gũceracera o ũguo ndatiuga ndĩmũgeithie o ũguo tutĩkoria maũndũ maingĩ no to harĩa wakinya ũgaikara thĩ no ũkamenya mũno gũkĩra acio wakora ona ũgatua atĩrĩrĩ
totanoka matari undu megwikaga na ndunagikora maria hinge tunua no mekwaragia no tanoka mwaraka irio boy ate kanua johi ndiri utige meme Itono wakora thuri makiaria wamenya muno kumakira na matuma na bata no horo waku megucemanitie marie ciao thie na wega thengio athiamo ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Indi ya mbere ndakuona mwendwa ndakwendire muno nawe ukinyonia na chikone onyenda ithiwe wakiri iti ugekira rwa rwa mburi Ngai mwega nĩahingũrire maitho ithiko na mwendwa nĩwoe nĩ inda wandeagĩra ũkĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibũ kũrĩa kĩwendete ta macho na iembe Indirio kunywa muchuba mugithekaga na rume nacio ciana irigwo cuwe no maithori Ngai uria mutura muoyo menya ndakiri njereri mathiuriagirwo thino na weterere ithiko na mwendwa nĩwoe nĩ ihinda wandeagĩra ũkĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wandĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibũ kũrĩa ngĩwendete ta macho na iembe macho na iembe hey! Mwendwa kengwire no nĩ thĩna nĩ angariũko nyingĩ kama umero nĩ iraga ndũkeambe aũniĩ gatiũĩ mwĩri kamũingĩ koyaga ndĩrĩ na kĩro nĩ waimba menye nĩ kĩimbũkaga o biũ ithĩko na mwendwa nĩwoĩ nĩ ihinda wandeagĩra kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibũ kũrĩa ngĩwendete ta macho na iembe Reke twambe tucoke kwa Equity nĩ ndageria gwethana na andũ a kũrĩa kwa matatũ na gũtirĩ mũndũ ndĩranyita mwenda nĩ ahoretie thimũ mũndũ ũgwĩtwo Wambogo wa Kanoru thimũ yake nĩ horu ndiramenya ngwĩciria nĩ maumire mũcemanio ũtukũ mũno no nginya tũngĩkĩruta wĩra na wĩra no nginya ũngĩthiĩ na mbere reke tũrore ici cia kĩroto kĩa mũtumia o wothe kĩroto gĩa gũkũra kĩroto gĩa gũkorwo akĩrora biacara yake na ciana ciake na kwenda gũtiga rĩtwa rĩega na ngumo njega na gũkũ kwa Equity na tumenyaga maũndũ maya na njĩra njega atĩ nĩ kĩroto kĩa mũtumia o wothe gũkorwo ena matanya ona thengia gũkorwo nĩ gũkoragwo na moritũ maingĩ na gũkorwo agĩkinyũkia ikinya thĩinĩ wa mũtũrĩre Fanikisha yũkaga ĩyũire kana yembemba-inĩ nĩ koragwo ĩkĩnyitĩrĩra atumia marĩ thĩinĩ wa biacara kũmaka kũmakũria oro ũndũ ũmwe na gũtherema kĩmbeca na kĩmataro o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ tũrakũrũmbũiya ta imagine ũkĩamũkĩra ũrigiti oro ũndũ ũmwe na biacara yaku ũgakorwo wĩna ciringi 883 no karũgamĩrĩrwo na biacara yaku ĩgathiĩ na mbere imagine ũkĩheo rũni unsecured rwa ciringi 250 na gũkũria biacara yaku kuma ciringi 100 nginya ciringi bilioni 1 na ciringi bilioni 1 nĩ mbeca njega cingĩaka biacara yaku ĩgakorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ njiarwa na njiarwa
nao aria marakomba ngombo kuria thimu-ini ciringi milioni 3, aria maraheo kandi kana credit cards cia ciringi milioni 3, na aria makoragwo maki access mbeca ici o handu hothe mari. Kandi cia kiriu cietagwo premium card, no uthi nacio airport-ini, no uthi nacio mikawa-ini ya riri, ma airport-ini wike shopping, no hote gukorwo gikurora maundu megie muturire waku uria uraikara. Na nikio tungienda gukuririkania o ringi ati guku kwa Equity maundu maku ni marumbuiye na njira njega, na nikio tugukuririkania o ringi ikinya ni riri riega, na ikinya riri ni gukuririkania ati wina Equity Till, wina Equity POS ni ugucokaniria mbeca ciaku ciothe na biashara yaku ikore githi na mbere wega. Equity tugaga ni internet banking solutions, toguo tu o muthenya no tukunohote gukorwo ugikiiga mbeca. Rugendo rwaku rwa muhuri wa biashara ni rurumbuiye na njira njega, tukuheaga ugi tugakuru connect na atumia aria angi na ugakuria biashara yaku wega. Kana kwambiriria, kana gutheremithia biashara yaku, kana gutigira ciana ciaku biashara njega, Fanikisha ithondeketwo ni tondu waku. We mutumia we thiini wa biashara wina account ya Equity muthikiriria, rugendo rwa Fanikisha rurambiriria oro riu, na guku tugaga Fanikisha empowering women. Na ni ikinya riri tukoragwo tugikinyukia muthikiriria na tugakuririkania ati ndugacoke na thutha wi murumbuiye mahinda mari mothe. Guku ni kwa Inooro FM ceceni hakuhi nawe, na ningwenda riu twambe tuhiuke imwe kwa imwe ginya kuria kwa andu megwitwo Farmers Choice, tumenye uria maundu maikarite kuo, na tukumenya uria maundu maikarite kuo ni gutigirira ati we ni waruta wira uria wagire. Na ndiyo kana twakuririkania horo wigie nyama ya ngurwe uria ikiri njega na uria korogwo igiteithĩrĩria mũndũ Kenya guikara uria kwagĩrĩire. Kũrĩithia ngũrwe nĩyo thahabu njerũ. Ũrĩithi wa ngũrwe nĩ ũrĩ baita mũno, amwe gũciaragĩra ngũrwe 12 o iciara, nayo yoga ihinda inini ĩgaciara rĩngĩ, ũguo ĩgakũhe maciara merĩ harĩ o mwaka. Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Inooro ni stesheni yakwa ya maisha. Ere igoro no irashina muhu. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inooro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inooro FM, na mane mo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria. Atongoria ikundi cia arĩmi kuma kaunti ya Uasin Gishu ni mathingatĩte thirikari kũgũithia thogora wa ndithũrũ nĩguo gũcokia thĩ thogora wa ũrĩmi. Maitũgũri maikari gĩtĩ wao Kipkorir Menjo maugĩte thogora wa ũrĩmi wa mbembe na ngano mambatĩte na njĩra nene kwa ihinda rĩa mĩeri 2 kuma na thirikari kuongerera thogora wa maguta ma ndithũrũ. Maguta wana ndeto na ya kumurikwa arĩmi matikona faida ya ũrĩmi wao muthĩinĩ wa mwaka. Mafuta ya diesel kuja chini kwa sababu diesel ndio inaendesha uchumi wetu. Kuongezwa hivyo kila kitu inasambaratika kama wasipozingatia hiyo request from the consumers, kwa sababu vitu yote chakula itakuwa juu kwa sababu inabebwa na hiyo malori, kila kitu inasonga juu. Cost of goods, hata kuleta vitu kwa supermarket gharama inaenda juu. Na mimi najua yote hiyo itaumiza bado mkulima hatapata faida sana kulingana na hizo miongezo. So wakisha ya kwamba walete nyingi chini, hizo kote zikuje chini, after all zitakuwa temporary. Siku ile mambo inatulia huko Middle East, unaweza rudisha tu pale walikuwa. Ngorono ya wonjoria. Mbeca iria bũrũri wa Kenya wamũkagĩra kuma na nja nĩ iracokire thĩ thĩinĩ wa mweri wena mwaka ũyũ na gĩcunjĩ kĩa 11.7 harĩ igana. Ndeto ĩno yonanĩtie gũcoka thĩ kwa mbeca cia mabũrũri mangĩ iria iroka gũkũ bũrũri-inĩ. Kuringana riboti kuma kwĩ honge cia thirikari, mbeca icio cicokete thĩ kuma ciringi bilioni 54.5 mweri wa 3 mwaka ũyũ nginya ciringi bilioni 51.5 mweri wena. Mbeca kuma mabũrũri mangĩ ikoretwo igĩteithia thebũ ya bũrũri gũkorwo na mbeca cia kũigana, oro hamwe na gũteithia ũrĩhi wa mathirĩ. Ngorono ya wonjoria. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity Ndagĩtarĩ James Mwangi nĩ orĩtie thirikari cia gĩtarũ kĩa Afrika kũnyitanĩra na honge cia kĩgĩna na kambuni cia tekinoronjĩ. Ndagĩtarĩ Mwangi augĩte nĩ njĩra ya kũhotithia ũhũthĩri na ũkinyanĩria wa kĩrĩu gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Akĩrĩa arĩ taũni-inĩ ya Kigali bũrũri-inĩ wa Rwanda hĩndĩ ya kĩgono kĩa arũgamĩrĩri ya kambuni gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, Mwangi augĩte thirikari cibatiĩ kũigithia kũrĩ mbeũ njĩthĩ na kũmateithia kwonjorithia nginya nja wa mĩhaka ya mabũrũri mao nĩguo kuongerera ikĩro cia wonjoria. Mĩario ya keroka rĩrĩ mendekithia watho wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ mwaka ũyũ mendekithĩtie igoti rĩa gĩcunjĩ rĩa 13 harĩ igana kũrĩ mbeca cia gũtũmwo thimũ-inĩ, kũrĩa ahũthĩri aingĩ makoragwo marĩ mbeũ njĩthĩ na onjoria. Na macio mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM.
haya riu ni thaa igiri itigarĩtie ndagĩka ithano guo na ndagĩka ici ithano reke tũrore ciĩgiĩ Fanikisha nĩ twatarĩria o rĩngĩ nĩ kĩroto kĩa mũtumia o wothe gũkũra na gũkorwo akĩrora andũ ake ona gũgatiga rĩtwa rĩega na mũno makĩria mabiacara-inĩ gũkũ kwa Equity Bank nĩ tũkoragwo tũkĩnyita maũndũ marĩa mũtumia endaga gũkorwo agĩka na tũkamũnyitĩrĩra rũgendo-inĩ rwake rwa kwambĩrĩria mathĩna oro ũndũ ũmwe na ũhotani mũico. Fanikisha ĩkoragwo ĩrĩ kana nĩ kĩondo kĩembemba-inĩ na nĩ gĩkĩnyitagĩrĩra atumia thĩinĩ wa biacara gwakinya nĩ maũndũ megiĩ kwĩyaka gũkũra oro ũndũ ũmwe na gũkũhe motaro ma kĩmbeca na mataro morĩa ũngĩkũria biacara yaku. Tũraria ũhoro wĩgiĩ ũkĩamũkĩra ũrigiti na twakwamũkĩra ũrigiti nĩ gũkorwo wĩna thayũ wa ngoro nĩ tondũ family yaku nĩ ĩrũmbũĩtio na ũkahota gũkorwo ũkĩrũmbũiya maũndũ maku ma biacara wĩna ciringi 483 483 shillings na o mweri family yaku nĩ ĩrũmbũĩtio. Biacara kuma ciringi milioni 250 unsecured loan kwamũkĩra biacara kana mbeca cia biacara kana maloni kuma ciringi 100 nginya ciringi bilioni 1 na to ũguo tu mbeca ici nĩ igũteithĩrĩria biacara yaku gũkũra na ikinyũkie gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Yona kwamũkĩra ngombo cia thimũ nginya ciringi milioni 3 na ngombo cia kandi nginya ciringi milioni 3 nĩ ũgũkorwo wĩna mbeca harĩa hothe ũracibatara. Fanikisha nĩ yagũteithĩrĩria gũkũria mũtũrĩre waku na maũndũ megiĩ kũrũmbũiya biacara yaku na nĩkĩo tũrakũhe premium card. Ici nĩ kandi cia gũthiĩ kũrĩa ma airport-inĩ kũrĩa ũthiaga gwĩka biacara yaku nĩ China nĩ Dubai nĩ Turkey na kũrĩa kũngĩ ona gũkorwo ũgĩikara mũtũrĩre mwega ona gwĩka shopping gũkũ Kenya na nja wa Kenya. Gwakinya nĩ maũndũ megiĩ kũrogota mbeca cia customers twĩna Equity Till na Equity POS na ũgakorwo ũkĩruta biacara ũtarĩ na mathĩna maingĩ na internet banking o harĩa ũrĩ mũthikĩrĩria wĩna internet no ũhote gũkorwo ũkĩgucia mbeca ciaku kana ũkĩiga mbeca ciaku. Ningĩ tũgagĩkunyũkithia ikinya gwa ikinya harĩ barabara ĩno ya mũhũri wa biacara na gũkũhe motaro tũgakũhe ũgĩ tũgakũnyitithania na atumia arĩa angĩ mareka biacara na ũgakorwo ũkĩambĩrĩria na ũgĩkũria biacara yaku na ũgĩthondeka mũtũrĩre waku na hau thutha-inĩ. Fanikisha ĩthondeketwo nĩ tondũ waku. Wĩ mũtumia wĩ thĩinĩ wa biacara nĩ ũkwenda kũiga mbeca na Equity Bank ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa Fanikisha mũthenya wa ũmũthĩ. Fanikisha tugaga nĩ empowering women na njĩra ĩno ũgakorwo wĩkinyũkĩtie ikinya rĩega rĩa gũkorwo ũthiĩte hau hangĩ na nĩkĩo tũkwenda o rĩngĩ mũthikĩrĩria ũkũririkania atĩ kũrĩa kwa Equity no kũingĩra branch-inĩ yao makũrũmbũiye na ũhote gũkorwo ũkĩruta wĩra mwega. To kũruta biacara oro ũguo nĩ kũruta biacara wĩna muoroto wa gũgatigĩra ciana ciaku kĩndũ. Tũiguaga Biblia ikiuga atĩ mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ ũrĩa ũtigagĩra ciana ciake na ciana cia ciana ciake kĩndũ mangĩrambia. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Aikaria Gatũra nginya Gĩtũra Gathangari o nginya Mũthangari othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhuhu. Nacio thaa igĩrĩ cia rũcinĩ nĩ ciarĩkia kwĩhanda mathaa kwa Inoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ cia rũcinĩ. Tũkwambĩrĩria na ciĩgiĩ mĩhang'o ya ũkui mabarabara-inĩ na athii aingĩ mathiĩte na mbere na gũtangĩka makĩaga njĩra cia kũmakinyia mawĩra-inĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa ngari cia ũkui wa mũingĩ
uria woingirire thiku ya keri. Na mwena wa Roysambu barabara-inĩ ya Thika Road gũkũ mũciĩ wa Nairobi, ngari cia ũkui wa mũingĩ itirathiĩ o tiga nduthi nini. Ĩndĩ mahiga maingĩ marĩa maraitĩtwo barabara-inĩ rĩu nĩ meherie na ngari kĩũmbe nĩ irahota gũkĩra. Tũgũthiĩ na njĩra yemwe kwa ĩmwe nginya mwena ũcio wa Kamiti Road tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Jathani Kamau na nigetha tumenyithie maingĩ marĩa marathiĩ na mbere barabara-inĩ citũ rũcinĩ rũrũ. Geithĩka Jathani mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ. Nĩ ngatho cia mwanya Fidelis togwa itarĩria ũrakĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena ũyũ wa Roysambu kũrĩa mũthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio aruti wĩra arĩa marathi wĩra maragĩthiĩ magũrũ thutha wa mũgomo wa aruti wĩra thĩinĩ wa rũhonge rwa matatũ kũingĩra mũthenya wa kerĩ. Na kwa ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa barabara ya Kamiti Road neno ya Thika Super Highway gũtirĩ ngari ona ĩmwe ya ũkui wa mũingĩ ĩrĩ ĩronekana. Andũ arĩa maronekana magĩkua andũ no andũ a nduthi kana bodaboda no nao makĩrĩhia athii na thogora wa igũrũ mũno. Na athii aingĩ arĩa megũkĩrokete thĩinĩ wa stage thutha wa gũikara na kuona gũtirĩ ngari ciragĩũka, aingĩ arĩa taingĩ mataragĩthiĩ kũndũ kũraya nĩ hĩndĩ makĩgĩrĩire kana hĩndĩ makĩoya thabarĩ ya gũgĩthiĩ wĩra-inĩ. Na koguo nĩ ndeto ĩrĩa ndagĩthiĩ na mbere gũkĩrũmanĩrĩra nayo na nĩ gũkorwo ngĩkĩmenyithia mũthikĩre witũ maũndũ makĩria makĩgiĩ ndeto ĩgiĩ mũgomo ũyũ. Na ningĩ ũkona barabara ici kũrĩa kũragitĩtwo mahiga maingĩ mũthenya wa ira, mahiga mamwe nĩ meherio no mamwe ti meherie. Thutha icio ũkona hakuhĩ na handũ hetagwo base thĩinĩ wa mwena wa Zimmerman hena taĩri imwe ĩragĩtigĩtwo thĩinĩ wa gatagatĩ ga barabara no tũrakĩona ndogo hamwe na mwaki no ĩragĩthiĩ na mbere gũkiumĩra. Ũguo nĩ ndeto tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũmenyithia mũthikĩre witũ ũrĩa maũndũ magĩthiĩ na mbere makĩhenekaga mwena ũyũ. Ngĩcokia mwaro kũrĩa mwena wa studio niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Asanti, nĩ ngatho mũno Jathani Kamau, na no tũgũikara tũkĩaranagĩria na nigetha ũikare ũgĩtũmenyithagia ũrĩa mabarabara maitũ maikaire. Nao aikari a kaunti ya Narok nĩ maranyitanĩire na a Kenya angĩ na kumĩra taũni-inĩ nyingĩ cia kaunti ĩyo nĩguo gũtetia thirikari kumana na kwambatĩra gwa thogora wa maguta na njĩra nene. Maugĩte marenda mathogora macoke na thĩ kuona nĩ mambatĩrĩtie thogora wa mũtũrĩre na njĩra nene ma. Nao ene ngari na nduthi maugĩte nĩ maremetwo nĩ kũrĩha mathirĩ ma ngari na bodaboda iria makombete na rĩu ona nĩ manjĩtie gũtahwo. Wanyoike wa Mbugua nĩ aratarĩria. Aikari a Narok nĩ meyumĩrĩtie taũni-inĩ ciothe kaunti-inĩ ya Narok nĩgetha gũtetia thirikari nĩ ũndũ wa thogora wa maguta kũrĩa marũrũnganĩte taũni-inĩ ici na biacara ciothe igakorwo hinge, makiuga nĩ marenda maguta magũithio kuona nĩ matũmĩte thogora wa mũtũrĩre gũthiĩ igũrũ. Mimi kwa majina naitwa Alfred Nyonyi. Mimi ni mkaaji wa Narok hapa, na ile kitu imefanya wananchi tukasirike ni Kasongo kupandisha mafuta ya bei ya juu. Sasa sisi wananchi wa Narok sisi tunasema mafuta ishuke chini. Mnajua kile mnafanya kwa mafuta na mnajua vile iko. Mtuambie ukweli na mshukishe mafuta, kwa sababu hii mafuta bei inapanda wapi na pale pengine tunasikia mafuta iko bei ya chini. Tunakosa vile tunaelewa Uganda mafuta iko chini na Kenya mafuta iko juu. So tuna maswali ambaye hatuna majibu. Gũkũ ahũri biacara matongoretio nĩ cia Kisii makiuga no matinaruta biacara ona ĩmwe na kuga nĩ manyitanĩire na Kenya arĩa angĩ nĩgetha gũtigĩrĩra maguta nĩ magwa. Gũkũ atongoria bodaboda mwena wa Rũrũnga matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa James Ole Njũraki na David Kĩrorei makiuga atwarithia bodaboda ingĩ nĩ maremetwo nginya nĩ kũrĩha marũni nĩ maguta gũkorwo marĩ igũrũ. Tangu asubuhi nimekuja barabara sijapata chochote, magari hakuna, gari ilikuwa inapita inatununulia mahindi leo hakuna kitu yoyote nimeuza tangu asubuhi mpaka saa hii. Mimi kusema ukweli sasa niko na 100 kwa mfuko tangu asubuhi hadi sasa, sina kitu, niko na 100 tu kwa mfuko kwa sababu hakuna kazi, watu wamekaa nyumbani, hakuna la kufanya, tunakaa tu. Kwa hivyo tunaomba tu Ruto atushukishie hiyo mafuta iende chini tupate kufanya kazi. Ushukishe mafuta tuweze kupata kazi. Pikipiki inalipwa 550 per day na sisi wenyewe tunapata 300. Mogo wako hapa wanataka pesa yao, ndio unaona watu wa pikipiki wamekuwa kichwa ngumu, walipi bodaboda. Ngiripotera muciĩ gũtũ kinotana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua.
amukira mangĩ maingĩ na njĩra gwithira na wona ciehanda thaa 3 ya rũcinĩ wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hihi nĩ wĩharĩirie gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ ta kũgũra ngari njerũ, kwambatĩria gĩkĩro kĩa ngari yaku, kana hihi gũkũria biacara yaku? Ambatĩria gĩkĩro gĩaku na gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa asset financing kuma bengi ya Equity harĩ biacara ciaku na ngari-inĩ ciaku kĩũmbe. Ũkenerere thikũ 90 cia holiday mbere ya wambĩtie kũrĩha ngombo yaku, ngombo ĩtarĩ na security ya nginyagia ciringi mirioni 1, no heo ihinda rĩa mĩeri 84 ya kũrĩha ngombo yaku. Cera rũhonge-inĩ rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ uheo asset financing kana utume ndũmĩrĩri nguhĩ kiugo asset finance kũrĩ 24990 twaranĩrie nawe. Equity, Kenya's best bank in asset financing. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Every woman has a dream to grow, to nurture, to make a mark, to leave a legacy. When women grow, families thrive, communities prosper, and it all starts with a reliable financial partner who believes in and empowers your dreams. Funny Keisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Funny Keisha journey at any Equity branch today. Chairman, Board ya Directors, Boe Committee Farmers Company Limited, ni maranĩrĩra AGM kũringana na itua rĩa igoti HCCC 030 rĩa 2022. Nĩ aramithi tarĩki 11 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, Boe Committee Twiga Grounds kũrigania na Twiga Police Post thaa 3 cia rũcinĩ. Shareholders magoka na kĩbandĩ na share certificate marĩa makarĩrĩrio nĩ kũrora amemba register-inĩ na gũikia kura, gũthura directors a kambuni kũringana na watho na ũndũ ũngĩ o wothe ũkoniĩ kambuni. Shareholder ũngĩenda gũthurwo kana rĩendekithia o rĩothe rĩkinya wabici-inĩ Amna Head Office mbere ya tarĩki 31 mweri wa gatano, wabici ĩtanahingwo. Nĩ ũkwenda kũgĩa na hinya mũingĩ ona wage gũkũra na ihenya. Kũrĩaga ngũrwe nĩ gũteithagĩrĩria gũthondeka muscles, ona gũcihonia rĩrĩa ciarwara, ona gũkũhe hinya mũingĩ. Pork Power, Pork Safi, Life Safi. mathaa uramenyithio nĩ Inoro FM. Twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kũringana na ũrĩa ndũmĩrĩri ciraumĩra rũcinĩ nĩ atĩ thogora wa maguta kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrandĩkirwo hwaĩ wa ira nĩ IPRA, thogora wa maguta ma betro kana thogora wa maguta ma dithero nĩ ũharũrũkĩte na ciringi 10, namo maguta ma tawa makambatĩra na ciringi 39 harĩ kĩndũ maretaga adulteration kana ũhoro wĩgiĩ gũtukania maguta ma tawa oro ũndũ ũmwe na maguta mangĩ nĩgetha andũ acio magĩthondeke baita, no marauga kana andũ matatũ marauga matirĩ marahota gũkorwo maiguithanĩirie. Harĩa ngũmanyitĩra nĩ tũgũkorwo tũkĩaria nao arĩ mũthuri wĩtagwo wa Mbogo wa Kanoru, ngĩmũnyita nĩ tũkwaria nake nĩ wa Matatu Association, arĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo Mwenda wa Ma-TV, onake nĩ wa kũrĩa kwa Matatu, arĩ mũthuri wĩtagwo Nelson, arĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo Kushi na arĩa angĩ othe na Karakacha marauga matigũkorwo magĩcoka barabara-inĩ citũ. Ĩndĩ maũndũ-inĩ mangĩ nĩ atĩ thitima nĩ yongererwo na ciringi 4, rĩu ũkĩgũra tokeni thitima nĩ yongererwo na ciringi 4. Nĩngũgeragia kwenda gwethana na mũthuri ũgwĩtwo PS wa thitima ũgwĩtwo Alex Wachira, ndararire nake hwaĩ igũrũ rĩgiĩ mũthuri ti Njenga wa Kenya Power,
na harĩ andũ angĩ kana harĩ andũ erĩ manginyĩire nĩ tondũ wa Njenga wa Kenya Power harĩ ndereba ũmwe ũrĩa nĩ physiotherapist ũrakorirwo kiuga nĩ ekwenda kũmũhe motungata make, na harĩ na mũthuri ũcio ũgwĩtwo Alex Wachira wa Toto arenda gũkorwo agĩkinyĩra family ya Njenga wa Kenya Power, na andũ aingĩ mũno arĩa makoretwo makĩenda kũmũkinyĩra namba yake kĩrĩ oho, na Njenga wa Wambui nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrũmĩrĩra nĩgetha atwĩre ũrĩa kana handũ harĩa makinyĩtie. Mathĩna mao kaingĩ na kaingĩ nĩ mbeca na gũgĩthiĩ kũrigitwo, macio nĩmo mathĩna marĩa makoretwo mamũtindĩkĩte. Ũguo icio cia maguta no tũgũciaria, no mbere ndaya mũthikĩrĩria harĩ taũni ĩmwe ĩgwĩtwo Lanet West. Na Lanet West nĩ gũkoretwo kũragĩtwo andũ, na kũragĩtwo andũ gatagatĩ ka ũmwe wao nĩ mũhunjia ũrĩa wĩrĩgĩte kũragwo Reverend Dumia wa kũrĩa Tabuga, na to ũcio tu nĩ kũragĩtwo andũ angĩ nginya kiumia kĩu kĩrathire nĩ kũroraganirwo, na tũkeyũria nĩkĩ kũrathi na mbere tondũ o mũthenya gũtiraga kuonekana ikuũ. Nĩkĩ kĩrathi na mbere mwena ũcio? Harĩ mwanake njeranĩtie nake nĩgetha atwĩre ũrĩa kũrathiĩ mwena ũcio, na agĩtwĩre nĩkĩ gĩkĩ o mũthenya kana o wiki gũtiraga ikuũ. Etagwo Queen Jen, reke tũnyitanĩre na mwanake ũmwe gũkũ. Good morning sir. Morning my brother. Ndũkĩrĩ oho wega? Itarĩ na uru. Ũrarĩria wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Naikuru. Gũtwara Lanet. Lanet nĩkĩ gwathiĩ hihi no tũhe karũgano ka Lanet, na kũu nĩkuo mũhunjia oragĩirwo? Nĩkĩ kũrathi na mbere? Wakahinda ka mĩeri ĩrĩ rĩu ĩrathiĩ gũthira-rĩ, tũkoretwo na insecurity igũrũ mũno, tondũ kwĩna ikundi cia nyanake ciĩkuo, ingĩ hena ikundi hena kĩngĩ gĩtagwo Confirm, marahũrwo kuma Naikuru taũni, magathama, nĩgoka area na ya Lanet kĩa Munyeki, mambatĩte ũguo Mawanga. So in the last two months, mũragĩte andũ 11. Andũ 11? Andũ 11 including mũhunjia wa PCA ũtwo Dumia. Na rĩu last week mũhunjia thikirwo last week on Monday. Nĩguo. Wednesday maroraga mũtumia ũngĩ. Wednesday no ĩyo ĩrathirire? Nĩkĩ mamũria? Harĩa kĩa Munyeki. Ona gũtimenyeka tondũ akorirwo nyũmba athecangĩtwo na tũhiũ. Ala, Rĩu aramenyekire 2 days after. Andũ mamwaga.
Rĩu koretwo na insecurity igũrũ mũno tondũ rĩu thaa ici Jeff ona aciari rĩu arĩa tũratiga icagi-inĩ nĩo rĩu marabanga patro ũcio ũtukũ magakorwo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩigwo gũtingĩigwo ngũkũ mũciari ndangĩiga ng'ombe tondũ arĩa acio nĩmekũgĩra insecurity igũrũ mũno na tũgeretie gũthitanga tũgathiĩ borithi tũkademonstrate ati gũtirĩ action ĩkĩtwo na ikuũ icio ciothe 11 gũtirĩ ona kĩmwe kũnyitĩtwo mũndũ igari kia mũtumia ũcio kũratuĩka hena karũgano karoka-rĩ yes ici ingĩ ciothe gũtirĩ mũndũ mũnyite karũgano gaka ka mũtumia ũyũ nĩ karĩkũ nĩ kũra suspectwo maybe a family member affected nĩ ũndũ wa ndawa na kĩ but no kĩũndũ kĩu kĩenya na kĩ icio wakora rĩu anake arĩa maratigwo icagi mambia kũhũthĩra ndawa magakorwo marabocia aciari mamane mbeca rĩu mũciari ũkona maratindĩka mũciari nginya njĩra imwe itarĩ njega ikuũ ici wauga nĩ ikuũ 11 ikuũ 11 mũthuri-rĩ maabithaa borithi nĩ kũrĩ na police station hakuhĩ kana kũrathiĩ atĩa kwĩna borithi hakuhĩ na nĩ mokaga tondũ nĩo meheragia mĩĩrĩ nona meheria mĩĩrĩ follow up matiĩkaga tondũ mokaga gĩkuũ kĩu mathiĩ makandĩkithia gwathikana ũhoro ũcio ũkariganĩra hihi andũ aya no gũkorwo nĩ mararongoreria andũ kana hihi nĩ crime ya kawaida tondũ no igua nĩ merĩgĩte kũraga mũhunjia nĩ merĩgĩte kũraga mũtumia nĩ harĩ na andũ arĩa maratageti ta rĩu tũraigua Nyandarua gũkĩrwo aici a ng'ombe maratageti mĩciĩ ya athuri kũrĩa athuri matakwa kana kũrĩa athuri makuire kwa andũ arĩa akũrũ hihi nĩ mũrona ta menaga pattern hihi mararũmĩrĩra kana crime nĩ crime pattern ini although the most affected people nĩ andũ akũrũ kuma 50 gũthiĩ na igũrũ no wĩici wao nĩ wa tũhiũ nĩ tũhiũ ta mũtumia ũcio nĩ gũthecangwo na tũhiũ hena mwanake ũngĩ wathecangirwo na tũhiũ last year yes na nĩ ici arĩa tũpete crime na maraiya wauga maraiya tũindo tũtũ twa mũciĩ nĩ ng'ombe na ngũkũ na ndũĩ na tũ-TV na tũrendio ngũkũ tũrendio cia nyũmba wauga atĩ maingatwo na kũrĩa taũni makambata na icagi-inĩ rita rĩa mũico rĩrĩa twĩrĩgĩte kũrora ũhoro wa ũhagũku wa ũgitĩri na Ikuru tũiguaga nĩ ta andũ acio ta mathirathirĩte kamacokire nĩ mathirathirĩte but rĩu ũrĩa tũrakuhĩrĩria ciaca-rĩ maracoka nĩguo na maingĩhĩte mũno mahũrĩte andũ etagwo mawanga makĩũraga atumia mũno ũngĩririkana kwĩrĩ moragĩte atumia 9 mawanga makĩhũrwo mũno makĩamba makĩũra rĩu ũrĩa tũrathiĩ ciaca ĩgĩcokaga nĩguo makuhĩrĩirie mũno tondũ somehow they are also affiliated na maũndũ maya ma ciaca no ũrona atongoria ciaca manjaga iguana icio nĩ ũndũ wa gũkururania nao rĩu acio rĩu marathiĩ macokete na nĩkĩo rĩu ona security kĩrĩa matirahota kũmahũra na njĩra njega tondũ ona mwanake ũcio ũigua thigari ikauga atĩ manyitwo mathiaga igoti-inĩ makagĩirwo na rĩu ũtamenyekaga marĩhagĩrwo cash bail no kana mate Donga hello nake wana Donga anake kũrĩa mwena wa hello pole nĩ kwamire atĩ kũrathiĩ atĩa anake acio manyitwo rĩrĩa manyitwo-rĩ tũmenyekaga no marutagĩra cash bail igoti-inĩ rĩu ũgakora thigari waigua thigari cia manyita maita maigana ũna-rĩ kahana ta cianoga rĩu ithuĩ nĩkĩo tũrarĩra kĩrĩro kĩnene mũno tondũ rĩu aciari ona wakarigwo na aciari kũngĩũka mũciari ũraigua nĩ arakwĩra ndũngĩũka ndarata aingĩ mũciĩ matigecirie nĩ atigirwo mbeca moke rĩu ũrakora nginya ũthoni thaa icio ũraigua ta rĩu ũthoni neighbor witũ ĩrĩga gũkorwo na ũthoni Saturday
mundu akaruta uthoni gwake agatwara njoro kwa murata. Aya, ate? Ini. Oi, tondu angikira gwake mucii. Tondu ekwenda kuoneke kuma na ageni. Ukorwo ati riu andu ni megwiciria kwina kindu gitigirwo magire. Wauga nĩ mũgeretie gwĩka mĩrũrũngano. Kaĩ mĩrũrũngano ĩno ĩtarũmagĩrĩrwo nĩ atongoria? Naikuru twĩna thĩna wa ũtongoria. Tondũ ona kaingĩ kũhanĩka maũndũ macio marahanĩka rĩ, atongoria matiukaga. Matũmanaga maomboreci. Matũmana mũndũ agũtũmana na 5,000 iga gĩkuũ kĩa mũhunjia dunia marokire. Na nĩ ũrĩa kĩrakoretwo rĩu nĩ kĩnene. Nĩkĩhutĩtie andũ aingĩ na kanitha ĩkaingĩra na njĩra nene. Nĩ tondũ marakĩenda kũgĩa ngumo. Ingĩ matiukaga. Na marĩrĩrwo makerwo ĩyo tũgĩcenjerio borithi iria tũrona ta rĩngĩ citarateithia. Matirũmagĩrĩra. Rĩu ona rĩu ona nĩ hĩndĩ rĩu andũ marambia kuga rĩu tondũ thirikari nĩ teremetwo nĩ gũtũrũĩra rĩu onake tũgĩcokanĩrĩre mũciĩ. Mũndũ wĩ Nairobi, mũndũ wĩ Mombasa, tũcokanĩrĩre tũkĩrane rĩu rĩka nĩ tũkwambĩrĩria identification ya andũ arĩa tũrona ageni arĩa tũthiĩ twarie na landlord. Tondũ tũrathiĩ kwĩ landlord ti bado. Mũndũ wĩigĩte andũ gwake andũ mataramenyeka nĩ njĩra ĩrĩkũ kana mataramenyeka ũrĩa mekaga. Nĩ wega tũkaripoti. Na tũrahoya mũno ũhoro wa nyũmba kumi rĩu ũcoke na njĩra nene. Nĩguo tũmenye nginya andũ arĩa maikara maburoti-inĩ to kũu nĩkuo maikara tũnyũmba twĩtagwo mĩtaranda. Tũtũ single na 1 bedrooms. Kũu nĩkuo nyanake icio iraikara mũno. So tũrahoya malandlord nao matũteithĩrĩrie. Tũgakomborithie nyũmba mũndũ o wothe mũndũ ũtaramenyeka nũ. Tonia maragia itũra. Na rĩu Jeff kĩragĩrehete thĩna mũno na Nakuru nĩ yatuĩkire cosmopolitan. Rĩu ndũngĩmenya who is who. Nĩ warora kaĩria kanini waganu ũrĩa gĩkuo nĩ waganu igũrũ mũno. Kĩndũ kĩratũhĩtĩria nĩ ndawa. Kwĩna ndawa, nĩ ndawa cia kũrebia. Ndawa cia kũrebia. Jeff ndamakire mũno atĩ he anake itũra thikũ ici matiranyua kĩndũ kĩhiũ. Tũhe ndawa maranyua iretwo tap tap. Atĩ tap tap? Cosmos. Tap tap na Cosmos. Na wewe mwanake ameria nyamũ one tab nĩ ciringi 50. Amenyua madi. Wena ndĩ anyua kĩndũ kĩhiũ akarĩa ta ũrĩa arĩtwo madi. What do you mean? Yes. Ũguo mwanake ndangĩnyua nginya gacai? Ndangĩnyua cai mũhiũ. Rĩu enda kũrĩo no kũnyua kanyamũ kahiũ ĩgacoka. Na rĩu nĩ ciringi 50. Ciringi 50 tu? Ciringi 50 tablet ĩmwe. Ũguo mwanake ũcio ena ciringi 100 nĩ arĩtwo wiki ng'ima. Ngai. Wiki ng'ima nĩ arĩtwo. And to make them matters worse, ndawa icio nĩ prescribed drugs. Ũguo na kũrehwo irarehwo through andũ registered. Kwĩna chemist imwe iragwetagwetwo ũguo igatuĩka nĩ cirendia na gathibitarĩ kamwe. Tondũ gĩtiribũ kĩa Dithemba-inĩ nakuo nĩ kũrarĩ na mũtugo ũngĩ ũrarĩ kuo wa arũme kũnyitwo. Rĩrĩ ĩno ĩna mathĩna maingĩ mũno Jeff. Arũme makanyitwo kĩa hinya. Na nĩo nyanake icio. But security organs gũkũ tũtirona wĩra wao. Aca. Hihi security kana andũ acio a ũgitĩri rĩ, no makorwo maikarĩte kũu mũno magakĩrũkia? Kwĩna arĩa marekũĩrwo mũno ta mwena wĩgiĩ CID mũno na ũtongoria wayo. Rĩu mathiĩ borithi gũtuĩka cira watwarirwo gwa CID, CID nĩo mabatiĩ kũrũmĩrĩra. He mũtumia wĩho rĩu ũrĩa ũrũgamĩrĩire region ĩno. Andũ matetete magateta but nothing has been done. Mũkĩrũrũngana matikũmũigua, mũkĩripota matiramũigua. Kaĩ na nyanake ici mũrecirĩria cia confirm rĩ, nĩ nyanake cia mĩaka ta igana? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa tweragwo ũhoro wa mĩaka 19 nĩ macenjirie kana mĩaka no yo mĩnini? Nĩ mĩaka ĩyo mĩnini kuma mĩaka 18 na mĩaka 25. Nĩ matigire tũici twa thimũ tondũ Nakuru mũndũ angĩrathire na thimũ? Matirĩ matiga. Maũndũ mau marĩ o kuo? Marĩ o kuo.
na mwina atongoria kuma kuria girigiri guthie all the way nginya Njoro na Molo riu ri na inyuĩ mũrĩ ta community mũrebanga atĩa ũhoro wĩgiĩ gũkĩrorana na andũ aya? Riu nĩ hena marũa tũrandĩka ũmũthĩ na nĩ tũrateithio nĩ mũndũ gwĩtwo former MP wa Bahati Kimani wa Ngũnjiri atũire twandĩke marũa wĩrĩa gũtũtwara kwĩ mũnene wa CID nĩ DCI, that is DCI nĩguo tũkĩgerie kũigua kana nĩ egũtũteithia naguo ũnyui wa njohi rĩ ũrĩ okuo kana ndawa nĩcio auga nĩ nyingĩ? Ũnyui wa njohi rĩ wafekete rĩu rika rĩu inene kidogo ti rĩu rĩa mĩaka rĩu kuma 40 mĩaka rĩu kuma 35 40 cio nĩo most affected nĩ njohi na nĩ njohi cia raithi na Chang'a nĩ Chang'a na rĩu handũ harĩa maio ithathatũ hau Chang'a yuma Chang'a nyingĩ mũno nĩ handũ hoĩkaine handũ hanyitanagwo na pia no twarũrũnganĩte tũgathiĩ nginya tũkaumana nĩ tũgathiĩ nginya hau kũrũrũngana Kimani wa Ngũnjiri agĩũka na gũkĩnyitwo atumia erĩ arĩa matongoragia no mathiĩ gĩobici-inĩ Jeff mahũrirwo faini ya ciringi 100 100 ona magoti maitũ nĩ mekwenda makarora issue zira affect matũra rĩu mũndũ ũcio athiĩte akahũrwo faini ya ciringi 100 ekũrĩha hau hau acoka mũthigari ũrĩa ũramũnyitĩte akona gũtikĩrĩ wĩra ararutĩte agakĩona ona kaba ũkĩgĩraga 100 rĩu magĩraga ho ona gũtiĩkagwo mĩũngũrũrio kana patrol nĩ thigari mĩũngũrũrio ĩrĩa mekaga nĩ ya kuoya mbia kuo tondũ irabu ciothe na twaine spirit moyagĩrwo maita merĩ nĩ borithi pole sana Lanet nĩ Bahati constituency nĩguo? Bahati constituency. Okay, very good. Rĩu handũ hangĩ hathũkĩte mũno nĩ handũ hetagwo Kĩamunyeki nĩho mũtumia ũcio ũgĩtwo nyina Mbui aroragĩirwo na araihu na kuma na net aca na rĩu auga kĩrĩa kĩgũmĩirwo mũno nĩ njohi hetagwo kwa Amose kũu nĩkuo kũgũmĩirwo nĩ njohi biũ poleni sana. Thank you very much. Asante sana. Ucio ni mwanake kuma kũrĩa Nakuru County kũndũ gũgwĩtwo Nakuru Lanet gwa kahinda ka mĩeri ĩrĩ icio nĩ thikũ 60 nĩ kũragĩtwo andũ mũndũ na ũngĩ andũ 11 na tũraria ũhoro wa kiumia kĩu kĩrathirire wetatũ ta wiki ĩmwe kuma ta wiki ĩmwe ũmũthĩ mũtumia nĩ oragwo andũ 11 nĩ makuĩte na nĩ waigua nĩ kwatangathwo kũrĩa kũrendio njohi mũno kũretwo kwa Amosi ĩyo njohi ĩkuo Mawanga nĩ ũkũririkana hĩndĩ andũ acio moragĩte atumia na njĩra nene mũno Kĩamunyeki nĩ kuo andũ maroragwo na Ikũrũ Lanet nĩ kuo kũroragirwo ndumia na kũndũ kũngĩ kũingĩ na ũkarigwo nĩkĩ kũrathiĩ na mbere na maũndũ maya mothe maratindĩkĩrĩrio ũhoro wĩgiĩ ũnyui-inĩ wa njohi ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa na andũ arĩa maranyua ndawa nĩ mĩaka kuma 18 nginya mĩaka 30 nĩgetha na andũ arĩa maranyua njohi nĩ mĩaka 35 gũthiĩ ũguo nginya mĩaka 50 na kĩndũ ũguo ũhoro ũyũ wĩgiĩ ũnyui wa njohi ũhoro ũyũ wĩgiĩ maũndũ megiĩ kwaga kĩharĩro kũrĩ atongoria amwe arĩa mathurĩtwo ũhoro wĩgiĩ maabitha borithi gũkorwo matarĩ na ũigĩrĩrĩki nĩguo ũratũma itũra ta rĩu rĩkinya hau andũ makorwo nĩ mĩoyo nĩ tondũ wa wagi wa ũigĩrĩrĩki wa atongoria nĩgũkorwo ngĩethana na mũmbunge wakuo etagwo Irene Njoki Mrembo ndĩmũrie nĩkĩ kũrathiĩ na mbere na kana naiguĩte ndeto icio ndiũĩ kana nĩ tũgũkĩmũnyita na tũngĩkĩmũnyita nĩguo wega no tũkĩaga kũmũnyita no tũrĩkĩmũcaria mũthenya ũngĩ nĩgetha agĩtwĩre nĩkĩ kũrathiĩ na mbere no tarĩke nyambe ngũtware kũrĩa kũrĩ andũ megwĩtwo PCF na PCF mũthikĩrĩria nĩ rũhonge kana nĩ honge kũrĩa gwa ministry ya kĩgĩna kwa treasury na metagwo Policy Holders Compensation Fund PCF igitagira muigithia wa insurance kana mũndũ ũmwe na insurance ũrĩa wĩigithĩtie na ngari yake tondũ andũ aingĩ nĩ makoragwo magĩtigĩra mũno kũigithia
ngari ciao kana gukorwo makigata insurance tondu meyuragia atiriri kungithie atia kambuni ya insurance ira jigithitie nayo ingigwa ni ngarihwo eni PCF Policy Holders Compensation Fund ni makoragwo makire handu aria mena mathina ta maya kambuni ciao cigitwo rungu rwa under receivership. Trident Insurance Company ni moyacio, Investco Assurance Company, Explico Insurance Company, United Insurance Company na makero ihinda ni ikinyu muthikiriria riu mathie makarehwo wina kibande wina KRA pin wina proof of policy na wina supporting claim documents muthikiriria we murubuye na njira njega ni turoria muingi wothe matigirire ati ni makorwo magikorwo makirumirira maundu maya turamera na no mahote gukorwo magiclaim mbeca ciao kuria kwa www.pcf.go.ke ningĩ no ũhũre namba 0794 582 700 0794 582 700 ningĩ tugaga Policy Holders Compensation Fund dhamana ya bima yako ndugacoke na thutha ikihote gukorwo gitungatirwo na njira ĩrĩa njega hihi ni umenyete ndeto ciarĩ cia andũ metagwo All Saints Enke riu hatiri rutanganja mbegu cia kabici Gloria Star, Proctor Cabbages, Smila Cauliflower ici ciothe ni ikoretwo ikiri thiini wa market na riu ni cenjetio igekirwo thiini wa packet njeru kana label packet njeru wega no uria mbegu no iria igakorwo itiri kindu icenjetio no packaging icenjetio na riu no irendio ni andu megwitwo Simlo Seeds thutha wa guthondekwo ni kana thutha wa guthondekwo ni andu megwitwo Syngenta guthoka nduka-ini cia kwendia cia urimi wegurire na tuga kiria gicenjetie gutiri kindu gicenjetie no pack no kiratathi kiu kiiguru gikoretwo gicenjetie maundu macio mangi mothe makoretwo makirikuo Gloria ni endagio huko East Africa wakaida ka miaka 20 na to uguo tutuga distributor makirio kuo neo twitaga Simlo Seeds ni thondeketwo ni kambuni igwitwo Syngenta. Haya cia PCF no ndirakuririkania ngakwira ati PCF wira wa munene muthikiriria mahetwo wira wa kurubuya ndora meguoya ndi kuigithia na insurance tondu kambuni iyo ingigwa ni ndorira kuri andu metagwo Policy Holders Compensation Fund PCF makoragwo magiguteithĩrĩria kugitira we muigithia wa insurance na tariu ni marariha Trident Insurance Company, Investco Assurance Company, Explico Insurance Company, United Insurance Company na nigetha urihwo thie na kibande giaku KRA pin, proof of policy na claim documents ingĩ ũngĩkorwo wĩ nacio na mararihaga ciringi 250 na rĩu nĩ mambatĩrĩtie kũrĩhana nginya ciringi 500 na ũgakorwo ukinyũkĩtie ikinya rĩu rĩngĩ horo makĩria thiĩ kwa www.pcf.go.ke kana hore 0794 582 700 Policy Holders Compensation Fund tugaga nĩ dhamana ya bima yako na to ũguo nĩguo kwagĩrĩire kitwambe tuikiria ni tugicokere ni tukwaria cia thogora wa maguta na thogora wa maguta ni urehete githina kiingi muno bururi-ini witu wa Kenya na wona warehe githina giki muthikiriria ndu magakorwo me handu hatari hega mathukitie maundu na njira nene muno ni thaa 3 itigitie ndagika 26.
no ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio no ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio Ngai taririkane ciana cia atumia mathĩna maingĩ tondũ tũrĩ ciũmbe ciaku Matiendaga mũndũ ũtarĩ na nĩkĩo wonaga metagwo anjua ngari na nokĩo wonaga ikĩũgĩtanwo na ndwĩtwo harambĩ igetanwo mũringarĩo na ndwĩtwo no ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio no ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio Ngai taririkane ciana cia atumia mathĩna maingĩ tondũ tũrĩ ciũmbe ciaku wakinyĩrwo ũtumi waku ũgĩkundera wathaka nĩwe ũrĩmathenyagĩra mbũri marĩe ũkaheo mara na mathari gũkarige nao maikarĩire thituru makĩnyua cuba no ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio no ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio Ngai taririkane ciana cia atumia mathĩna maingĩ tondũ tũrĩ ciũmbe ciaku ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio no ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio Ngai taririkane ciana cia atumia reke twambe tuthome marĩa tũharĩrĩirio nĩ Fidelis Wang'ang'a ikĩhanda wega thaa ithatũ cia rũcinĩ no mbere ndaya mũthikĩrĩria reke nyambe thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nũmbũiye maũndũ ũrĩa maikaire ndathiĩ kwa andũ megwĩtwo PCF na PCF tũnaria ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ũbangĩte kana wĩbangĩte o ũndũ mwega na PCF metagwo Policy Holders Compensation Fund na ĩgitagĩra andũ arĩa metagwo policy holders kana andũ arĩa magatĩte insurance andũ arĩa mena guoya wa gũkorwo makĩgata insurance ndũkamake rĩu nĩ tondũ Policy Holders Compensation Fund haha nĩho mokagĩra makoragwo kũrĩa treasury wĩra wao nĩ wa gũkũrũmbũiya na gũkũnengereria mbeca o rĩrĩ kambuni ĩyo ĩrungũrwo under receivership kambuni ta Trident Insurance Company Invesco Assurance Company, Explico Insurance Company, United Insurance Company na kuingira gũkũ kana kunengerwo ciringi 500,000 urabatara kibande KRA pin proof of policy na document ingĩ twĩtaga claim documents nĩ tũroria mũingĩ wothe atĩ PCF nĩ nakotithia gũkorwo ũkĩnengerwo ciringi 500,000 cia kwamba gũgũcokeria hathara ĩrĩa ũngĩkorwo wĩnayo ũtegũtinda ũkĩmaka na rũni rwao kana tironi kana mbeca ciao iria marakũnengereria kana compensation iria marakũnengereria iraumĩte ciringi 250 nginya ciringi 500 na hau nĩ hega thiĩ kwa www.pcf.go.ke ningĩ no hore 0794 582 700 Policy Holders Compensation Fund dhamana ya bima yako nawe mũrĩmi ndũkamake nĩ ũkoretwo ũkĩigua tũkĩanĩrĩra ndeto cia Syngenta na Syngenta nĩo makoretwo kana hau kabere tũranagia horo wĩgiĩ All Saints Enke rĩu nĩ mathamĩte kana rĩu nĩ mathiĩte ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kana turaguraga kĩndũ na brand ya kana All Saints Enke rĩu brand o ĩno ĩgwĩtwo Gloria Star Proctor cabbages na Smila cauliflower ya Syngenta rĩu no ĩrendio kũrĩa matuka-inĩ na ĩrendio nĩ Simlo Seeds nĩrakorirwo mũthikĩrĩria ĩgĩgũteithia na njĩra njega ndũrĩ ũndũ ũcenjetie mũnene
mbegu no iria wega no uria magetha no maria kiria gicenjetie ni kiratari giki kia iguru uguo ni ukura ni tondu wa kuma maumite All Saints Enke na riu magagikorwo magikiendio kana magagikorwo magikikirwo gipaki ukiandikitwo Syngent hatiri rutanganja muthikiriria wa guthuka kura duka-ini cia kwendia cia urimi ni ukwigurira ni ukuona tukoretwo kugwa kahinda ka miaka 20 tugitungatira murimi na njira iria njega ikihanda thaa 3 cia rucini mane mutuhaririirio nigetha twari na mundu witagwo Weru. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Kihanda wega thaa 3 cia rucini maya nĩ mũtuharĩrĩirio nĩ Fidelis Wang'ang'a. Mihango ya mathomo kuhotoma mathukuru-inĩ maingĩ makihinga kumana na mirurungano ya gutetia bei ya maguta. Thirikari kuorotwo nĩ kwĩyeheria na makaya ma Akenya megiĩ kũhinyirirĩka na ibona igĩrĩ kũratha na kũraga andũ marĩ mũthigiti-inĩ mũciĩ-inĩ wa San Diego, California. Maciaro mangĩ maingĩ no cihanda wega thaa 3 cia rucini. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, riu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũte gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Riu nĩ thaa 3 ĩtigĩtie ndagĩka 18 reke tũthiĩ tũcaranie na mũthuri ũgwĩtwo Weru nake Weru tũigue ũrĩa egũtwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩaria o ndeto ciĩgiĩ finance bill. Weru nĩwe ũyũ tũrenda kwaria nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Weru kwana atĩa rĩu mũthuri? Ũtũraga atĩ ndũkĩrĩ ho wega? Yes. Nĩ twĩrĩgĩte kwaria nawe horo wĩgiĩ finance bill. Maũndũ marĩa mongereirwo, marĩa marutarutĩtwo, marĩa maratũhutia na marĩa mataratũhutia. No he kanyamũ twĩrĩgĩte kwaria nako nawe wanjĩragaga zero rating ya VAT tukĩingĩra thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna 2026-2027. Tũtware na ndagĩka ici nini tũtarĩrie horo wĩgiĩ thogora wa maguta gũkũ gwitũ Kenya tondũ mabũrũri marĩa mangĩ tũrona magwĩthĩtie bei. Tũkĩaria ũhoro wa maguta rĩ, maguta make twambe tũmenya atĩ nĩ makoragwo na magoti mĩthemba marĩa makoragwo mongereirwo hau. No igoti rĩmwe rĩrĩa rĩrehaga thĩna nĩ igũrũ rĩa VAT. VAT ĩkoragwo standard ĩkoragwo ĩrĩ 16%. No mweri ũcio wathirire thirikari nĩyamaintainĩte o ciringi o 16%. No magĩcoka na ihenya mũno magĩthiĩ bunge makĩgũithia VAT kuma 16% to 8%. Rĩu magũithia kuma 16% nginya 8%. Nĩrĩo maguta magũire the following day na ciringi 10. Rĩu ningĩ kuma hau koguo already maguta maya tũragũra rĩu bado mena ya ciringi ya 8%. Koguo maguta marĩa mongereirwo last week mena nĩ mararĩhio 8%. Then rĩu aingĩ nĩ marauga atĩ kana mehutie VAT nĩguo kũ zero rate ĩkorwo ĩrĩ 0%. Koguo ĩrutwo from 8% kinya 0%. Nĩgetha maguta moneke kana nĩ makũgũa. No rĩu discussion ũngĩrora ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na PS ona ira nĩ araririe kaũndũ kau. Thirikari
thirikari nä ngoragwo ĩhinyĩrĩrĩkĩte mũno harĩ kũngania magoti. Koguo na thirikari nä ĩraexpectaga kũngania VAT ya ciringi bilioni 6.8 billion from VAT. Koguo kwĩra thirikari ndagĩka ĩno yehutie VAT ĩyo nĩ makũigua mahinyĩrĩrĩkĩte mũno na condition iria makoragwo nacio cia IMF. Koguo ũngĩtora thirikari ĩrenda tiririoni 3.6. Yes. Ucoke umere mehutie VAT ya 8%. Nĩ magũte makĩria bilioni 5 kana 10. 5 billion. Yeah, in fact it's more than 10 billion. Koguo thirikari ona hinyĩrĩrĩkĩte ũguo no ĩcarĩrie njĩra ingĩ cia kũgũithia maguta kana akorwo nĩ gũthirũrĩte na nĩguo andũ aingĩ makwenda akorwo nĩ kũhutia ĩyo 8%, no nginya ĩcarie njĩra ingĩ iria ĩgũkorwo ĩgĩcaria mbeca cia kũgitĩra kana kũhumbĩra ithenya rĩrĩa rĩgũtigwo nĩ mbeca icio. Hau nĩho ũgwati ũrĩ na nĩho thirikari ĩna guoya nä retigä kũhutia 8% tondũ nĩ gũtigwo na ithenya inene mũno rĩa gwĩka atĩa rĩa igoti. Na andũ aingĩ nĩ moĩ atĩ IMF nĩ ĩkoragwo ĩrĩ raini ĩmwe ya mbere mũno ya gũtindĩkĩrĩria thirikari yũnganie igoti rĩrĩa rĩingĩ. Koguo guoya nĩ hau ũrĩ na nĩkĩo andũ aingĩ marauga yes ũguo Mheshimiwa Ndindi Nyoro arauga nĩ wega na nĩguo kwagĩrĩire. No arora mwena ũyũ ũngĩ thirikari nĩ ĩrenda tiririoni 3.6 ĩcoka ĩthondekete bajeti ya tiririoni 4.8. Koguo ĩna deficit ya tiririoni 1 gũthiĩ na igũrũ. Ũcoke ningĩ ũmĩre yehutie VAT ĩno kuma 8% to 0. Mũndũ ũcio ũrathirĩte nĩ rehutĩtie 8% tondũ rautire 16 to 8. Koguo nĩ experts acio makoragwo experts me treasury mamenye kũrĩa ũngĩ mangĩhota gũcaria nĩgetha andũ mateithĩke nĩ tondũ wa maguta mehutie ĩkinye 0. Matige kwĩgwatia ũhoro wa IMF na kwĩgwatia atĩ mbeca nĩ ikũnyiha cia kũnganio. Igũrũ rĩaguo Jeff, issue ya maguta ona icio to VAT peke yake. Aca. Igoti rĩa maguta makoragwo na magoti makĩria ya 10. Na macio thirikari yendaga kwaria ũhoro wamo ona ũgwati ũmwe ũrĩ ho nona road maintenance levy ĩkoragwo ĩ hau maguta-inĩ. Road maintenance levy yo last year nĩ marekire kĩndũ gĩtagwo securitization. Marakomba mbeca thirikari irakomba mbeca nĩgetha ĩrĩhaga rũni na mbeca iria kũngania igoti-inĩ rĩa maguta. Koguo already ndĩngĩtĩkĩra kũgũithia maguta tondũ nĩ yoete rũni. Hena igoti rĩngĩ rĩtagwo rĩa Petroleum Development Levy PDL mauga nĩ subsidize. Hena ihoro rĩa EPRA levy. Koguo magoti marĩa na levies iria irĩ maguta-inĩ thirikari ĩkĩra ĩmagũithagũithie maguta macio no makinye kuma ciringi 180 kana 190. O tũkĩmenyaga na kwĩna thĩna wa maguta thĩ yothe. No thirikari nĩ yarie mayuge nĩ mbeca cigana yonganagia harĩ thirikari na nĩ andũ arĩkũ acio angĩ makoragwo hau gatagatĩ. Nĩguo andũ kĩrwo ũhoro wa government to government. G2G. In Kenya, who are the G2G? Is it a government entity or private entity? Na kone private entity araria margin kana the harĩ maguta macio. Koguo mũndũ ũyũ araria margin ũtarĩ wa thirikari angĩhutio rĩ. Koguo hagũtigarwo margin ya mũgũri wa maguta na ũrĩa wendagia. Koguo thigari nĩ ĩtĩkĩra yaria ũhoro wa ma na igũrũ rĩa ũguo Jeff ũhoro wa maguta. Thirikari nĩ ĩtĩkĩra ũhoro wa public participation na gũtaragĩria andũ ũrĩa yũkaga na mbei ĩyo ĩkera andũ landing cost nĩ mbeca ici maguta marokire makombatha na mbeca ici mara
turarihia andu amajiri marona ino aria marihete mbeca ici igoti twiru o mundu arona ki nigetha tumenye mundu uyu ungi uriha gatagati kana andu amariha gatagati ri nä service irĩkũ makorwo makĩongerera harĩ maguta-inĩ nĩgetha makorwo nĩ makona kĩndũ ũtheri harĩ mũingĩ okorwo hena ũtheri harĩ ũrĩa ĩthondekaga mbeca andũ ona no ma appreciate kana metĩkĩre nĩ marona ũũ nĩguo kũhana no rĩu statement ĩrĩa ĩrutagwo nĩ EPRA ĩrutaga statement na ndĩtaragĩria ũrĩa yũkaga na mbei ĩyo na ningĩ ũmenye ũkinya ũhoro wa dora rĩu ti hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ya hakuhĩ magana merĩ 180 nĩ ikũrũkĩte biũ ũguo rĩ nĩ tũkwenda kũmenya magĩka dora adjustment forex adjustment mareka adjustment ya mbeca cigana ũguo na njĩra nguhĩ nĩ atĩ mũkenya nĩ arenda gũkorwo akĩheo information ĩrĩ yothe nĩgetha agetĩkanĩria noguo kana akaheana woni wake nĩgetha akariĩ kũheana akorwo hatarĩ suspicion. Yes. Ona thitima ndagĩka nini tũkĩrĩkia nĩ tũkwaria ũhoro wacio no ndĩraiguire minister akiuga matirĩ hĩndĩ mangĩtĩkĩra kũgũithagũithia maguta ũguo kũrerwo atĩ ciringi 46 ũndũ ũrĩa mweka mangĩka no kũgũithia na ciringi 10 ũguo ũrauga hena possibility ya kũgũithia kuma 243 nginya ciringi 180 nĩ possible? Ndagĩka ĩno ti possible no nĩ possible harĩ mwena wa thirikari tondũ o mararora igoti rĩrĩa magũte na revenue ĩrĩa magũkorwo makĩũngania no ngĩrora Jeff ũngĩka mathabu rĩ kũngania ciringi 10 rĩ na kũhũrĩra mũndũ ũngĩ ũmwĩtie ciringi 1,000 rita rĩmwe rĩ aũnganie tũkũmi igana rĩmwe ũnganie 1,000 handũ wa wĩtie mũndũ ũmwe 1,000 rita rĩmwe na ndarĩ nayo ũguo nĩ ũtuĩre ng'ombe ũkame thikũ nyingĩ oti wende erute rita igana rĩmwe mũthenya ũmwe ũmĩherie mũthenya ũmwe ĩtinde ĩkĩrĩa erute iria igana rĩmwe ndũngĩhota ũguo thirikari no nginya rore maũndũ tarũmũ ira biacara nĩ ĩrarũgamire in fact thirikari ira nĩ ĩrarucire revenue nyingĩ mũno gũkĩra iria ĩrakinyĩra twĩ hamwe economy the amount of money that the economy lost yesterday nĩ nyingĩ gũkĩra iria thirikari ĩrakinyĩra maguta-inĩ tondũ ngora maguta maya ndora agriculture nĩ gũcoka thĩ tũtũmagĩra diesel ũrĩmi tũtũmagĩra diesel nĩ tondũ wa manufacturing tũtũmagĩra diesel na ferry nĩ tondũ wa transport of goods services labor and capital ũndũ ũcio itagũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa maguta tondũ wa thogora wa maguta nĩ kuga gũtonjorithio ũguo kĩrĩa thirikari ĩthiaga gũkinyĩra igoti rĩrĩa kũngania rĩ andũ matikuona ũguo na njĩra nguhĩ atĩ thirikari no ĩngĩenda no ĩtũmĩre njĩra ĩngĩ ya gũcaria mbeca no to nginya ĩkinyĩrĩre maguta-inĩ tondũ maguta rĩu harĩa marĩ maguta is a factor of production maguta mangĩ biacara ingĩ itigũthiĩ na mbere ũguo yagiye gwĩciria nĩ atĩa mangĩthaĩrĩra maguta nĩgetha ndĩkarũgame ũguo ĩrarũgamire ira ũmũthĩ nĩ rũgame wanage ũrarĩ kuo ira nyandũ arĩ Nyĩrĩ ndĩatũire Nyĩrĩ na wanangĩki ũrĩa andũ matinathiĩ mawĩra ũguo thirikari nĩ ĩcirie nĩ atĩa ĩngĩthaĩrĩra mũkenya othe wĩ biacara-inĩ wĩ transport wĩ agriculture wĩ manufacturing handũ wa kũmũkĩra ahinge biacara kambuni ĩngĩhinga wĩra rĩ nĩ andũ aingĩ matiga wĩra thirikari kĩrĩa ĩonganagia harĩ kambuni ĩyo rĩ nĩ gĩathira nĩ atĩ thirikari yũnganagia igoti rĩa ciringi 100 o mweri handũ ciringi magana 1,000 rita rĩmwe mũndũ ũcio arĩhe rita rĩmwe ahinge tondũ nĩ arĩmwo nĩ gũthiĩ na wĩra nĩ atĩa wega ũrĩa kahora thikũ nyingĩ nĩguo andũ a kũrĩa rita rĩmwe ithire ũinũke expert arĩa me thirikari nĩ magerie gwĩtia na meingĩ iratũ-inĩ cia mũndũ wa kawaida na to mũndũ wa kawaida mũndũ wa kawaida haha nĩ mũndũ wothe wonjorithagia mũndũ thondekaga ũtonga wa bũrũri
mundu wa andu awe ni turona makahingite kana magathama Kenya. Yes. Na kindu kimwe maragweta muno marauga ni cost of doing business in Kenya is very high. Yes. Na oluwaje marauga ni cost of energy. Kogu thirikari no nginya ikare thi, experts maikare thi, na bunge igerie bunge ndaikare yagi gukorwo igeikara thi icoke bunge ikare thi eci ura tu nyamura twitaga bipartisan discussion. Yes. Gutari kwari ati urwa murengo uyu kana urwa murengo uyu bunge ikare meyuri ni ati atuge tubairire bururi na a Kenya matikaye guthinika mathina. Uyu niguo mwereke uria tura expect experts na president na bunge ikare the bipartisan talk. Meciria ni kumagucaria kana iyo kumakugwithia kana kumagucariria mbeca nigetha biashara itigathuke na utonga wa bururi ndugathie na mbere na kuhagikana. Right. Thank you very much wero wito. Yes. Na gwicio ni tutariria maundu maya megie mawatho maria mekanagirirwo gatagati ka IMF na World Bank na thirikari. Ni ricoka ugitutariria horo wigie thirikari irauga ni yaheanire subsidy na ni yacokire kiguithia VAT kuma 16 nginya 8%. Ugakiuria kana agikorwo matieheretie kana matiekirite maundu macio mothe ni kuga maguta tungiragura hakuhi ciringi 300. Niguo marauga no matirata maundu macio mangi. Yes. Yeah, ni wega Jeff. Thank you very much. Yeah, na kama gaka hanini no njitikirie heane macaka mako he muthuri wa gukuria mukuru-ini gia thugu ukuite. Muthuri uteithitie andu aingi na muthuri wale wa maundu maingi na uteithiriria community witagwo Peterson Mwangi wa Muriithi kuma gia thugu. Yes. Oya kama gaka heane macaka mako na ma family itu kuri andu wa Peterson Mwangi wa Muriithi. Okay. Na ni thank you muno ni tondu wa kuhe kanya kau. Asante sana. Thank you very much. Tida wega no geithania mwana wa Nyeri muno. We mukuru-ini. Okay, thank you. Asante sana. Thank you very much. Ucio ni Anthony ni akoragwo ari expert witu twana mwitagwo ku miaka maingi etagwo Anthony Weru kuma kure aturaga Kepsa na riu agikoragwo ari consultant wa maundu macio megie magoti. Mwitaga akoragwo akirora maundu megie trade policy, regional integration, governance, stakeholders engagement. Macio maundu maria akoragwo agikiruta kana maundu maria akoragwo agika. Akoragwo tulwitaga ni ndimwitaga public policy analyst uria turoragira maundu uria maikaire. Muthikiriria riu hatiri rutanganja nitwaritie maundu maingi muno muthenya wa umuthi na no twende gukuririkania ati hatiri undu ungi riu nitwarikiriria ithaa riu twatigari ithaa rimwe na hihi no mwitwire uria kwanyu guikaire barabara cia kwanyu cikaire atia ni muhotire kuroka wira kana muri o guku matauni-ini na tondu Fidelis ni mukinyu reke tuthomerwo mohoro na njira ndaya ni Fidelis Wang'ang'a na gukiuma hau tuke turikiri ithaa riri ni gukurungithana na mutumia murokana mubunge wa kuria Naikuru nigetha turiniki kwao gwathuka na uguo gwakinya ni maundu megi kwa gukua ugitiri thaa ithatu cia rucini. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwamukira memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Mihango ya mathomo kuhotoma mathukuru maingi makihinga kumana na mirurungano ya gutetia bei ya maguta. Thirikari kuorotwo ni kwiyeherania na makaya ma a Kenya megie kuhinyiririka na imwana igire kurathana kuraga andu mari muthigiti-ini mucini wa San Diego, California. The price
of kerosene would have to go higher as that of diesel comes lower to bridge that gap. We are urging the president that he must do something because the strike will continue until we are able to get a solution because we've not gotten any solution. Why did they feel that it was okay to understand President Uhuru Kenyatta, but when it is President William Ruto, they should go to the streets? Njia ya kupunguza bei ya mafuta sio maandamano, na mimi nakemea wale ambao wametumia shida ambayo tuko nayo ambayo ni shida ya dunia nzima kuleta msukosuko na kujaribu kuumiza uchumi wa taifa la Kenya. Ni mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Fidelis Wang'ang'a. Tũkwambĩrĩria na ciĩgiĩ mĩhang'o ya ũkui na athii aingĩ mathiĩte na mbere na gũtangĩka makĩaga njĩra cia kũmakinyia mawĩra-inĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa ngari cia ũkui wa mũingĩ ũrĩa ũingĩrire thikũ ya kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na mwena wa Roysambu barabara-inĩ ya Thika Road gũkũ mũciĩ wa Nairobi ngari cia ũkui wa mũingĩ itirakua o tiga nduthi nini. Rĩu tũkũhũndũka kuo tũnyitanie na mwandĩki witũ Jathani Kamau o rĩngĩ akĩaranĩria na athii arĩa mekwĩyumĩrĩtie no thabarĩ ciao cia thata. Geithĩka o rĩngĩ Jathani kĩroko gĩkĩ hihi maũndũ makinyĩte ha? Nĩ ngatho Fidelis na ngĩgĩthiĩte na mbere ũkĩhũra kambĩ mwena ũyũ wa Roysambu kũrĩa magana maingĩ ma athii makĩohete thabarĩ ya gũthiĩ thĩinĩ wa kũrĩa makĩrutagĩra wĩra magũrũ kumana na mũgomo wa aruti a wĩra thĩinĩ wa rũhonge rwa matatũ gũkorwo ũkĩingĩra mũthenya wa kerĩ thutha wa kwaga kũiguithania na thirikari mũthenya wa ira kumana na kĩrĩa magĩteta ũhoro wĩgiĩ kuongererwo kwa thogora wa maguta. Na haha ndĩna amwe a aruti a wĩra arĩa magĩkorwo makĩroka gũgĩthiĩ magũrũ mũthenya wa rũcinĩ magĩthiĩ wĩra reke magĩtũtarĩrie. Amarĩtwa njĩtagwo Julius Ndogo, ndutaga wĩra kũrĩa Ngĩrogoni. Nĩngwethagĩrĩra ũrĩa ingĩthiĩ kuo na ndĩraremwo nĩ gũthiĩ kuo nĩ tondũ means ya transport gũtikĩrĩ. No ũguo andũ magomete nĩ ũndũ wa maguta rĩ ti ũru nĩ tondũ korwo no kũhoteke maguta macio magwe rĩ ona ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩbaibika nĩ tondũ maguta maga kũgwa ithuĩ nĩ ithuĩ tũkwambĩtĩrio mũtũrĩre. Niĩ njĩtagwo David Mugo, njikaraga gũkũ Zimmerman, ndĩrenda gũthiĩ Mbuguburu, nĩ kuo ndutagĩra wĩra. Na ndĩrona wĩna mũtĩ handũ ũrĩa wĩna thĩna wa kũgũrũ kaĩ gũkinya kũu? Rĩu no gũtirĩ ũndũ ũngĩ tondũ ira ndinathiĩ wĩra ũmũthĩ rĩu ndĩrenda kwĩringĩrĩria nyone kana nĩngũgĩkinya magũrũ. Lakini nĩ njĩra o ciothe tũgĩkwarania na anene kũrĩa wĩra-inĩ kana nĩmekũigua? Ĩĩ nĩ twarĩtie ona ira gũtirĩ mũndũ ũrahotire gũthiĩ. Rĩu no kũgang'ana tũrang'ang'ana tuone kana nĩ tũgũkĩhota gũkinya wĩra-inĩ. Rĩu ĩtana yaku nĩrĩkũ kũrĩ arũgamĩrĩri a matatũ mayetĩtie mũgomo hamwe na thirikari arĩa marereka magũithie thogora ũyũ wa maguta? Ingĩenda maranĩrie maiguithanĩrie thirikari ĩtĩkĩre kũgũithia maguta tondũ nĩ andũ a matatũ makĩgoma matigomete na ũru nĩ ũrĩa maica mahana. Niĩ ona ngĩthiĩ magũrũ nĩ ndiretĩkĩra gũthiĩ magũrũ tondũ ndĩramenya ũira wa mati atĩ andũ a matatũ nĩ kwĩtia mahĩtĩtie marari ũrĩa kũrĩ maica nĩ mathiĩte igũrũ mũno. Kwa thirikari yagĩrĩirwo nĩ kwĩgutia magoti mamwe marĩa ĩkĩrĩire maguta na nĩgetha maguta magwe. Niĩ njĩtagwo Boni, ndĩ mũikari wa haha Zimmerman. Hihi ndũngĩkĩharagĩria gũgĩthiĩ thoko ĩyo. Wakinya kũ? Akinya harĩa Roysambu, rĩu onaguo no ũke tondũ wa rĩrĩ. It's exhausting. Hiyo safari ni mrefu, no kũinogia ngũkorwo ngĩinogia ndũ. Ira nĩ wathire wĩra? Asa ira ndĩratindire nyũmba na twana. Ũmũthĩ ona twĩreke tũgĩkenere nda ndigũgĩkorwo mũciĩ mĩthenya ĩrĩ. Nĩ ngatho mũno Fidelis macio maoni ma andũ arĩa makĩrokire gũthiĩ magũrũ mũthenya wa rũcinĩ na ngĩcokia mwaro kũrĩ mwena wa studio niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Asanti, nĩ ngatho mũno Jathani ũgĩthiĩ na mbere na kũriũnga mabarabara-inĩ matiganĩte gũkũ Nairobi ũgĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte. Na ruo rũhonge rwa kũramata thũgũrĩ ya maguta bũrũri-inĩ IPRA nĩ rũgũithĩtie thogora wa maguta ma ndithũrũ na ciringi 10 harĩ lita rĩrĩ maguta tawa rĩu mahaicĩte na ciringi 39. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa marutire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mathogora ma betũrũ mo matinacenjia
na kuringana na mathogora meru maria macabithitio gutumika ihinda-ini ria mweri umwe betũrũ guthii na mbere na kwendio ciringi 214 harĩ lita, dithũrũ ikiendio ciringi 233, maguta tawa riu makiambatira na gukinyia ciringi 191 na thendi 38. Na Minister wa Energy Opiyo Wandayi augite maraiguithanirie kwambatiria thogora wa maguta ma tawa kurumirira mateta ma anyiti itemi ruhonge-ini rwa matatu ma uhotekeku wamo gutumika guthukia maguta ma dithũrũ. The price of kerosene would have to go higher as that of diesel comes lower to bridge that gap. That is the understanding we have come up with in the course of these deliberations. Details of those movements of prices are going to be published shortly by EPRA as mandated by law. I must also add that EPRA was fully involved in those deliberations, and this common understanding has been arrived at unanimously. Na mihango ya ukui no ithiete na mbere na gutharara na njira nene umuthi ari muthenya wa keri kirumaniririo, na ni thutha wa ngwataniro ya ene ngari cia ukui wa muingi kwaga gukinyaniria guiguano na thirikari makiuga mugomo no guthie na mbere. Minister wa Energy Opiyo Wandayi arekorire haceke hwai thutha wake kwanirira maria mararikitie kuiguithaniria giikaro-ini kia hamwe na anyiti itemi ruhonge-ini rwa matatu, ende ene matatu aya maraburũrũka makiuga matieni na mugomo thirikari itaguithitie mathogora makiria. Anyiti itemi aya marenda mathogora maguithio na makiria ma ciringi 30, rĩrĩ thirikari iramagũithirie na ciringi 10 tu. Mwandĩki to Sam Njuguna akihinyia ici. Gari tirokira tondu riri muthuri ni ugukiria gari yaku ithie iringo maiga icinu. Yes, so this guy is supposed to go. Athie ametuchokeza ani mwamuonia nyathie thutha wa mĩhang'o ya ũkui gũtharara na njĩra nene mũthĩ wa ira na nĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa ngari cia ũkui wa mũingĩ, nao a Kenya magĩtetia thirikari na njĩra nene. Mimi natembea kwa sababu hakuna gari hata moja. Nimetoka karibu Waithaka na ninatembea mguu na ninaenda Yaya, naenda kazi. Kumaanisha bottom up yake ilikuwa ageuze wa Kenya vichwa vikue chini, mifuko ibaki tupu. Thirikari kũhĩtũkĩra Minister wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi, mũrunawe wa ũkui Davis Chilchil makĩgomithania anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũkui itanyarĩ nĩ gwetha kĩhonia. Na thaa 3:30 ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, Minister Opiyo Wandayi agĩtongoria ũjumbe ũcio harĩ kwanĩrĩra kũrĩ bũrũri marĩa maraiguithanĩirie. We are going to bridge the gap between the prices of diesel and petrol. And that would mean, therefore, that the price of kerosene would have to go higher as that of diesel comes lower to bridge that gap. That is the understanding we have come up with in the course of these deliberations. And this common understanding has been arrived at unanimously. Ende ndagĩka nini mbere ya arĩkĩtie kwarĩria bũrũri, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui magĩkana marĩa Wandayi aranĩrĩire. And I believe, Bwana CS Churchill, with all due respect, we did say that we are going to communicate here clear and open that we have not agreed, so that we carry this conversation forward. We did not agree in anything. Kũhĩtũkĩra aikarĩri gĩtĩ a honge cia ũkui wa mũingĩ makiuga thirikari nĩ ĩrang'athĩirie mendekithia mao. On the part of the administration, we have agreed that the price of diesel and kerosene be at par, but on the rest, on the issue of the diesel prices, that one we've not agreed. Ahũri biacara aya magĩkinyĩrĩria mũgomo ũyũ ũrĩa ũkuo nginyagia ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere nginyagia thirikari ĩrĩthingatithia makaya mao. We are urging the president that he must do something because the strike will continue until we are able to get a solution, because we've not gotten any solution. Na ũmũthĩ mĩhang'o ya ũkui ĩgĩtanywo gũtharara o rĩngĩ ta mũthĩ wa ira na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Na thirikari nĩ ĩrutĩtwo mahĩtia nĩ kũhingĩra maitho kĩrĩro kĩa mũingĩ na ithenya-inĩ rĩu gũkuithia mũrigo andũ angĩ. Mũrũgamo wa maobitha anene thirikari-inĩ arĩa nĩ hamwe na mũnini wa President Professor Kithure Kindiki na maminista John Mbadi na Kipchumba Murkomen nĩ mũgarũ na mĩrũgamo ĩrĩa marĩ nayo na hau kabere.
Muthenya wa ira minister wa ugitiri wa thiini wa bururi Kipchumba Murkomen aronekire kuorotereria mathina maya kuri mung'ethaniro, ningi akiruta mahitia ene ngari cia matatu akiuga matiagomaga hindi ya wathani wa President Uhuru Kenyatta. Johnson Muriithi nake agitariria. We have an economy and a country that is being run like a juakali. Ni minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen riria ri senator wa Elgeyo Marakwet na riria akoretwo agitetia na njira nene uria ri mutongoria wa kana wa bururi Uhuru Muigai Kenyatta riria maguta makoro makibeica. We will carry your cross. Handshake government must be accountable to the people of Kenya for the things they did for the last 4 years. Onake munini wa mutongoria wa bururi Professor Kithure Kindiki riria ri senator wa Tharaka Nithi ni akoragwo agiukirira thirikari ya Uhuru Muigai Kenyatta na njira nene o hamwe na minister wa kigina niwe John Mbadi. They cannot bring their pride and arrogance to this house. We will deal with them. We will not entertain that kind of rudeness, that kind of indecency. Why is the president so silent? The president should come out so loudly and save Kenyans. He is aware of it and he is quiet in the state house when people are suffering. Na riri mugomo wa matatu urakororwo kiambiriria muthenya wa ira kurumirira kubeica kwa mbei ya maguta. Kipchumba Murkomen riu aroria ciira nyingi na akoria niki gitumi thirikari ya William Ruto iroero mathige. That the leaders of matatu industry at that point in time never protested against the government. So the question you should be asking yourself, why did they feel that it was okay to understand President Uhuru Kenyatta, but when it is President William Ruto, they should go to the streets? You should ask yourself, why did they not stop their vehicles just less than 4 years ago? And why is it that in the administration of President William Ruto, they have stopped their vehicles from coming to the streets? There must be something. There must be a certain level of profiling that applies to William Ruto that does not apply to President Uhuru Kenyatta. Kiuria tagiki gia kurigana na ithenya uria mundu akurirwo akiaria no kio munini wa mutongoria wa bururi Professor Kithure Kindiki aroria niki mugomo kwa ivinda riri. Njia ya kupunguza bei ya mafuta sio maandamano, na mimi nakemea wale ambao wametumia shida ambayo tuko nayo ambayo ni shida ya dunia nzima kuleta msukosuko na kujaribu kuumiza uchumi wa taifa la Kenya, kutatiza uchukuzi, kufunga barabara, kuchoma magari, kuiba mali ya watu ambao hawana hatia. Ngirivo Trinoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Muriithi. Mihango ya mathomo makiria guku mucii wa Nairobi ni yaroka gutharara muthenya wa keri kirumaniririo. Mathukuru maingi na makiria mathukuru kiumbe maratumiria aciari ndumiriri cia kumoria mareke ciana cikare micii nginyagia githagathago kia mirurungano kiria kiri kuo gituithanio. Na mirurungano eno igiuka riri mathukuru ma university manjitie igeranio cia kurikia semester. Mitaratara ya githomo gitanywo guthugwo makiria angikorwo mirurungano eno ni guthie na mbere. Wainaina wa Kamukwa akimurika uria mathomo mahutitio ni githagathago kigie maguta. Thutha wa gicunjĩ kinene gĩa gĩthomo gũtharara mathukuru-inĩ matiganĩte mothe wa Jumatatũ, maingĩ ma mathukuru ma mũingĩ mũno kaunti-inĩ ya Nairobi mararĩ mahinge na marĩa marahingũrĩtwo arutwo makĩhũndũrwo na mĩciĩ thutha wa mĩrũrũngano ya kwĩhĩrĩra. Shule imekuwa ngumu juu hakuna transport, magari haziko barabarani, sasa imekuwa ni ngumu kufika. Sasa ikabidi turudi watoto wetu nyumbani, lakini sasa ikabidi turudi nao juu unajua jioni venye watarudi ndio itakuwa mbaya. Sasa hatujui venye security ya mtoto itakuwa. Gũkinyeria hwainĩ wa mothe wa Jumatatũ, mathukuru maingĩ ma andũ kĩũmbe nĩ mararĩkĩtie kwandĩkĩra aciari aingĩ ndũmĩrĩri nguhĩ ya kũmoria matikarokie ciana mathukuru-inĩ mothe ũyũ wa kerĩ nginyagia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩthire. Those who are most affected are those on school transport system. We had to communicate to parents so that they can be left at home as we continue to assess the situation. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ nyũmba cia mohoro, komishoni ya gĩbũrũri ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ yugĩte kĩhoto gĩa kwamũkĩra gĩthomo kũrĩ arutwo othe nĩ kĩagararĩtwo. Mama mathukuru make mabũrũri na university makĩrũgamia igeranio nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩyo, gũkũ amwe a arutwo magĩthomithio kũgerera nenda angĩkorwo mĩrũrũngano nĩ gũthiĩ na mbere. Mũtaratara wa gĩthomo tamu-inĩ ya kerĩ waya kũgũmĩrwo nĩ gĩthingithia rĩrĩ arũrũngani morĩtie gũthingata ihoto cia ũmũndũ bũrũri-inĩ. Now if we stay at home, it would mean by the time we go to third term we will not have covered what we are supposed to cover. Education is a serious sector. It's not something you wake up in the morning and you say children must stay at home. Andũ nĩ hamwe cio tũginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Inoro rũcinĩ.
Tuthie nja ya bururi riu na imwana igiri ni itharikeire na ikarathana kuraga arume atatu muthigiti-ini umwe mucini wa San Diego, California mbere ya gucoka kwiruta muoyo. Borithi maugite marathuthuria ngero eno riri kimwana kimwe kiria kiragerire ngero kirambite kura mucii kwao. Imwana ici ni cia thi wa miaka 18 na ni ngero irekwirwo iratafanirio hihi niguo imwana ici togerio kana kuonania rumena rwao. Na riboti iyo niwe gututirihira mohoro maitu maithaa riri amukira mohoro mangi wona cihanda thenya rucini. Jitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia aigithia na akiama nyumba ati miako iri yakitwo tari na marua ma waki kugerera the Physical and Land Use Planning Act 2019 ni mugaru na watho na ni magĩrĩirwo kuhitukithia mibango na micoro ya miako. Aigithia na aki aria mari na miako itari mihitukie ni mekurio kuoya kanya gaka gutwara micoro na mibango yao kuri sub county physical planner niguo kuhitukirio mbere ya tariki 31 mweri wa gatano. Mibango na micoro ya nyumba cia guikara ikaraga thiku 7 na ya nyumba cia wira nicio commercial ikaraga thiku 14 tu niguo kuhitukio. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Riu kurithia ngurwe ni o thahabu njeru. Urithi wa ngurwe ni uri baita muno amwe guciaragira ngurwe 12 o iciara na yoga ihinda inini igaciara ringi uguo igakuhe maciara meri hari o mwaka. Pork Power, pork safi, life safi. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Igoro no igashina Mungu. Inoro. Rere neitha ria hagaria o mundu ni ari kiroto. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Igoro no igashina Mungu. Inoro. Anie, igwa wega. Mami dume, ikwega ira itano imathi thutani kunjira tenga ine arega. Itana ikania nake nduike wa kanitha. Na njaragia thiomi iria itangĩiguo nĩ andũ athĩ. Tia ria mbere riu tiĩtia nĩ gũcokera no Ngai nĩ wendo ona agakũingĩra no ũgacirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina Maria. Eni mwendo nĩ
Mouja wanyule kwenda Arajerira itome Daimondo asindwe Itio nuwetaga itio tungoroku Tondo nenyiteire wake etere irio moyo Inana ke hangi gya kere kaniro ate wonanda honoka ni ugatwika wakwa nono twambire tukandika nire gwa chifu na niguo mwakarũrũka muonane na watho Anajekereire kafyu endelea kanyona anywa kandatha na migwi maitogware rizokirwo tamuka waroti aranganire tabetu rwagikana Jesu Ngai kule irio na kunywa mai njuria Ngai wakwa kiurio na nyarira niki kiuga gore utenda na gando Ngai kwa nduri wa mumenya korwo ndukunyenda Viva witwa nyina wa irimo na maitono akene akoro mahitiani getetera iguru tondo ni Ngai waigire wendo ni riathani angikorwo ndukugwa maoya makwa ni kunywa ndawa ya mbia tukona na iguru ugakora igurite vairo ya thitango na ibuku-ini ria muoyo gakorwo tariko eni na thutha wa gukorwo twaritie na PS ogwitwo Alex Wachira wa Toto riu Jenga wa Kenya Power ni agiritwo kuria Embu na kaguthukio kuria thibitari mwena wa Nyeri County andu akuma kwa ministry ya energy ni matumirwo kuria toneo makionete Kenya Power ni matumirwo ku nigetha magire muthuri ucio witagwo Jenga ni turaritie nake Hawaii na rajira no aretindika wega turashoka turarira mutumia wake hari na physiotherapist murata wakwa urahurire muthenya waira oronake etagwo Dr. Ian Mugendi nake ni ngumunengera namba ya Jenga nigetha hote gukorwa kiaria nake na muthenya umuthi ndari na Bishop wa ACK Mount Kenya Diocese ogwitwo Charles Muturi na no egukorwo nake akimwariria uguo bwana Jenga no arathi na mbere na kwenda urigitani kana urigiti ni tondu ni arwarire murimu kana ni arwarire kindu gigwitwo stroke riu ni afataraga gugithii thibitari mahinda kwa mahinda nigetha murimu ucio wake kana kiundu kiu akiri na kio gigithi na mbere gikiroragwo na njira iria yagirire muthikiriria riu kamuira turikitie reke nguririkanie ndamba kuguthuka kuria kwandu megwitwo Syngenta na Syngenta nio makoretwo riu kana thutha wa kuma kuria kwa o kana kuria twitaga kwa Osense NKOE riu ni ucenjeirio pack ya Bogacia Gloria Star Proctor Cabbages na Smila Cauliflower na riu hatiri kindu kingi gicenjetie magetha no maria wega no uria
mbego no iria kiria gicenjetie ni horo wigie wa kuma kura kwa All Saints NK nginya gwa Syngenta norakorwo ukienderio mbego ici ni andu metagwo Simlo Seeds waguthuka nduka-ini cia kwenderia cia urimi muthikiriria hatiri undu tanganja ni ukugura mbego cia Gloria Star, Proctor Cabbages na Smila Cauliflower na riu hatiri rutanganja ni ira distribute na ndu megwitwo Simlo Seeds muthikiriria ndugibange nigetha hote gukorwo ugiikara wega no kirima urimi ura tugaga ni urimi wina umithio cha Aru Mara Boys ya maina Nanduni waka munyendi thikare nawe ukune iravi nienda kunyito gendi wera kamu kwagwa we gore mocie na ukimenye gukuni kuri mawatho na ukimenye gukuni kuri mawatho mugeni goko na iravi no thiko igere siku ya tatu mpenje be akalime Nukae kuria megonde koragwo nako Watumwa marigitio gokagira tene Watumwa marigitio gokagira tene Gathambuleki wanie gathambuleki Ino Nairobi garito iyo ne mbuleki Gathambuleki wanie gathambuleki Ino Nairobi garito iyo ne mbuleki Tore mwendwane kuyukwe bere na mama ondo makwendo romutaithanio ona kuona Nairobi matare thuri munyendi wakwa matoirio ni kio kiao munyendi wakwa matoirio ni kio kiao kaka kamanda urona ni ondidaga kamenyerere na nie nyingire iganda-ine Wana cia matharu na niengo kana cia mutu Thabari ndaya yanjagia na kinya rimwe Thabari ndaya yanjagia na kinya rimwe Gathambuleki wanie gathambuleki Ino Nairobi garito iyo ni mbuleki Gathambuleki wanie gathambuleki Ino Nairobi garito iyo ni mbuleki Wenyitie biyo kendo wakwa Ona Nairobi mena indo nyingi Aingi ao ni aria mambireirie njua kari Ino Nairobi ndikiri muriraniro Mundu auragia mwaki mwirito wake Mundu auragia mwaki mwirito wake Tunyitanire munyendi tuge harambe Ire tene no tieno ya dotikomu Ino ya regu nekerea betho gatunywo Na woria kiorio kaithwo irima-inĩ iriku Na woria kiorio kaithwo irima-inĩ iriku Gathambuleki wanie gathambuleki Ino Nairobi ngari ito iyo ni mbuleki Gathambuleki wanie gathambuleki Ino Nairobi ngari ito iyo ni mbuleki Ingetoa irumanagia Wenyitie biyo Eni Tumwitaga Maina Wanya guthie na kuratuika ati OCS wa Central etagwo Dishon Angoya ne ikitio ngono ni tondu wa kurekereria ekwirwo 64 aria mararunganite muthenya wa ira
na nĩ tondũ wa ũguo nĩ atanyĩte gũkorwo agĩgĩkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Macio nĩmo maũndũ marĩa maratukinyĩra arĩ thaa 3:30 mathaa kwa inoro tukĩririkana nĩ Itel A200. Itel A200 ithondeketwo na IP65. Ũguo nĩ kuuga atĩ ndĩthũkagio nĩ maĩ ona kana rũkũngũ. Ĩno nĩ thimũ ya hinya amwe na storage ya 128GB na 3GB RAM. Rĩu hũra mbica na woe video ũrĩa wothe ũngĩenda, na speed yayo ndũngĩmĩringithania na ya thimũ ĩngĩ. Naguo mwaki ĩigaga wega amu ihiga rĩayo nĩ rĩa 5000 mAh. Itel A200 turakwenderia na ciringi 12,999. Jeremiah Kimani ni mukinyure kia tuthomere mathako. JK uko na maneno ama nini? Wacha hiyo maneno yako. Ndramenya andu a Man U matirenda kuigua ngano icio. Good morning sir. Hello. No tutiraria muno. Good morning, welcome back to work. Thank you. Kurathi atia? Tutigeterera tukione uria mugwika. Kimera gikiri. Atreke ngwire. It is yours not to lose. Atire ko lose to lose. Tondu ona Man City ngihota mibira yothe. Na ithu tuhota mibira yothe. Yes. Tugukorwo tu same points. In fact ngucio ni rimwe ya mwisho ri. Iyo niyo riu igakorwo ya muthini wa kimi niyo konania riu uria maundu megũikara. No riu haha ri kinyamu ni kianyu. Hatiri ndungi. Riu ri ambire go to congratulate tene na ukiumireria na uge guo tekurira uge guo kahora. Karibu sana. Twetekirire. No na okumuherera twonire kiria. No how no hotwonire riu hatikiri ndungi. Niguo. Ria kwa twonire ginya Estamu ne nare mone gwika ati bandle ni sawa. Umireria brother. Acha tukubali matokeo kabisa. Asante. Na ucoke wira wega nitwakena ni gukuona. Thank you. Asante sana. Thank you. Netuva wa mathako. Nama nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kinya nĩgetha tũkorwo tũkĩguthũka wantu moja ho nginya kũrĩ iharo-inĩ citũ nĩgetha tuone ciana cia tumia ũrĩa na mbere na kuoya ngarũndũma na gwĩting'ũria iharo-inĩ mwanya na karibu. Timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ ya Harambee Starlets iramenya mũthenya kana Harambee Stars iramenya mũthenya wa ũmũthĩ timu iria magakorwo magĩcemania nacio gwetha tigiti wa gũgathaka mbĩtĩka cia gĩtarũ kĩa Africa nĩcio cia Africa Cup of Nations cia mwaka tũrorete mwaka wa 2027 ĩrĩa gĩikaro gĩa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa nĩkĩo CAF
gikiro mucini wa Cairo bũrũri-inĩ wa Misiri kuria rĩkio gĩikaro kĩnene gĩa kĩama kĩu. Nduru ĩyo ĩgwĩkwo thaa 9 cia hwaĩ-inĩ kuria timu 48 igũthombocanio hamwe na harĩria a mbĩtĩka ici Kenya, Tanzania na Uganda, na megũkorwo magĩcoka magayanio harĩ ikundi 12 iria ikũigwo o timu 4 o gĩkundi, na timu 2 o harĩ gĩkundi kĩu nĩcio igakorwo igĩthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka iria igakorwo igĩbangĩrwo gũthakwo mwaka kana mweri 19 mweri wa gatandatũ o nginya Julai mweri 17 mwaka tũrorete igĩthakĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, Tanzania o ũndũ ũmwe na Uganda. Aharĩria acio Kenya na Tanzania na Uganda nĩ magatĩte tigiti wa gũgathaka ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa mbĩtĩka icio, no nĩ ũndũ wa kũmaiga onao marĩ na ũrugarĩ wa gũta timu iria ingĩ igakorwo igĩthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka ici, nĩkĩo mahetwo kanya kau ga gũkorwo makĩiganĩrwo hamwe na timu ici nĩgetha magirie onao gwĩtitimũrana. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere mbĩtĩka ici gũkorwo ikĩharĩrĩrio thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro ihinda rĩa mĩaka 51 kuma rĩrĩa ciaharĩrio bũrũri-inĩ wa Ethiopia mwaka wa 1976. Nake nyabara Pep Guardiola negũthama kĩrabu kĩa Manchester City mũthĩinĩ wa kiumia gĩkĩ thutha wa gũikara na kĩrabu kĩu kuma mwaka wa 2016 kũrĩa mateithirie kũhota ikombe ciganona na ikombe mwaki kĩao kĩa mbere makĩhota kĩa UEFA Champions League, agĩcoka aramateithia gũkorwo makĩhota ikombe 6 cia ligi ya Ngeretha na icio ingĩ itiganĩte ikombe 20. Guardiola wa mĩaka 55 arĩ na mweke mwega wa gũtiria gĩkombe kana gũkorwo agĩtira kĩmera gĩkĩ na gĩkombe kĩa ligi ya Ngeretha angĩkorwo nĩ ekũhota ngucanio 2 iria matigĩtie nĩgetha matirie kĩmera gĩkĩ, ĩmwe rĩo ũtukũ wa ũmũthĩ magethaka na timu ya FC Bournemouth na ya mũthia-inĩ magethaka na timu ya Aston Villa, na macoke mahoe timu ya Arsenal ĩkaremwo kurumia timu ya Crystal Palace mũthia-inĩ wa kiumia nĩgetha magĩe na mweke ũcio gũkorwo makĩhota gĩkombe gĩkĩ. Ũrĩa warĩ na timu ya Chelsea Enzo Maresca no ũrerĩkana ahota gũkorwo agĩtongoria timu ĩno ya Manchester City kĩmera gĩkĩ kĩngĩ, na gũkũ gũgĩtuĩka Guardiola nĩ watigĩtie kandathi ya mwaka ũmwe, no ĩndĩ nĩ kũrĩ na ũhoro atĩ nĩ araigua ru hatirĩ rutanganja nĩ anogete nĩ gũkorwo agĩikara thĩinĩ wa ligi ĩno ya Ngeretha. Na mũndũ hero-inĩ nĩ bamba moto sana njĩte barabara mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no igacina mũhu. Tato de lele igoro kana nego kura kunogio nĩrio warĩrĩ eho mũthenya toro yakwa tũire na kĩeha ĩkuno thimo menya hete ũhandĩte keho yakure mũthĩ ndona ta kwĩ matu ndege mwĩhoko menyona gakura mũthĩ ũcio ndĩkaga menyona gakura mũthĩ ũcio ndĩkaga tũrona nĩgũkwagĩra Henya gaja, numwene igoro mingari Ewe mwene tu, tuya kuria rurukana Nokinya kule, urabe uya kuendele Nokinya mwisho, urabe uya kuendele Nokinya mwisho Elitage tumadugata Metamo gwata, thikalole kana gwitu Thutha wa ngaragu, egyoke kiuga neho na itu Ehana guoko, kirwathi yake lehafua Tinegokura, ngaragu ya mĩaka 3 Gikinya mwisho, ngaragu ya mĩaka 3 Gikinya mwisho, nũrĩga nĩgũkwagĩra Henya gaja, numwene igoro mĩngai Ewe mwene tu, tũrĩ kũrĩa rũrũngana Nokinya kure, urabe ũya kuendele Nokinya mwisho, urabe ũya kuendele Nokinya mwisho
kiugo kĩritũ nĩ gweterera na andũ arĩa metagĩrĩra marĩ ngũrani mbura yakwa njũĩ nĩ ĩriura ona ikara tondũ nĩ niĩ ndahandire no gweterera kĩrĩgĩrĩro niĩ ndĩona kĩo gĩgweterera kĩrĩgĩrĩro niĩ ndĩona kĩo gĩgweterera rũrĩga nĩ gũkwagĩra Henya gata tũmwene igũrũ nĩ Ngai niwe mwene itu tũrĩa kũrĩa rũrũngana gũkinya kure kwaura mbeũ ya kuendere gũkinya mũico kwaura mbeũ ya kuendere gũkinya mũico mbura nĩ cia mĩthemba mĩingĩ kũrĩa thayũ mbura nĩ cia mĩthemba mĩingĩ kũrĩa mĩciĩ mbura nĩ cia mĩthemba mĩingĩ kũrĩa mbeca nahoya kuragĩrie mbura cia mĩthemba yothe na kĩrĩa gĩothe ũrĩhandaga gĩtikanome kĩrĩa gĩothe ũrĩhandaga gĩtikanome rũrĩga nĩ gũkwagĩra henya gata tũmwene igũrũ nĩ Ngai niwe mwene itu tũrĩa kũrĩa rũrũngana gũkinya kure kwaura mbeũ ya kuendere gũkinya mũico kwaura mbeũ ya kuendere gũkinya mũico rũrĩga nĩ gũkwagĩra henya gata tũmwene igũrũ nĩ Ngai niwe mwene itu tũrĩa kũrĩa rũrũngana gũkinya kure kwaura mbeũ ya kuendere gũkinya mũico kwaura mbeũ ya kuendere gũkinya mũico Ngai mwene itu njirĩria mbura Ngai mwene itu njirĩria yakwa njirĩria yakwa tumwitaga Ngũnjiri wa Mũciri rwĩmbo rwĩtagwo Mũinamũri ũratukinyiria wega cihandĩte thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 18 mutumia angĩrũmwo nĩ ruo rwa gũciara ihinda iraya na age gũtangĩkĩrwo na njĩra njagĩrĩru nĩ agĩaga na irima njĩra-inĩ yake ya ũciari. Thĩna ũyũ wĩtagwo female genital fistula, na female genital fistula nĩ ũtũmaga kahinda kanini ona kanene koimanĩre kana koimagare kana koimagĩre handũ gategũtigithĩria, na nĩkĩo kwoguo mutumia ũcio agakora nĩ arethemwo nĩ andũ akenda kwĩikaria na agakorwo na meciria maingĩ na ihoru. Nĩ ũndũ mwega kana no ũndũ mwega nĩ atĩ fistula nĩ ĩgiragĩrĩrio na nĩ ĩrigitagwo. Mwaka ũyũ tũgĩkũngũĩra International Day to End Obstetric kana tũmĩtaga obstetric kana obstetric fistula IDEOF, Royal Media Services, the Flying Doctor Society of Africa, M-Pesa Foundation na nyititemi angĩ nĩ maharĩrĩirie ũrigiti ũtararĩhĩrwo wa fistula thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta National Hospital kuma tarĩki 15 nĩ kiumia kĩu kĩrathirire nginya tarĩki 22 mũthikĩrĩria wĩna thikũ ciho itigarĩte. No nĩ mũndũ mwega wa gũteithĩrĩria atumia na airĩtu arĩa mena thĩna wa fistula gũthũrimwo na kũheo gĩtanda thĩinĩ wa KNH ukambĩrĩria mweri 15. Ũhoro makĩria hũra 0800722600 tũnyitanĩre gũcokeria atumia na airĩtu arĩa mena fistula mwĩhoko wao. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Mũthikĩrĩria reke tũtangĩkĩre atumia aitũ na airĩtu nĩ tondũ wa rũciũ rwega. Thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 17. Ugeka mathabu otoe ni makoruta oe ndigutara ni magũire kĩrathi ũretho watho watoe ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũtega wa mwene ũretho watho watoe ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũtega wa mwene. Ingongegu itoe irima iceke movira ndongeingĩra ikagia mwena na mwena gũgatuka riũa ĩgathũa nĩ kwaga gwĩcũrania
ikiaga gwiciria irima no rĩararame mũbi na ũingĩre nĩgetha kĩhurũke ikiaga gwiciria irima no rĩararame mũbi na ũingĩre nĩgetha kĩhurũke ũrethe watho wa toyo ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũtega wa mwene ũrethe watho wa toyo ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũtega wa mwene Ngemenyano wale gesungi kya wenda vitondawe yogitura wendo kengera mahuti wale gesungi kya wenda vitondawe yogitura wendo kengera mahuti kabura ita kangengera mahuti sweetie waikia savi moto kandongeruruma ndakwendete no wendo arekia gukua wana itunde rĩakwa rĩtire rĩtĩra ndakwendete no wendo arekia gukua wana itunde rĩakwa rĩtire rĩtĩra ũrethe watho wa toyo ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũtega wa mwene ũrethe watho wa toyo ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũtega wa mwene Toma kwinije ni akwarererie na muraya matithaithaga ndũrĩka kaithikiri koto ene andwere karimu na watatu nĩ wa mwĩringĩrĩrio kaithikiri koto ene andwere karimu na watatu nĩ wa mwĩringĩrĩrio ũrethe watho wa toyo ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũtega wa mwene ũrethe watho wa toyo ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũtega wa mwene igagũtũma kwinije nĩ akwarĩrĩrie na mũraya matithaithaga ndũrĩka maithikiri koto ene andwere karimu na watatu nĩ wa mwĩringĩrĩrio maithikiri koto ene andwere karimu na watatu nĩ wa mwĩringĩrĩrio ũrethe watho wa toyo ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũtega wa mwene ũrethe watho wa toyo ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũtega wa mwene mathabu ndona meko haha nĩ ndagĩtarĩ ũmwe auga akĩenda gũtara thirikari atĩ thirikari ĩrogotaga ciringi bilioni 6.3 na ciringi ici bilioni 6.3 thĩinĩ wa VAT ihana tao dithero ĩrogotaga ciringi bilioni 4.5 betũrũ ĩkarogota ciringi bilioni 1.7 maguta tawa marogotaga ciringi milioni 40 hingo rĩothe kana o mũthenya wothe thirikari kana kwagĩa na mĩgomo thirikari nĩ thiaga hathara ya ciringi bilioni 6.4 ũguo nĩ kuga mũthenya wa ira mbeca iria ciothe irarogotetwo nĩ thirikari cia VAT nĩ igũkorwo ikĩũra kĩongerera mũthenya wa ũmũthĩ cigũkinya kĩndũ ciringi bilioni 12.8 iria cirora na nĩ cia VAT ya maguta
uguo kauga atiriri agikorwo maguta no mendio ciringi petrol endio ciringi 128 diesel endio ciringi 224 maguta atawa mendio ciringi 141 ni kuga ati ni tukuona mbeca ici irora o muthenya bururi witu wa Kenya ndwagire gukorwo ukiurwo ni mbeca ici o muthenya ni tondu ni mbeca nyingi muno. Thirikari no nginya ite anyititemi othe maikare thi na maharanirie nigetha mahote gukorwo magithie ikinya riu ringi. Tugurite kuma ciringi 152 ciringi 214 ciringi 242 mbeca icio ciothe igakorwo nicio turakirwo ciikura kwa VAT. Na niwathikire muthuri ucio wetagwo Anthony Wero agitutariria mbeca icio cikuria ikoragwo igithina. Twaigua VAT turarogota 6.3 billion, twathie mugomo tugathie hathara ya 6.4 billion. Uguo thirikari no nginya itikire guikara thi na yarie na muingi nigetha mahote gukorwo magituteithia gukinya ikinya riu ringi. Simeon Kamonde. Yes. Good morning. Good morning. Meona ria wakariria na ndora na microphone haria. Niki kaya suka. Ehithanetie irari. Ira nathie wega. Araugire areheire holiday, ndakire with due respect. Kakora thiri atia munene. Ndabire ndiramuhurira rucine, ndiramwira riu ri. Ukinye tene. Riu wakarindi. Aranjira hindi haha Rwakai. Ni kuma ndirauma. Kurari kindu 9:18 to 9:21. Itondu agikaraga Rwaka. Thutha ndeka cigana ona ari aranjira ati ni ageria guthie Rifaroli. Basi Rwaka kahira nyitana. Goja kuma hau ri ndoragiro ni kugera riri. Kuma Rwaka abate anari kuharuke handu hau harathia atia we Gacarage aragwetire location cigana tambotabiria na wotete gite ni ari Duberi Rwaka na Kokonge na Gacie na Gacarage na Gacie ai munene hau irari ira andu ara maratikiritie gutira wira guku ni andu eri tu kurai na confusion nyondo wa tear gas ndaramenya location ona atuma nĩ ndũ atia gas irare haya mũndũ ni umakitie biũ etagwo Jomo wa Nyathira nake ndaumire haha nginya Kiambu ndiracemania na barricade harĩa thĩ ndigua na ndahingũrwo ndaharukia mũtweri andaicio ranjira nĩ Jeff we thie we watinda studio tondũ nake akwirite atia Jomo kũrĩa gũtirathiĩka ni ndirarĩ Duberi thaa cigana athiĩte sleepover iyo gutire tukeri na orari Rwaka tiga maheni mbere arari Rwaka zalai mau ni maheni ni wira uraregire guka muico ndiragikwamire Gacie umete kahindo rwe ndakuragira kore kumbukire toka nduthi kidogo mwike atiriri muciari andu aria monekaga ta aria kuhenio ruti icio ciothe ni njui ni njikarite Rwaka ni ndikuwi wega ona Rimuru no ndikuwi ona Kiambu ni ndikuwi Duberi yothe kuguo ni ndikuwi uti kundu itoe ni na guku kwaya so we warora maitho maku ta munene urona ta uma wiha umari umorari Rwaka na tukiriki uguo kwari uguo ngwiciria uroragia ni hokuya kateini wambe hayo wethe buraki ukiraririe nyanya ri ebyo munene guguthukire ma aya ndu wetagwo Jomo ri ndamuhurire immediately ndauma haha ndakinya mucie ndimurie ndangimioya eni uguo umuthi mundu akahaitumi tijagire gukinya ndimwirire tene mundu akinye tene imagine gukinya ni toi ina muturie ni teginya burukanga ndiramwona gukoreka go aburukanga ndakinya lakini poleni sana ira korari kuru muno gwi kundu kuingi muno gutarathikaga tari mundu ta Jeff meno uyu na Gordon na Waitha Fethi na kuko ne kuru muno tondu kumenye hari na Thika Road hari hetagwo Roy Sambu Githurai Kibo
hari uguo Juja hau ni harari ona ka junction kare ga Kenyatta Road ni harari riu ira kurari kuru muno gwitu ni kurari kwegega andu tene ni akoragwo safe haven. I thought so. Oh idi ko ni muranga kurahana uguo na Kirinyaga ri na Nyeri riu ginya Nyahururu kurari ira kurari mo ni tondu ya muico biyo riu ngiaria mari ndirakwamire gacie ndirahitho ni mutumia uretagwo wa Joyce akuhitha niki tondu riu ngikinya gacie ni jeshi irokite facing me ko ndirathire father they would have confronted me so aranyoni haria nguingirira na rathia ndra compound yake ndiriga ngari kuniko ndiratindire riu ira gacie kuniko ndironaga vituko ciothe mare munene mare reu ne ma bere ya ngai reu ne ma munene reu now this is a reality bere reu kiarie kihigure ngoko no na ba mutumia ucio wa Joyce ona ndira mutumire kiria mucere nyondo wako ni host ni urekire wega wega ri atiriri the best thing ni ati you are safe, very safe. Uyo ngwicia twarikia kwaria aigua riu tagotae na mwihokori aracokire bucire igua agetia mandathi ku nie no mandathi kore na vest nie kore no mandathi ndiraingirite riu kuguo ngoka ni ndeka ando interview kuguo utawara cieko sikire mwana wako aroka ine mwega we only pray maundu makwagira tutigacoke guthaka na andu amatatu very true andu acio ni marutaga wira mwega muno na tuge ni marathimo ni Ngai tondu ni marutaga wira mwega muno wona mundu wa matatu ukamwira ni ngatho tondu ta imagine ndiracemania na andu aingi muno magitembea it's a walking nation ni we ugwika guo bosi tondu riu ni guka ni tuoka na uguo twehingurira tene guka ni tuoka nie tani ri hakwa nie ri mundu niwe wi haria ari riu nie ndi kamode nie ndahoya ngiuma umenyo gukinya mucie atie thina tondu ngiuka ri ngiuka no ndoka wega nie ndehingurira ona kuinuko wega tondu me gukorwo ma solve my issues macio kindu thaa 4 uguo na nuthu cio nona kutokerekia guthama mohoro ma thaa 4 haria Jeff Mugawa ithagurekia mohoro uguo thake werekera wega warikia rigukera kino kana Jeff akuigana hau uguo town arabu ajiga town ukuma hau ukorwo we town riu ithaa riu ria thaa 4 uguo mundu arakora riu haigitwo mahiga ni toro riu nie ihiga nguigirwo kina ndi kuguru ithe tirohe come on ndaguthwa bajie gwe kaino Jeff iranyuragirire by the way reke twabe tukuhe ngatho ndukamake ke tugucokeria ngatho guikira hagaria ugathiririka mathaa macio mothe no kinyite othaa 9 madaguthaitha no thank you asante sana thank you riu na ithu kahinda gaitu gakinya gagucokia guoko ri no tugacokia atie thina na umaitie maku ndungigurirwo kindu ngikunda no riria ukaremwo ni gukahagaria ri na ne hinya by the way ugikora ne metodo gukahagaria kuhagaria Ngai mugi meko wega tukene kurundire ithe turakahagaria na ngathiti ya karindi by the way reke mugithoma muno mugicithoma uria mutare mwathoma ni hena show ko jwe ndingeikara I imagine badia hau ni baramuria ciuria ne sifuna netetiro sifuna maundu mau ri you can utiri undu tangihota gutiri mundu uka kurikaria kiroho yes ateke murike ino kanitha yes kanitha ine mothire se gatheres yes na mategares pio ona gwicia na irathimofu riu eri kiora ikaraga wi haririirie no ithu mundu wetagwo muturira ne rekire kuihuria na racua na rathoma matangatho gutiri ndu tangi a sacrifice ngwiraga ugaikara ukimenyaga ko ngi tariu muthe uyu ri Gordon na rithoma mohoro muthe uko kana mahurukie mohoro me guthomwo ni Jeff ku athomaga mutaratara wa nimo kumenyithio andu mahuruga kauga wa nginya mu mathai nyeti datide kana ina nyani ngiinuke muthe ndake na muno ni kumuona tene I know muteithetie niragwika nginya very lived sima irari ndirari handu horu afu ni rucini mundu ariaga kindu ndurari gacukari rirari ona ki igirathire kindu kingi abungira korire ndireho energy levels gutirari kindu kuna otherwise ukimagara ri umenya seno turaria gikombe of course hau he bata tugwete I'm very happy very good thank you ndanginyita maundu macio ndiranyita ni tukagwita tugi celebrate ni ngoka ni weekend or coming weekend riu umenya mande Jeff no athiririke
tondu gakorwo nyuite nginya iria ngananie we mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Mohoro maitha riri ria thaa 4 rucini. Tukwambĩrĩria kaunti-inĩ ya Murang'a na onjoria tauni-inĩ ya Murang'a maratara hathara thutha wa nyanake kurara igitua nduka ciao hamwe na kuhura ngairi ingĩ na mahiga utuko wa gũkĩa ũmũthĩ. Nyanake ici irocokire kwamũrithio nĩ maobitha a borithi thutha wa gũtiga ũthũkangia mũnene ma. Tunyitanĩre na mwandĩki witũ rĩu Victor Kĩnuthia ũrĩa waroka tauni-inĩ ĩyo ya Murang'a na nigetha atumenyithie hathara ĩrĩa onjoria matũngĩtio nĩ ciĩko ici. Victor. Fidelis Wang'ang'a nima otoguo wauga ni ati tauni ya Murang'a utuko wa umuthi kuraire nditimurano ya maabitha a borithi na gikundi kia ekinai kana gikundi kia rurungani maretwo ekinai tondu ciakinya hwaini kuratwikire andu othe makorwo makiinuka no matinetikira kuinuka na riu onjoria no hathara maratara guku tauni-ini ya Murang'a. Twina muonjoria umwe tu wambie na ritwa riaku tatwire uthiete hathara ihana atia kana wakora gwaku kuhana atia. Ngiriria na ritwa njĩtagwo Jennifer kuma Murang'a, ndĩ muonjoria Murang'a town opposite Equity. Rĩu wakwa nĩ kũraga gĩcicio na ũkaiywo indo othe more than 10,000 iria cia display-inĩ plus others itarĩ establish nĩ irĩkũ tondũ kwĩna ngia bagi cirarĩ gũkũ na nĩ ndĩrona imwe nĩ thiu na indo nyingĩ mũno cirarĩ display-inĩ. Mũrahikĩte thaa cigana? Na ndĩrahingire around 5 na ndainuka around 7 niguo korokire andũ marambĩrĩria kũraga gũkũ moragĩtagia mũkawa ũrĩa tũriganĩtie njirani na makoraga ona icicio cia Equity Bank, the ATM na the main door. No matinakĩhota kũingĩra no indo iria cia display-inĩ ciakwa ciothe nĩ njie. Thank you. Ejo nĩ tũkwaranĩria mũno acio no amwe arĩa matwarĩtwo hathara na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka kwaranĩria na angĩ kuma gũkũ tauni ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Asante, nĩ ngatho mũno Victor Kĩnuthia. Na kwa kũrĩa mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu andũ atandatũ arĩa maraikirio ngono nĩ maobitha a borithi thutha wa kũhinga barabara nĩ matanyĩtwo igoti-inĩ. Ekwĩrwo aya maraikĩirio ngono mwena wa rodi icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Eldoret thutha wa kũhinga barabara ya Eldoret gũthiĩ Malaba. Salome Murugi nĩ ũratarĩria. Atandatũ acio maranyitirwo itũra-inĩ rĩa rodi icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Eldoret thutha wa kũhinga barabara na gũtwarĩra mĩhang'o ya ũkui gũtharara barabara-inĩ ĩyo. Maya marahanĩka oro rĩrĩ amwe a aikari na ahũri biacara kaunti-inĩ ĩno ya Uasin Gishu mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria thirikari kũrora ndeto ĩgiĩ thogora wa maguta ũrĩa marauga ũrĩ igũrũ mũno. Ona niĩ ndĩrĩ ũmwe wa arĩa mararuta wĩra wa taxi nĩ tũrahinyĩrĩrĩka mũno. Ona wageria kwĩra andũ arĩa ũrakua ũmongerere mbia na no gũkaya marakaya makauga matirĩ na mbia mangĩhota kuongerera. Koguo rĩ nĩ tũromĩra mũno tũrĩ ta andũ arĩa mararĩ sector-inĩ ya ũkui nĩ ũndũ wa thogora ũyũ kũneneha na gĩcunjĩ kĩnene mũno. Kĩhoya rĩakwa nĩ kũria thirikari tu nĩ igue ũrĩa kĩrĩro kĩa mũingĩ gĩtariĩ na ĩgũithie thogora wa maguta. Tugeretie kugĩrĩria tukageria gũkaya tukageria kwĩra thirikari nĩ tũrahinyĩrĩrĩka na thirikari no ndĩrĩ matũ. Rĩu nĩ gũtumania harĩa haratigarĩte. Rĩu nĩ Mũgĩkenya athire no gũtikĩrĩ ũhoro tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkie. Ngai no egũtũteithia. Amwe ao
marauga nĩ mararigwo nĩkĩ thirikari ĩkirĩte ona thengia ya mũgomo wa ngari cia matatũ ũrĩa ũrahanĩkire mũthenya wa ira na gũtwarĩra ũkui gũtharara icigo-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ na makamĩũria kwĩyumĩria nĩguo ĩthikĩrĩrie kĩrĩro kĩa Akenya. Hili jambo la mafuta limetuaffect sana kama watu wa taksi na wafanyabiashara na wale wengine ambayo wanasafiri. Tumeona serikali haijaongea, viongozi wa serikali hawajaongea, mpaka tunashangaa tuko na uongozi ama hakuna, kwa sababu tunajua ya kwamba tangu zamani Rais William Ruto na watu wako umekuwa watu wa kutetea wa tangu wakati wa uhuru, lakini imefika ni wakati wenu, wakati viongozi na wananchi wa kawaida wanaumia, mumekuwa watu wa kunyamaza. Tunashindwa, kwani iko nini inaendelea? Kwa sababu hata kama Rais William Ruto uko nje, uko na mdogo wako, uko na ministers na ingali wamenyamaza na hakuna kitu ambaye wanafanya, ni kama kumaanisha ya kwamba hawana haja na mwananchi wa kawaida ambaye alichagua hii serikali. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, Jetago Salome Murugi. Ja bũrũri nĩ atĩ mwana igĩrĩ nĩ itharĩkĩire na ikaratha na kũraga arũme atatũ mũthigiti-inĩ ũmwe mũciĩ wa San Diego, California mbere ya gũcoka kwĩruta muoyo. Borithi maugĩte marathuthuria ngero ĩno rĩrĩ kĩmwana kĩmwe kĩrĩa kĩragerire ngero ĩno kĩrambĩte kũra mũciĩ. Imwana ici nĩ cia thĩ wa mĩaka 18 na ngero ĩno irekwĩrwo ĩratabanirio hihi nĩguo imwana ici itũgĩrio ona kana kuonania rũmena kũrĩ andũ amwe. Amũkĩra mohoro mangĩ wona cihanda thaa 5. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ